Nĩguo na nĩ yothe yanyu njerũ. Ĩyo nĩ yothe yanyu njerũ. Nĩ maguta manyu ma kwenja. Ĩĩ. Na thahabu. Yes, ta rĩu ũngĩrora mabũrũri ma Arabu rĩ, orĩ nĩ marĩkĩtie gũthama kuma kũrĩ maguta magathiĩ kũrĩ ũhoro wa artificial intelligence. Ĩĩ, that's a point. Medical tourism. Yes. Wakorwo Dubai na kũrĩa kũngĩ. Rĩu kĩu nĩkĩo ngwendaga gũcokeria mbai atĩrĩrĩ, such conversation I may not need a politician. Nĩguo Kwaria tu maũndũ ta tũu. Maũndũ mau tũraria rĩ. Tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ comparative economies. Economies rĩ, Yes. I may not need Yani a politician. I need Honestly. a professor Yes. ucio ta mũrĩu. Ta mũrĩu. You know. Kana ona Karanja Kabage. If I need to talk about telemedicine, tondu hena kaundu kamwe tubatiĩ gũcenjia ona conversation na gũkũ matũra-inĩ marĩa tũrĩ to ũteti. Ta rĩu ndĩrakwĩra, ndaceria mũthuri wĩtagwo Gavana Irũngũ, ndakora nginya Bogoti nĩ marakũria kahũa. Can you imagine? That is a conversation. Kũndũ gũtarĩ gwakũra kahũa 100 years. 100 years. Yes. Na by the way, Kericho erekeire kũhota Kiambu. Nĩ macani kana No, kahũa? kahũa. Okay. Kiambu is number 4, Kericho is number 5. Kericho and Bomet. Yeah. Nĩguo. Koguo ona mũkĩaria ũhoro wĩgiĩ Kũrĩa GMR Kip rĩ, Kellion. it is not domain yanyu ya Mount Kenya ũhoro wĩgiĩ GMR, Nĩguo. tondũ nĩ ũgũkora other counties nacio nĩ cioka. Ĩni. Laikipia nĩ yoka kwa mwa kwa Choi. Choi yaumĩte kũu. Other counties taute ũguo ndakwĩra, ũgakora kũndũ desert oro ũguo. Rĩu tau ndĩragwo atĩ kĩrĩa kĩratũma Laikipia wahande kahũa nĩ nĩkĩ? Tondũ kahũa gatirĩagwo nĩ njũgũ. Aca. Na gatingĩiywo nĩ njangiri. Bandits matiyaga kahũa, maiyaga mahiũ. Ĩni. Na wacoka wahũra marathioni rĩ, ng'ombe ciao itigũgĩkua. Rĩu rĩ, ndĩritũ rĩ, tondũ nĩwagweta kau ga gũkĩoha rĩ, tuge atĩrĩrĩ, ũhoro wa ta rĩu ona kũruta mũndũ ũcio andũ matarenda mũno, mũmbunge, gavana, senator kana ona president rĩ, kũruta Ruto rĩ na kũruta gavana ũcio ũtarenda na MP rĩ, iga take 3 minutes. Waneo ballot, wathiĩ wa tiki ũcio ũkwendaga, ũcio ũtakwendaga nĩ ainũka. Ainũka rĩ, conversation icio twĩna cio thaa ici nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ũtarenda kana thirikari ĩyo ũtarenda rĩ, nĩ ainũka, ũgatigwo wĩ better. Nĩkĩ gĩgacenjia maica-inĩ maku? Nĩkĩ gĩgacenjia maũndũ mau? Nĩ mũrenda twĩrane atĩrĩrĩ, nyũmba itũ conversation ici tũraria mũno rĩ, ciumĩrage rĩ, maũndũ maya tũrenda mũno andũ. Nyendaga gũikara ngĩkuonagia ĩno nĩ technology, andũ nĩ maratuona harĩa ũguo. Anyway, Maũndũ maya andũ aitũ tũrenda conversation ici tũrenda kũraise matũra-inĩ rĩ, nĩ atĩrĩrĩ, mũthenya wa kũruta thirikari ĩno rĩ, ũgakorwo ũrĩ ũmwe, mũthenya wa gwĩkĩra thirikari ĩyo mũrenda ũgakorwo ũrĩ ũmwe, no twende ciana citũ ici nini na mũndũ othe ũngĩenda gwĩkũria rĩ, between now na hĩndĩ ĩyo rĩ, wehitha ngoro-inĩ yaku atĩ nĩ ũrĩkĩtie na ũrĩa wĩcirĩtie, wĩkũrie kuma hau. Ona kũhanda, tarĩ mũndũ wĩna ngũkũ ĩmwe kana igĩrĩ rĩ, in 24 months rĩ, ũngĩcihe irio na maĩ rĩ, kũrĩa macinani rĩ, ũgakorwo na ngũkũ 100 kana merĩ. Okorwo nĩ kabũri rĩ, ũngĩkarora wega na ũkahaicithie wega rĩ, nĩ gakorwo gaciarĩte. Atĩrĩrĩ. Wakorwo nĩ tũkũrwe rĩ, nĩ tũgakorwo tũkũrĩte. Thank you, thank you. Rĩu andũ aitũ magĩe na kĩndũ gĩa kũmenya beyond politics, na no nyende tũgĩe na kĩbindi kĩu gĩtagwo beyond politics. Beyond politics. Beyond politics. Nyũmba itũ tũngĩteithĩka atĩa? Na tucoke tutirie kuga atiriri, ta riu ni nogaga ũngĩnjũria nĩ mũkwaragia kĩbindi kĩega mũno. Rĩu rĩ, rũciũ na inyuĩ kũrĩa mũrĩ rĩ, Yone. rĩu mũthondeke kĩara. Twarai kĩbindi kĩu kũu. Mũthondeke kĩara cianyu, muge gavana wanyu ahana atĩa, MP wanyu ahana atĩa, na muge na conversation ciene kũu kwanyu, na tũiga atĩrĩrĩ, andũ meke maũndũ marĩa mangĩhota thaa ici. Twĩna 24 months na tũgathwo na mũthenya ũmwe. Mũgena ũtukũ mwega. Aroma 12 kamũhari ga 9, Aroma 12 kamũhari ga 9 rauga, wendani wanyu nĩ ũkoragwo nĩ ũrĩa ũtarĩ ũhinga, ũthũragai ũndũ ũrĩa wothe mũũru, naguo ũndũ ũrĩa mwega mũkĩũrũmagie. Endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ mũrĩ na wendani ta wa ciana cia ithe ũmwe, na mũndũ nĩ atĩage ũrĩa ũngĩ gũkĩra we mwene. Cohi, karibu sana. Asante sana. Pole ũmũthĩ no nĩ gũikara ikara ũtanoka. Ĩhĩ. Rĩu mathaa make. Ndĩmwĩtĩkĩrĩtie ona tigai kuga pole, nĩ ndĩramũrekeire. Rĩu ndĩmũrekeire. Ũmũthĩ no Thank you. wega. Thank you. Karibu sana. Asante No na sana. ndagĩkorwo kahande kahũa kwanyu. Nĩ ũhoro mwega. Nĩekũhanda. Thirikari ngwĩciria ndonete ministry ya agriculture ĩkiuga nĩ ĩraheana 400 million seedlings. Ĩni, nĩ Rĩu rĩ, ĩraheana, ona gũkorwo twakwenda thirikari na nĩ wega, tondũ tugaga atĩrĩrĩ, nĩ kĩhoto, no rĩu ũngĩigua nĩ kũraheanwo mĩtĩ ya itina cia kahũa rĩ, 500 na wĩ handũ ũngĩhanda rĩ, ndũĩ rĩu thirikari ndĩroiga atĩ okorwo nĩ mũkanjokia muoe Atĩrĩrĩ, ũmbũkana kĩrĩemere. Ona to Nĩ kũmbũka. ũhetũke nayo. Ĩtũka nayo, ĩni. Ĩtũka nayo. Ona to kũmbũka, thirikari yathurirwo ĩrute wĩra mĩaka 5. Mũmbunge ũcio, na by the way nĩ wega ningĩ kwĩra atongoria atĩrĩrĩ, arĩa mũno athuri, Ngondo nĩ mwena mũndũ akehithe, mũndũ akagũtare akĩgwatia. Thirikari nacio. Tiyo wathuragĩrwo. Acha matige kũhenia rĩo. Wakorwo ta wĩ mũmbunge nĩ warĩ na manifesto yaku ta mũndũ, not even a party. Marĩ nayo. There was a party wakorwo ta Jubilee. Onake tweheria ici ingĩ. Tau ta Kwenyarĩ. Kwenya nĩ mũrata witũ. Nĩguo nĩguo mũno. Mũthuri wa kũrĩa Kĩnangobu. Kwenyarĩ wa Jubilee. Nĩguo. Rungu wa Azimio. No ndarĩ na manifesto yake. Arĩ na yake ya rĩrĩ ya andũ ake a Kĩnangobu. Yes. Yes. Na andũ makĩmwĩtĩkia. Andũ matige kwĩhitha. We mwene wakwa wĩ MCA rĩ, kwĩna maũndũ werĩire andũ aku kũu. No korwo nĩ maremete rĩ, ũthiĩ ũmere. You know, as a person. Yes. Na nĩkĩo itĩ icio ikoragwo irĩ ithathatũ. Gũtirĩ mũndũ gĩthuranagio na kĩngĩ. Acha. Wakorwo nĩ gĩa president rĩ, e maũndũ marĩa eranĩire. We governor rĩ, wĩ maku. Ta rĩu rĩ, kwĩna comparative advantage. Yes. Wakorwo nĩ governor ta wa kwa mũthuri ũyũ rĩ, kwĩ maũndũ marĩa eranĩire. Nĩguo. Ona arĩ wa UD. Nĩguo nĩguo. Wa gwitũ naguo taguo. Ona wa kwanyu. Na ndoigĩte nĩ thirikari nene. Andũ nĩ matige kwĩhithania atĩ kũrĩa. Acha. We wetirie gĩtĩ wĩ wiki ta mũndũ. Wakorwo nyina account ta we mĩaka ĩtano. No ũrakora andũ aingĩ rĩrĩ maraitwo nĩ rĩrĩ. Na ta ma MP rĩ. Nĩ nyama ĩ rĩrĩ. Ĩthani-inĩ ĩrĩa ĩgĩtarũrũ nĩyo yũraga mũndũ. Bethe cohi rĩ, na no wega tondũ no akinya rĩ. Ma MP mamwe rĩ. He hĩndĩ Uhuru amerire atĩrĩrĩ. Uhuru he hĩndĩ aheire mũno akĩra andũ atĩrĩrĩ. Mimi mniulize kazi ile nimefanya kama rais. Na ile pesa mlikuwa mmenipea ya budget. MPs nimewapatia pesa yao. 2 billion, 2.9 billion nimewapatia. CDF ni gũtirĩ MP ũtarĩ. Magavana nimewapatia share of revenue. Gũtirĩ mũndũ itahete mbeca ciake. Yale trillion. Rĩu rĩ akauga atĩrĩrĩ, na ndĩramona ena matũkũya mau na kũrigwo nĩ ũrĩa gwĩka. Niĩ rĩ mũmbunge wanyu nĩ ndamũneire milioni 200 cia mwaka ũcio ũrathirire. Ndĩrarĩkirie kũmũne last week. Mabunge othe Kenya ng'ima nĩ ndĩramaneire. Rĩu surely karĩ kĩ kĩte nacio nĩguo Uhuru amũragia. Niĩ ciakwa rĩ ndĩmwenjeire damu ngamwakĩra bara. Rĩu nao rĩ nĩkĩ mekĩte nacio? Ndaiguire John Mbadi oiga atĩrĩrĩ, nĩ marĩkia kũneana all pending money cia NGCDF, mbeca ici ciheagwo atumia na ma governors. Gũtirĩ governor Karotho wa Mbiri ũngĩhĩta oige atĩ thirikari ya igũrũ ĩna mbeca. Hau nĩho tũroiga atĩrĩrĩ, ona andũ aya marathiĩ kwa matũra makĩnegenaga rĩ atĩ one time one sawa. No nĩ tuge atĩrĩrĩ, one time yes sawa. No rĩu nĩ tũke harĩ Irũngũ Kang'ata. For instance niĩ ndĩ wa Mũrang'a. Mbeca iria twaheirwo bilioni 9 rĩ, na tũgĩcoka tũkĩheo milioni 400 cia equalization fund nĩ ũndũ wa na gũkũ Kakuzi na Makũyũ rĩ, gũkũ kũmũ rĩ, na Ithanga rĩ, mũthuri toka. Bilioni icio 9 rĩ, ta tuonie ũrĩa ũrekire nacio ihinda rĩu. Koguo reke andũ aitũ marore tona kũrĩa igũrũ, tũgũtũrio nĩ inegene na kũrĩa igũrũ president. No president rĩ nĩ ũmwe, andũ acio angĩ atano rĩ marĩ na wĩra na mbeca. Tiga senator ũtarĩ mbeca. Senator ndakahũrwo na mbia. Senator ndarĩ ona ciringi. No nake rĩ, reke tũmuone akĩaria. Wĩra wake nĩguo, that's the point. Wĩra wake rĩ nĩ legislation. Mawatho marĩa athondekete megiĩ county rĩ nĩ marĩkũ? Mũmbunge rĩ mbeca iria ũhetwo rĩ wekire atĩa nacio na waragia atĩa wathiĩ Nairobi? Asante. Thank you mũno. Thank you mũno. Rĩu nĩguo tũkĩinũke rĩ, he rwĩmbo rũngĩ professor endete mũno, rũtiga atĩ ũmbani wĩ thĩna. Na nĩguo ĩ, no ti atĩ nĩ ũndũ njĩkĩte. Yeah? mwĩre ũtũire ũhenagia ndũrĩ mũrata ũngĩ na ndũkahikio ũngĩ na rĩu ndĩraigua wathiĩ kũhikania na niĩ ndigũa. Ndoririe Rucia kaĩ ũtaraigua mwĩrĩ waku wega nũrakwĩrire ndathiĩ kũhikania macio nĩ maheni ndathiĩ gũthĩnyĩra ihu rĩa Susana tondũ ndikũmwenda. Nake akĩnjokeria mũkani maguta onanagia kwĩna andũ ngwenda tũthiĩ nawe kinya kwanyu mũciĩ aciari makanyone warĩkia igongona tũcoke Mombasa ngweterere ũracie. Ngĩkira ngĩmaka ngĩtuĩka ta bubu ndaigua ũrĩa cokirie wandora thithino ĩraitĩka ta maĩ ngĩinainaga moko kuma mũthenya ũcio noguo ndamenyire ũmbani ũrĩ thĩna. Kwĩragwo nĩ gĩkua nĩ ikagia rari nĩ ndethaithanĩire Rucietĩkĩra ũtigwo Nairobi kwaiua sisita na rĩkia igongona ngoka ngĩkuoyaga tũcoke Mombasa. Nake akĩnjokeria tiga ithweri nyingĩ ciorongo na kweri ũgĩthoma inita ndarĩ kuroimarĩ na ningĩ ndikuonga ndereirwo taũni ndũkandwe kariko iria mwenagia. Ngĩkira ngĩmata kĩremaga rũme kĩrĩ kĩgariũre mũrĩha matatũ ĩ mũcokie Mombasa ekisikuresi na niĩ njoe pinjo ndorete ya Nyĩrĩ ngaikie Susana. Tũrĩ kanitha-inĩ ndonire Rucia aingĩra hũmĩte akĩra batĩrĩ tũkũhika ithuerĩ niĩ na Susana na korwo ti ũguo nĩngũgera ngero njeterere ituĩro. Harwekĩge igũrũ mũhikia gĩtunywo mahũa na neti batĩrĩ agĩtwĩra tũinũke ndakwenda mbara kanitha-inĩ ngĩtonya kanitha ndarĩ wa ndebe ĩmwe ngiuma ndĩkoguro. Oh yes, hello twatigĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo njamba ya wĩra rwĩtagwo Ũmbani wĩkĩ ũrĩ thĩna rwĩmbo rũmwe rwakendetwo nĩ professor mũno mũno na mũthuri ũcio arohurũka thayũ. Thank you thengiũ nĩ gũcagũra Inoro gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inoro na nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Niĩ njĩtagwo General Shohi wa Itheveri. Karibu sana ndakũnyita ũgeni na ngakĩhoka wĩ thayũ na maũndũ nĩ mega. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Ndehoka mũthenya waku nĩ wambia wega. Ũyũ nĩ wa Wednesday nĩ ya tarĩki 30. Yes, nĩ kũinĩkĩrĩria tũrainĩkĩrĩria mweri ũyũ wa mũgwanja. Koguo ndehoka mũthenya ũyũ waku nĩ mwega, ndehoka nĩ wakorwo ũenjoyete wega tabarĩra citũ cia Inoro FM. Na rĩu nĩ ihinda rĩngĩ twambĩrĩrie thĩinĩ wa tabarĩra ya Racũria. Karibu sana, njĩtagwo General Shohi wa Ithebethi. Ndĩrehoka we nĩ wĩharĩirie tũtwarithanie na tũtwarane na njĩra ĩmwe njega. Ũmũthĩ nĩ mũthenya tũnanagia wa Ladies Wednesday, eh? Warembo wako wapi? Ũmũthĩ ni ile siku lazima tuwatambue. Ũmũthĩ no nginya tũngĩmũtambũra, ũmũthĩ no nginya tũngĩmũcokeria ngatho. Mũrĩ andũ a bata, mũrĩ andũ ega na no nginya tũngĩmwenda. Lazima tuwapende nĩ tondũ Ngai nĩ atũhete kamweke kau ga kũmwenda. Ngai nĩ atũhete kau kamweke ga kũmwenda. Ngai nĩ atũhete kamweke kau ga gũikaranagia na inyuĩ tũkamũrora ta mahũa. Nĩ tondũ tũngĩkĩaga gũkorwo tũkĩmũrora ũrĩa Ngai endaga, onake ndangĩgĩkena. Karibu sana, ndakũnyita ũgeni na ndehoka nĩ tũgũkorwo twĩna tabarĩra njega. Ũmũthĩ twĩna mũtungatĩri ti Pastor Ndegwa Bull, tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo kũhona. Yes, kũhona. Tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa maũndũ megiĩ ũrĩa andũ mahonaga thutha wa heartbreak. Kaingĩ na kaingĩ, by the way, nĩ ũthiaga ũgekora rĩngĩ nĩ weka maũndũ maingĩ mũno mũno mũno, na ngwenda kũigua ũrĩa hihi we ũdilaga na kĩndũ gĩgwĩtwo heartbreak, kana gũkorwo atĩ nĩ wagũthwo igũtha rĩa gũtigwo kana kũinainio. Lazima leo tuongee, no nginya tũngĩaria ndeto ĩyo na tũkũmĩarĩria oro haha mĩtambo-inĩ. Karibu sana, reke ngũnyite ũgeni na ngĩhoke atĩ nĩ ũgũkorwo wĩna ihinda rĩega, nĩ tũgũtwarithania wega, nĩ ũgũkena, niĩ nĩ ngũkena, tũkiuga nĩ kũrĩkĩrĩria maũndũ mothe megũgĩkorwo me sawasawa. Ingĩkena mũno mũno na no njigue wega ingĩkuona kũrĩa kwa SMS 22989, kũ 22989. Taingĩra hau we ũnyandĩkĩra, ũnjĩra watũthikĩrĩria wĩ pande gani kũrĩa kwa 22989, na ũnyandĩkĩre ndũmĩrĩri, ũnjĩre wathikĩrĩria wĩ mwena ũrĩkũ, ũnjĩre ũrenda mũrathikĩrĩria mwena. No wega ingĩigua mũrathikĩrĩria mwena, no ngene. Ona ningĩ rĩ, ngĩkĩigua ndakena ndamenya atĩ ndũrĩ mũboeku, wĩ mũndũ wĩ sawa, wewe ni mtu ambayo iko chonjo kabisa. Ũhoro ũcio no ũngenie mũno mũno, no njigue ũhoro ũcio wĩ ũndũ mwega. Koguo karibu sana na ndakũnyita ũgeni na njĩra njega biũ. Njĩtagwo General Shohi wa Ithebethi. Kũrĩa kwa Inooro FM Facebook fan page twĩ live, koguo ũngĩingĩra nĩ ũkũnyona, nĩ ngũkuona, tũgũtwarithania wega na ndĩna mohoro ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ ũhoro mũthaka. Sawa sawa, karibu sana, karibu sana. Gũkũ kũngĩ nĩ kwa Inooro na nĩ mũciĩ ũrĩa ngwĩraga nĩ wa ũtugi na ũtana. Niĩ na niĩ njĩtagwo Generali Shohi wa Ithebethi. Twambĩrĩria racũria. Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racũria, tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo Makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra *860 *282#. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ, takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawũikia jehanamu, takĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo Makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra *860 *282#. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũũgĩ ũrĩa wa ma kuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene. Tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩaiyo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe, tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Narĩ korwo thĩ yamenya ũnene wa rĩtwa rĩaku. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano, kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ, tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra *860 *411#. Ciakwa itikone mĩtheko, ndũkanairia ngoro nĩ niĩ, tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe, ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona, ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andangĩre ndigathinĩkane. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra *860 *411#. O rũcinĩ gwathera tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo nĩ mũrenda bũrũri wagĩre, no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere, Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya o mũthenya rĩ, tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icicio nĩ ciongereirwo 200 per kilo, kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩha igoti rĩa 400,000 ekũrĩha 6 million. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Ĩ hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ ha tũtinde gũkũ no kwaria tũraria rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma ndigandĩka mũkũnji ta ĩyo njikare thĩ ndute mawoni makwa? Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo mũgambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra *860*282#. Kwamũkĩra rwĩmbo mũgambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra *860*282#. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ĩratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa rĩ, nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Ĩĩ, nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga, tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 mũno, tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Aikaria Gakoe nginya Gĩkoe Gatitũ o nginya Gĩtitũ, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Ndĩrona ũtheri. Oya zarũ rwĩtagwo kũrũhia nĩ rwa kairĩtu getagwo nyarari ya mũrang'a rwĩmbo rwega mũno rwĩmbo rwatũkinyĩria wega rĩu thaa ici thaa mũgwanja ĩtigĩtie ndagĩka 14 thaa mũgwanja ĩtigĩtie ndagĩka 14. Asante sana gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inoro na nĩ mũciĩ ũrĩa ngwĩraga wa ũtugi na ũtana. Thengio mũno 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 gũcagũra Inoro na gũkorwo wĩ hau. Asante sana kukua ukiwa ndani wewe usha unatusikiza unatupata vizuri yani. Sisi twashukuru, tunaambia Mungu asante na tunasema asante na shukrani. Thank you very much. 22989 andũ nĩ maingĩrire kuo, andũ me mĩtambo-inĩ mũno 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 mũno, wengi wako ndani andũ nĩ aingĩ andũ nĩ aingĩ wereke ngwĩre arĩa makĩrĩkĩtie kũingĩra kũrĩa reke ndĩmatambũre andũ aigana ũna nĩgetha o mũndũ akaigua e harĩa ho nĩgetha gũtigakorwo mũndũ ona ũmwe kũigua atĩ ĩhĩ anga nĩ ndiganĩirio anga gwathire gwaikara aca ndingĩenda ũguo. Twĩ hamwe mũno Shohi, ũyũ nĩ Michael Ndegwa aka Waru Waru. Thank you very much. Good morning Shohi. Martin present niko ndani kũrĩa Gakoe Gĩthũngũri sub county, ũcio etagwo George Mbote. Ona mwandĩki wa Thuita wa Mũige mĩtambo-inĩ Jeria aranjĩra tuko na chali yangu na tunasikiza Inoro kwa gari lakini melewa sana tukienda Kagio tukalale date ya kwanza. Haya, okay Jerry, ni sawa sawa ndikwaria muno. Hena mundu araja twarĩrĩrie gũtigana kwa mwendwa na mwendwa ona gũkorwo ciana na aciari kana family ya hakuhĩ na matiganĩte na matiraranĩria. Changia hiyo. Haya, odereti. Shohi kwana atia nĩ kwega biũ biũ biũ. Ndio niĩ ndĩ mwega na ndĩ thayũ. Cio nĩ kanyingĩ wa 100 arĩ kũrĩa Timao. Thank you. Mũrĩithi cia maguka wa digital, asante sana. Nĩ ndakuona Wambui kuma Mathioya arenda rwĩmbo rũmwe rwa Grace Mwai. Niko wa Njerere na niko ndani. Jose wa kuma kũrĩa Laikipia Mũnyaka nĩ ndamuona. Ona he mũndũ ũranjĩra kaende kaende njĩtagwo Njoroge Machete na ndĩ kũrĩa Judith mzee wa nyama. Ona Tom Safari zaja niko mitamboni sana mimi na niko sawa kabisa. Nashukuru sana, nashukuru sana. Thank you very much. Nĩnguonete mũndũ ũgwĩtwo Dr. Catherine Wanjũgũna. Dr. Catherine Wanjũgũna e mĩtambo-inĩ ndamuona. Thuita wa Wangũi onake ndamuona aranjĩra mimi na kusikiza ndĩ kũndũ gwĩtagwo Karagita kũrĩa Naivasha. Twĩ mĩtambo-inĩ mũno mũno mũno, ngeithĩrio timu usiku wote wakiwa ndani. Ona kada itagwo mũnene munene arĩa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyaikuru onake ndamuona aranjĩra ako ndani na ako fiti kabisa. Nĩnguonete nĩnguonete Peter Gachau. Peter Gachau arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Seattle, Washington. Nĩ ndamuona mĩtambo-inĩ mũno mũno mũno, nĩ aratũthikĩrĩria arĩ kũu. Mũndũ ũgwĩtwo Michael Njogu wa Kĩbĩrĩguo nake nĩ ndamuona. Aya nĩ arĩa othe mũndũ aingĩrĩte kũrĩa gwa 22989 ndamuona. Njũgũna ũrĩa wa Resho e Gĩthumo o Kĩano e Kandara kwa Macani onake ndamuona. Diana Njeri wa kuma kũrĩa Rwaka, thank you very much. Shohi kwerwo atĩa njĩtagwo Mwaũra wa Marebe na ndĩ kũndũ gwĩtagwo Mũrera Darasha pamoja sana. MC Mbũrũ wa Ebeneza ndakuona, thank you mũno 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 mũno, asante nĩ ũndũ wa gũcagũra Inoro, thank you very much. Wawerũ Burundi arĩ kũrĩa Kĩandaĩ, salimia director wa Bitec Electricals Ona he mũndũ aja ni anko tunakutegea na maboys wa Nduthi akina msanii Kipa na maboys wa Veve akina Inoni Ochora Mwangangi na wengineo tukiwa Togonye area tuko mtaa mbaya. Tuwamo muno muno wajitagwa Michael, thank you very much, asante sana. 22989 Dereti kana ndũmĩrĩri yaku nĩ ĩgũkorwo ĩkĩnginyĩra na nĩ ngũmĩona ũmũthĩ rĩ. Ũmũthĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Pastor Ndegwa Bole. Yes. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega. Leo ni siku fiti, leo ni siku very nice. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega mũno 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 mũno. Na ndĩrenda we wikare oro hau. Yes. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũndũ kaũndũ keho, kaũndũ gakoretwo gakĩgia andũ mũno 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 mũno. Na nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kũhũrwo character development, kũhenio na kĩhiko gĩaku kana ona ndũgũ yaku na mũndũ ũrĩa mwarĩ nayo ĩgakorwo ĩgĩthira. Kũrĩ andũ matahotaga kuma hau. Kũrĩ andũ matahotaga gũkorwo makĩrĩkia, tuge nĩ watigirwo, rĩngĩ ona ũgĩtigĩrwo ciana, na ũkĩingatwo kwa mũrũme, kwa mũthuriguo, kwa mũtumia, mũtumia we ũkĩingatwo, rĩngĩ ona waingatirwo nĩ mother in law, waingatirwo rĩngĩ nĩ sister cia mũthuri waku. Andũ acio nĩ macangĩire mũno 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 ndũkanae gũkorwo ũgĩikara kĩhiko-inĩ gĩaku. Mũtũrĩre ũthiaga na mbere atĩa? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩa mbere. Thutha waku gũkorwo ũkĩhũrwo character development ũkiuma kũrĩa waumire rĩ, how do you continue living? Ũikaraga atĩa? Mũtũrĩre waku ũthiaga na mbere atĩa? Kana ũgũtũra ũririkanaga? Ĩ ndiũĩ kana nĩ ũĩ, nĩ kũrĩ andũ matangĩhota gũkorwo magĩthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao nĩ tondũ wa kĩũndũ mekirwo. Nĩ kũrĩ andũ mathire ũguo magĩkwo kĩũndũ kĩritũ mũno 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 kĩhiko-inĩ kĩrĩa marĩ kana ndũgũ-inĩ ĩrĩa marĩ, matihotaga gũ fall in love rĩngĩ, matihotaga kwenda mũndũ rĩngĩ, matikahota kũnengera mũndũ ngoro yao rĩngĩ. Tokorwo we wĩ ũmwe, tokorwo we wĩ ũmwe wekirwo kĩũndũ kĩu nginyagia ũmũthĩ ũyũ ũtũraga wĩyũragia atĩrĩrĩ, ngahota kuma atĩa haha, ngahota kũingĩra hau hangĩ atĩa, ngahota gũthiĩ atĩa nginye atĩ nĩ ndariganĩrwo nĩ marĩa ndekirwo. Na no nyende gũkũria kĩũria kĩu mũthenya ũyũ. We to ũkorwo ũtũraga past life yaku, to ũkorwo ũtũraga ũndũ ũrĩa wekirwo, to ũkorwo ũtũraga harĩa. Rĩngĩ nĩ wahũragwo mũno nĩ mũthuri ũcio wakũhikĩtie, rĩngĩ nĩ mũndũ ũcio nĩ athiaga nja mũno, nĩ akũhenagia, he cheated on you rĩmwe na rĩrĩa rĩngĩ, nĩ athakaga two away matches haha na harĩa, na ndũrĩ wariganĩrwo. Ũthiaga kwenda mwanake, ũthiaga kwenda mũirĩtu, ũkaririkana o kĩũndũ kĩrĩa. Kĩũndũ kĩu nĩ kĩritũ, nĩ ũndũ mũritũ mũno mũno kweherera na kũhona. So ũmũthĩ ndĩrenda twarie ndeto ĩyo, na ndĩrenda wĩitũrũre, ndĩrenda ũhingũre ngoro yaku. Kĩũritũ kĩu wekirwo nĩ kĩrĩkũ? Nĩkĩ gĩathire na mbere? Mũndũ ũcio agwĩkire atĩa? Nĩ wariganĩirwo kana ũtũraga oro hau? Karibu sana. Ĩno ĩtagwo tabarĩra ya Racũria. Gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Njĩtagwo Generali Shohi wa Itheberi. Karibu ndani. Karibu, karibu, karibu. Nĩ ngũkorwo ngĩoya thimũ yaku oro rĩu. Ngũkorwo ngĩoya thimũ yaku o rĩu, o rĩu, o rĩu, o rĩu kũrĩa gwa 22989 nĩgetha tũkĩaranĩrie nawe ngĩigue maũndũ macio wekirwo. Kĩũndũ kĩu wekirwo. Yes, nĩgetha tũgĩũka kwaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Pastor Ndegwa Bull, we mwenyewe nĩ ũgũkorwo already nĩ ũndaũrĩire na nĩ ũgũkorwo ũnjĩrĩte. Kuliendaje? What happened? Nini ili happen? Nĩkĩ kĩu gĩathire na mbere? Mũtũrĩre waku wathire, eh? Wathire atĩa? Mũtũrĩre ũcio waku rĩ, uliendaje? Nĩgetha wĩkore harĩa ũrĩ ũmũthĩ rĩ, wathire atĩa? Wakinyire hau na njĩra yahanaga namna gani? Tondũ nĩ kĩũndũ njũĩ nĩ kĩritũ. Nĩ kĩũndũ njũĩ nĩ kĩritũ, ti ũndũ mũhũthũ. Aca, ndũngĩhota kwĩra mũndũ ahone oro ũguo, hapana. Nĩ ũbataraga gũkorwo understandĩte mũndũ ũcio gathabarĩ karĩa agereire nĩgetha akorwo agĩkinya hau. Sawa sawa, ngwĩciria nĩ twanyitana na twĩ hamwe. Ndeciria twĩ gathabarĩ kamwe na nĩ tũgũkorwo twĩ hamwe wega biũ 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 biũ. Karibu sana. Gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro FM na nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Elijah John. Hallelujah. Anyonire ndĩ werũ-inĩ, kĩrĩra itarĩ mũndeithia, kĩngiria maithori makwa na gĩcoka kĩmbĩria. Anyonire ndĩ werũ-inĩ, kĩrĩra itarĩ mũndeithia, kĩngiria maithori makwa na gĩcoka kĩmbĩria. Ngũmũinĩra ũmũthĩ wothe, ndĩmũinĩre rũciũ noke, tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũhana take. Ngũmũinĩra ũmũthĩ wothe, ndĩmũinĩre rũciũ noke, tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũhana take. Nĩamenyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte, akandũmĩra mũraika akae mwĩhoko mwerũ. Nĩamenyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte, akandũmĩra mũraika akae mwĩhoko mwerũ. Ngũmũinĩra ũmũthĩ wothe, ndĩmũinĩre rũciũ noke, tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ Gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Ngũmũinĩra ũmũthĩ wothe, ndĩmũinĩre rũciũ noke, tondũ kuona igũrũ na thĩ, gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Hallelujah. Oh, oh, oh. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩna mathĩna ndamwĩta we nĩokaga kaninĩra thĩna wakwa akanjokeria gĩkeno. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩna mathĩna ndamwĩta we nĩokaga kaninĩra thĩna wakwa akanjokeria gĩkeno. Ngũmũinĩra ũmũthĩ wothe, ndĩmũinĩre rũciũ noke, tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Ngũmũinĩra ũmũthĩ wothe, ndĩmũinĩre rũciũ noke, tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Ngĩikĩrio mĩguĩ ya ũũru nyitaga yothe akaunanga kamĩũndũra na ihenya ngatigwo niĩ ndĩhoreire. Ngĩikĩrio mĩguĩ ya ũũru nyitaga yothe akaunanga kamĩũndũra na ihenya ngatigwo ndĩhoreire. Ngũmũinĩra ũmũthĩ wothe, ndĩmũinĩre rũciũ noke, tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Ngũmũinĩra ũmũthĩ wothe, ndĩmũinĩre rũciũ noke, tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Ngũmũinĩra ũmũthĩ wothe, ndĩmũinĩre rũciũ noke, tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũũgĩ ũrĩa wa ma kuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhooto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩaiyo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Narĩ korwo thĩ yamenya ũnene wa rĩtwa rĩaku. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya 12 cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra star 860 star 411 hash. Ndiganĩrie thũ ciakwa itikone mĩtheko, ndũkanairie ngoro nĩ niĩ, tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe. Ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona, ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andangĩre ndigathinĩkane. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra star 860 star 411 hash. O rũcinĩ gwathera tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo nĩ mũrenda bũrũri wagĩre, no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũta. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere, Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya o mũthenya rĩ, tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri, Ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 pa kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩha igoti rĩa 400,000 ekũrĩha 6 milioni. Ũrĩmi oro ũndũ Ũndũ ũmwe na gĩthomo. Ĩ hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ ha tũtinde gũkũ no kwaria tũraria rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma ndigandĩka mũkũnji ta ĩyo njikare thĩ ndute mawoni makwa? Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa inya rũcinĩ. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatitũ o nginya gĩtitũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ngororo the daughter ndani ya Whitson Studios. Gwĩciragia ngono hano caitani nginya ngerira kũmenyana nawe twaciarire nawe ũkĩndiganĩria nderage ciana citũ ndĩrĩ o nyiki nderage ciana citũ ndĩrĩ o nyiki ndigagwo nĩkĩ wanjĩkanirie ũguo memore cieruo nĩcio ndigĩire nyonage ciana ngakũririkana nyonage ciana ngakũririkana. Karĩa gakũrũ kanjũragia wĩkũ kaigua ciana iria ingĩ igĩtana baba ndaririkana wandigire na nda ona itakwenda maithori makaima ona itakwenda maithori makaima ndigagwo nĩkĩ wanjĩkanirie ũguo memore cieruo nĩcio ndigĩire nyonage ciana ngakũririkana nyonage ciana ngakũririkana. Crazy Fidel rathimwo. Nderete nginya magathira kĩongo ona ngona ta ndathũkire handũ no ndamenya wega thikũ na irathiĩ ngeyũmĩrĩria ũndũ no marakũra ngeyũmĩrĩria ũndũ no marakũra ndigagwo nĩkĩ wanjĩkanirie ũguo memore cieruo nĩcio ndigĩire nyonage ciana ngakũririkana nyonage ciana ngakũririkana. Dr. Chris ũrĩa harĩa Henry na ũrarurumia matinga. Korwo nĩ ndoĩ nĩ ũkanjĩkania ũũ ndingĩetĩkĩrire gwĩtanio nawe mũndũ tarĩ nginya ruo Oh yes, oh yes, rũu nĩ rwa kairĩtu getagwo Ngororo the Daughter, rwĩmbo rwĩtagwo Memory cia ruo. Eh? Na maya nĩmo ndĩrarĩrĩria ũmũthĩ. Maya nĩmo maũndũ marĩa ndĩrarĩrĩria ũmũthĩ. Ma maturo ma gũtiganio especially hĩndĩ ĩrĩa ngoro yaku mĩkĩrĩte maũndũ mothe. Hmm? Ũgakorwo ngoro yaku nĩ ũmĩkĩrĩte eh, ĩna bampa ciothe ũreciria mũndũ ũyũ nĩwe mũgũikarania nake agacoka o rĩmwe agagũtigania. Oh yes. Uh, rwĩmbo rwega mũno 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 nĩ tũgũkorwo tũgĩthaka ingĩ nyingĩ ona maũndũ maingĩ mũno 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 kũrĩa gwa 22989 thengio no ũingĩre kũu na ũkorwo ũkĩnjarĩria na nĩ ngũkuona mũndũ ũgwĩtwo Ah, gĩcure wa njeri rĩ gĩcure wa njeri e mĩtambo-inĩ mũno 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 asante sana ndakuona gĩcure wa njeri Ah, aranjĩra mm, ndĩmũgeithĩrie cũcũ wĩtagwo Alice wa Mbũi wa Chege arĩ kũndũ gwĩtagwo Romford Essex no mwĩre mĩtambo no inoro thank you very much Ah, asante sana anja ndĩmũgeithĩrie mashabiki mothe ma Inoro FM rwĩmbo rũu etia rwa Lady Queen Ah, Queen Jane hmm? rwa Queen Jane the late gethe atĩ rwĩtagwo atĩa Lady Queen aca ndigwĩci rwĩmbo rũu ndiramenya Ah, ndiramenya nĩ rũrĩkũ nĩ sawa sawa ndaruona nĩ ngũkorwo eh? mwendwa KK mwendwa KK nĩ ngũkorwo ngĩkũrora ngaigua wĩna gathĩna mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa maspika asanti nimekuona ndakuona mũnene nimekucheki vizuri zaidi asante sana thengio nĩ gũcagũra inoro tũrathiĩ wega na tuichonjo tuko fiti kabisa tuko sawa na mm, ngagĩcokia ngatho nĩ ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria we ũratũigua ndĩrenda kũ- ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa ndereti na ndĩrenda mũthenya wa ũmũthĩ we wĩtĩkĩre tũkorwo tũkĩaria because maũndũ maya mothe ũraigua tũkĩaria haha rĩ nĩ maũndũ marabatara gũkorwo makĩrorwo mambĩrĩirio uh, yani mũndũ akorwo akĩmarora na njĩra ĩmwe njega mũno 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 tondũ eh, nĩ maũndũ ũngĩgĩikara ũguo nawe mwenyewe ũgakorwo nĩ ũraigua wĩna thĩna mũno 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 na ndĩroria atĩrĩrĩ no ũkorwo we wanakagerera no ũkorwo we hiyo na nĩ ũgereire mathĩna mangĩrwo nĩ maingĩ mũno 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 nĩ tondũ hihi wendirwo nĩ mũndũ ũkĩmũhe ngoro yaku yothe ũgĩtua rĩu nĩ wona mũndũ ũrĩa mũgũikarania na mũtũranie na mũkorwo mũgĩthondeka mũciĩ wanyu no we ndwamenyaga mũndũ ũyũ arĩ tu na bata nawe nĩ kĩrĩa endaga mwenda na mwaikarania thikũ cigana ũna mũndũ ũyũ agĩgũtigĩra rĩngĩ ihu rĩngĩ mũndũ ũyũ agĩtiga nĩ wa rĩngĩ nĩ akania ngoro yaku akĩhanda kamũtĩ ngoro agĩcoka akiumagara ndakorirwo agĩkarĩmĩra na agĩgũtiga nĩ waremirwo nĩ kũ move on nĩ waremirwo nginya nĩ gũthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩtindĩka mũtũrĩre waku ndĩrenda kũigua nĩkĩ gĩthiaga na mbere waremirwo wa, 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 nĩ wahonire kĩu nĩ kĩũria kĩa mbere ngoro yaku nĩ yahonire kĩrema kĩu watigĩirwo nĩ mũndũ ũcio ngoro-inĩ yaku rĩ ndagĩka ĩno no uge kĩrema kĩu nĩ kĩahonire kana ũtũraga ũhonagia irema ũtangĩmenya ũrĩa itariĩ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ kĩũria nĩ kĩũndũ andũ aingĩ maragerera ndakorwo ngĩthoma message cia andũ haha ĩ hena mũndũ wĩtagwo Alice arauga mimi chali yangu hukuwa na pesa akaambiwa na my dad atatujengea kwa shamba ya my dad ya kununua akakataa nikaamua tuachane sababu dad hana mtoto mwingine na jamaa hataki tusaidiwe na dad ati alikuwa anasema ati atamkalia now I'm stable niko baricho na jamaa aliacha maya nĩ maũndũ mamwe rĩngĩ mũndũ aikaraga ũguo nginya ũkarigwo maũndũ ma kũingĩrĩrwo nĩ family mangĩ nĩ makũgererwo na kũu mangĩ ona ndũmenyaga maumana nako ndĩrenda kũigua reke njoe thimũ ya, yaku haha reke tũigue hello inoro Wĩ mwega ndĩ mwega mũno mũno njoroge kwerwo atĩa ũcio ũyũ nĩ Njoroge Mũgatũndũ Sawera Naivasha karibu sana rĩu rĩ ĩ nĩ ndagĩkũigua ĩ ndĩroria atĩrĩrĩ na nĩ warehe ndereti njega mhm ĩĩ kũrathiĩ atĩa we wehe kĩũndũ wekirwo ũtũraga thaa ici wũikaraga ũguo karigwo ũkũrora nakũ nĩ marĩa ma- wahĩtũkĩire ĩĩ nganekwo ĩ eh nĩ tondũ ndĩthiire ĩ maũndũ macio ĩĩ Nĩ wanjigua? ndakũigua njoroge ndĩthiire ĩ maũndũ macio ĩĩ na rĩu mũndũ kĩrĩa ekaga rĩ ĩĩ nĩ kwamba kũmeheria mothe ũkameheria mhm tondũ rĩu wamanyita rĩ ĩĩ ũkũnyita maya ĩĩ ũgekwo macio mangĩ mhm Ũkĩa ũgakora macio mangĩ. O ũrĩa ũratũra noguo ũrakora maũndũ maingĩhĩte na me mathũku. Rĩu rĩ, nĩ ũgetĩkĩra ũrĩa gũikaire. Nĩ ũgetĩkĩra ũrĩa kũhana. Okay. No kĩra Ngai maũndũ mamwe agakwehereria. Nĩ tondũ rĩrĩ, ona Jesu we mwene rĩ, nĩ ageragio. Nĩ kĩndũ akĩona ona ũkĩ maũndũ marĩa aramakora. Nĩguo. Na umĩte ũthamaki-inĩ ũrĩa mũnene. No agakorwo nake no amakoraga. Okay. Rĩu we kĩrĩa kĩho nĩ kũũmagĩrĩria na ndũkoe kamũkwa wĩite. Tondũ weita ũkwĩita nĩ tondũ wa cindano. Na rĩngĩ ũgũtiga maũndũ marĩa mega nĩ tondũ wa ũguo. Thank you, Njoroge. Nĩ wega mũno. Asante. Oh yes, ũcio etagwo Njoroge Mũgatũndũ. Njoroge Mũgatũndũ arauga mũndũ nĩ agaikara ũrĩa maũndũ magĩtariĩ. We nĩ atĩa wekirwo? Gwathire atĩa? Tokorwo we watigĩirwo maturo ngoro yaku ĩtũraga ĩturaga nginya ũmũthĩ ũyũ ndũrĩ wahota kũ move on. Hello Inoro. Hello Inoro. Hello. Yes, kwerwo atĩa wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Karibu sana. Wĩtagwo atĩa baba? Niĩ njĩtagwo Maina. Maina? Ndĩ kũndũ gwĩtagwo Gaitheri. Atĩ wĩkũ? Kũndũ gwĩtagwo Gaitheri. Gaitheri nĩ Mũrang'ai? Gaitheri nĩ Mũrang'a Kĩharũ. Ĩĩ. Kũrĩa kwa Ndĩndĩ Nyoro, nĩ neighbor yakwa haha. Karibu sana. Nĩ atĩa gwathire? Rĩu gũthiaga atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ma Aya, ũcio nĩ mwanake wa kũrĩa Gaitheri na auma atũhe karũgano. Ndinakĩmenya credit yake nayo nĩ yakĩrega. Credit yake nĩ yarega thĩ, nĩ yarega gũkorwo ĩgĩtũhe rũgano, ndiramenya nĩkĩ. We nĩ atĩa gwekire? Ngoro yaku ĩturagwo nĩkĩ? Hello Inoro. Hello. Hello, kwerwo atĩa? Wĩna ũru ĩ? Ĩĩ, karibu sana. Ngwamba gũkũba pole tondũ warĩ mũrwaru. Ah, niĩ ndĩ chonjo rĩu ndienda kaũru baba, thengiũ. Rĩu ũthiũ. Ĩĩ. Rĩu niĩ ngũririkana rĩrĩ. Kaũndũ ndanekwo mĩaka mĩingĩ mũno. Ta twĩre nĩ atĩa gwathire na mbere? Niĩ ndekire ũguo ngĩrwo gũkũ ndĩrĩ. Ĩĩ. Nĩgwaka kuo. Ndũgwaka kũu? Ĩĩ, tondũ nĩ kaũndũ ndambire kuona mĩaka ya 1970. Ĩĩ. Rĩu ngĩkĩmaka ngĩũria ũrani gwitũ rĩ, kwaga gwaka nĩkĩ? Nũ wakwĩraga ndũgwaka? Nĩ mbura nĩ ya mĩkũ ya maĩ bara. Ehe. Rĩu kaũndũ ndũraga nako ndĩkaririkanaga na hinya. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ rĩu ndũraga ndwaragia aya mpaka ana gwitũ kwaga gwaka nĩkĩ? Okay, sawa sawa. Rĩu kaũndũ ndũraga ndirikanaga. Thengiũ, thengiũ. Asante. Aya. Ndikana nĩ mũranyita topic ĩrĩa tũraria. Tũraria ũhoro wa rĩrĩ, tũtiraria ũhoro wa kaũndũ waririkanaga. Tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũndũ wekirwo wendo-inĩ. Nĩũkana nĩ ũranyita? Kĩũndũ wekirwo wendo-inĩ, ũtũraga ũkĩririkanaga ũmũthĩ ũyũ ũkaigua ũkĩhahũka. Ũkaigua nginya ona ndũngĩhota kũmenya nĩ atĩa. Gwathire atĩa? 0722 200 720. Tũrehe rũgano rũu rwaku. Rekereria ruo rũu rwĩ ngoro yaku tũrũigue. Reke andũ mathome na karũgano we wekirwo. Yes. Reke andũ mathome na karũgano kau we wekirwo. Reke gũtikanakorwo he mũndũ ũngĩ ũgacokera. Hello Inoro. Hello. Hello Inoro. Hello. Hello, wĩ mwega? Nĩ kwega biũ, we wĩ mwega? Ona ndĩ mwega mũno. Karibu sana. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Ndeno. Ndeno, karibu sana. Kuma Ng'arua. Ah, kuma kũrĩa Ng'arua. Ĩĩ, nendaga kũna mũno kwaria nawe. Ah, asante sana. Rĩu Ndeno nĩ atĩa gwathire na mbere? Rĩu rĩ. Ĩĩ. Ndarĩ na kairĩtu ĩ. Aha. Atũkĩendana nako mũno. Ĩĩ. Ta kuhakuhĩrĩria thimũ yaku, ndaigua ũkĩarĩria kũraihu. Ndaigua ũkĩarĩria kũraihu. Ta Yes. Laikipia North gũkũ gũkũ network nĩ njũru ĩ. Ĩĩ, no nĩ ndĩrakũigua nĩ sawa. Atĩ kairĩtu nĩ kĩ mwendanĩte nako arabu gwathire atĩa? Tũgĩcemania nako na ngĩkenda mũno mũno mũno. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Aya. Sawa sawa, ngwĩciria nĩ credit yake yagĩthira. Ndĩroria atĩrĩrĩ, gwathire atĩa? Nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ kĩu wekirwo nginyagia ũmũthĩ wĩikaraga ũguo ũkaigua ta ũngĩgũrũka nĩ gwĩciria ũhoro ũcio? Hello. Hello. Hello Inoro. Hello Inoro. Kwerwo atĩa, wĩ mwega? Niko sawa. Ah, karibu sana, wĩtagwo atĩa? Mwiti. Atĩ? Mwiti. Ndũraiguĩka mũthuri. Mwiti. Atĩ nĩtĩ? Eh, Mwiti. Ai, hiyo si get. Jina si get by the way. Hello. Sasa Eh, in 2015, atĩ? in 2015, Sikusikii. Ndirakũigua ta maka. Ũcio ndigwĩciria nĩ tũraigua. Nĩ kĩ kĩna gathĩna tondũ ndirakĩmũigua wega. Nĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere? 0722 200 720. Nĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere? Hello. Hello, kwerwo atĩa? Gũtirĩ ũru. Karibu sana, wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo John kuma Ngong'u. John wa Ngong'u, karibu sana. Nĩ atĩa gwathire John witũ? Rĩu niĩ ndarĩ na mũhiki. Ĩĩ. Mũhiki ũcio nĩ tũikarĩirwo mũno nĩ maitũ. Ĩĩ. Akĩnjĩra ndĩmũhe rũtha athiĩ agethe indo na gũkũ magĩthiaga na gũkũ Saudi. Ĩĩ. No atuĩka wa gũthiĩ agĩcoka niĩ nĩ ndagĩkorirwo ndathimĩtwo. Ĩĩ. Tondũ hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ nyũmba twakĩhingagĩrwo mũno. Ĩĩ. Rĩu agĩkora nĩ ndagĩire na handũ rĩu korwo ndirarĩha nyũmba. No ndiarĩkĩtie kũmĩaka wega. Ĩĩ. Oka augire atĩ ndangĩikara kwĩna mahiga. Ĩĩ. Nĩ ndarĩ na tũgui akiuga atĩ ndarĩmĩagĩrwo nĩ tũgui. Na maũndũ ta mau. Ĩĩ. Ũguo niĩ nĩ ndomĩrire mũno. Kau nĩ kaũndũ karĩa ndirikanaga yani wendo. Aikari nĩ mwahikanĩtie? Twahikanĩtie. Akĩamba gũgũtiga agĩthiĩ Saudi Arabia. Acoka okire na agĩgũtiga nĩ ũndũ wa gũkorwo kũu kwarĩ na mahiga na ngui? Ĩĩ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi tu kĩrĩa aheanire? Nĩkĩo rĩu kĩrĩa anjĩrire. Ĩĩ. No rĩu we kũnjĩra anjĩrire atĩ ambe acoke kwao. Ĩĩ. Atĩ ambe athiĩ ndĩbange. No tondũ ndakĩrĩkĩtie contract ĩrĩa arutaga kuma rĩu akiuma na kũrĩa ĩ. Ĩĩ. Ndarĩkĩtie mĩaka ĩrĩ contract ĩrĩa magĩthiĩ. Ĩĩ. Kumbe rĩu nĩ kwa mũndũ, he mũndũ ũrĩa rĩu wamũgũrũkĩtie kuma na kũu akerwo oke aikare maica mega atigane na wĩra. Rĩu koguo nauma gwakwa ndaikarire wega. Ĩĩ. Macokire magĩtigana ona matianinire mĩeri. Ĩĩ. Nĩ arĩ o kuo, nĩ muonanaga rĩu? Arĩ o kuo. Mwacemania kugaga atĩa? Rĩu nĩwona ĩ. Ĩĩ. Kau nĩ kaũndũ karĩa niĩ hatire nako rĩu ona ndingĩenda kũigua. Ĩĩ. Atĩ we no akorwo akĩenda no rĩu niĩ hakwa mwena wakwa. Ĩĩ. Na ndingĩenda kũigua atĩ no tũgĩe kaũndũ ta kau rĩngĩ. Nĩwahikanirie, nĩwahotire kũhikania we? Niĩ ndahikania tondũ bado ona ndirĩ ndahirwo wega. Ĩĩ. No nĩ ngĩonaga mũthenya no ũrĩkinya. Ĩĩ. Kaĩ mwandĩtĩte ihinda rĩigana atĩa nake? Tũikarĩte almost mĩaka ĩrĩ. Wa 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 wa. Mũikaranĩtie? Ĩĩ. Pole sana. Mwarĩ na ciana? Ndamũkorete na mwana ũmwe nĩwe twarera. Ĩĩ. Pole sana. Poa poa. Thank you, thank you. Hey, hau nĩ haritũ ĩ. Hau nĩ handũ haritũ tondũ reke ngwĩre. Airĩtu rĩmwe nĩ mathiaga ũguo mageka mũndũ kĩwĩki naĩ. Magagwĩka kĩwĩki naĩ nginya ũkarigwo gwĩka atĩa mani. Ĩ? Ũgaikaraga ũgaikara ũguo ũkarigwo rĩu ũyũ bũrũri nĩ wake tũratũra nĩkĩ rĩu kũndũ gũkũ. Hello Inoro. Hello. Hello. Yes, kwerwo atĩa? Kwega mũno. Karibu sana, wĩtagwo atĩa? Nĩ Victor wa Kande kuma Subukia. Ĩĩ. Nĩ mũirĩtu twarĩrwete mũno nake. Aha. Handũ na tũkĩcemania. Ĩĩ. Mwaka-inĩ wa 2021. Atĩ mĩaka-inĩ ya kĩ? Mwaka-inĩ wa 2021. Tũikarania na tũkĩgĩa ciana ndigatuo my mom Jane. Ĩĩ. Ndaikaraga mwena wa Rongai Kajiado. Nĩ ũgũkuhĩrĩria thimũ yaku hanini tu tafadhali, ndĩraigua ũkĩarĩria kũraihu. Ĩĩ. Atĩ mũgĩkĩhikania na mũkĩgĩa ciana? Nĩ twagĩire kana kamwe ndigatua Jane my man. Ĩĩ. Tũikarĩte o ihinda akĩambia kũheagwo ndeto kĩkĩ. Ĩĩ. Gwathire ũrĩa gwathire maũndũ maingĩ makĩhanĩka. No ndeto iria ĩraheo hatirĩ ũndũ wĩna ũma. Ĩĩ. Ũndũ ũcio aheagwo nowe ũramũhe rĩ. Ndamũtigĩte ta my sister na my brother. Ĩĩ. Tũikaraga nao abroad. Tondũ nĩ twateithanagia nao mũno itanarehe family. Ĩĩ. Rĩu time ĩrĩa ndaiguire nĩo marathũkia nyũmba yakwa rĩ. Na madamu aheo ndeto ĩyo akamĩoerera na ũritũ. Ĩĩ. Rĩu akorwo nĩ araherithia mwana na nĩ kana kanini. Ya ninĩte mĩaka ĩrĩ. Ĩĩ. Nĩguo agĩũka tũgĩũka gũtigana. Ĩĩ. Rĩu ihinda rĩu nĩrĩaheire hard time. Tondũ nĩ mũndũ ũrĩa ndatuĩkĩte atĩ nĩwe tũgũikarania nake my lifetime. Aheagwo ndeto irĩkũ? Aya. Ĩyo nĩ yagĩtinĩka ndinamenya nĩ atĩa. Ndĩrenda kũigua kuma kũrĩ we, ndĩrenda kũigua ndeto rũgano rwaku. Namba ya thimũ no ũhũre na ĩno ya 0722 200 720 0722 200 720 0722 200 720. Ndarĩria ũnjĩre nĩ atĩa gwathiĩre na mbere. Hello Inoro. Hello. Hello. Naomi kuma Mount Narok. Karibu sana wa Naomi. Rĩu niĩ kĩũria gĩakwa rĩ. Ĩĩ. Na ti kĩũria nĩ mawoni rĩ. Ũhoro wa kĩronda ngoro-inĩ rĩ. Ĩĩ. Mũngĩkorwo mũthuri ena gwĩka kaũndũ karakara rĩ. Hello. Ehe, nĩ ndĩrakũigua wa Naomi. Ruo rwa ngoro nwame rũtiumaga ũgakora ũkĩhika ndwĩcirĩtie mũthuri nĩ ageka kĩũndũ kĩa kĩhiko kĩa na nja yani. Mũthuri waku nĩ kũgĩagĩire na mũndũ ũngĩ na kũu nja? Ĩĩ, ndũgũ ya na nja. Ĩĩ. Na ũkĩmũnyita kana nĩ kwĩrwo? Kũnyita nginya ngahũrĩrwo thimũ nĩ mũhiki. Atĩ ũkĩhũrĩrwo thimũ nũ? Nĩ mũhiki akahũrĩra thimũ. Ruo rũu no rume ngoro-inĩ. Nĩ mũrĩ mwaikara thĩ mũkaria na mũthee ũhoro ũcio? Ona ti rĩmwe kĩhiko gĩakwa nĩkĩo mĩaka 26. Ĩĩ, ũrĩ o kĩhiko-inĩ kana nĩ waumire? Ndĩrĩ o kuo. Ĩĩ. No rĩu ngaigua ndĩrakinya mũico. Ehe. Ĩĩ. Na woria mũthee augaga atĩa? Ndamũria akauga tiguo no nona nginya nĩ kũhũrĩrwo thimũ nginya nĩ mũhiki o thikũ wiki ĩno ĩrathirire. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũhiki akũhũrĩra thimũ agakwĩra atĩa? Mararũagĩra ningĩ mũthuri mena mũhiki. Haiya, mũhiki ũcio wigĩtwo nĩ mũthee mũthee na kahiki kangĩ bado? Ĩĩ, rĩu nĩko mararũaga nako nĩ ũndũ wa mũthuri. Rĩu marakũhũrĩra? Ĩĩ, rĩu ũmwe wao arahũrĩra. Arakwĩra atĩa? Aranjũria kana he story njũĩ mũthuri anjĩrĩte. Ĩĩ, yake? Ndĩramwĩra hatirĩ story njũĩ. Aranjĩra ndarĩ arakwĩra nĩ ndĩramũnyitire na mũhiki ũngĩ. Ehe. Rĩu nĩ ndaiguire ruo ngoro na to ti rĩa mbere rĩ. Ĩĩ. Nĩ maũndũ ndanona rĩ, rĩu ngaigua ai ironda ici nĩ cingĩhire mũno ngoro. Ehe. Na mũthuri wa mũria arauga atĩa? Rĩu ĩ nona rĩu nĩ kaũndũ tũtũraga tũciragĩrĩra. Ĩĩ. O wamwĩra akauga nĩngũtiga. Ĩĩ. Nona na nĩ maũndũ ũrona nginya mangĩra. Ĩĩ. Rĩu we ũreciria atĩa? We kũringana nawe ũreciria atĩa to ũhoro ũcio nĩ kĩronda kĩ ngoro yaku rĩ? Ĩĩ. Ũrona wega nĩ atĩa? Niĩ ndĩrakira ngona rĩu hau kuma harĩa ndambĩrĩirie to nĩ ciana ciakwa rĩu nginya nĩ nene rĩ. Ĩĩ. Hello? Ĩĩ, nĩ ndĩrakũigua. Ndaigua ta ingĩikara ndĩ rũni rĩ thaa ingĩ. Wĩikare wĩ ika? Ĩĩ, ndĩ single. Ĩĩ. Ĩĩ. Okay, ngwĩciria ũgũikara oro hau nĩ tũgũkorwo twĩna Pastor Ndegwa. Ehe. Nĩ ekũgweta o kaũndũ. Aya, asante sana. Thank you. Haya, we nĩwe wĩ hau ndenda kũigua kuma kũrĩ we, ndenda kũigua rũgano rwaku. Thaa 7 ina ndagĩka 36. Thaa 7 ina ndagĩka 36. We nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ kĩu ũragerera? Okorwo ũragerera kĩũndũ nginya ndũngĩhota gũkorwo ũgĩtarĩria, twĩre. Hello Inoro. Inoro. Hello, kwerwo atĩa? Inoro bwana shawe. Karibu sana, wĩtagwo atĩa mũnene? Sawa Maina. Maina, karibu. Ino ndigũkiuga kũrĩa ndĩ. Ehe. Ĩĩ, rĩu niĩ rĩ. Ĩĩ. Wagũcemania na mũndũ. Ĩĩ. Kaũntĩ ĩno ya Machakos. Aha. Gũcemania na mũhiki rĩ. Ĩĩ. We nĩ gũthoma athomaga na nĩ wĩra ndakĩrutaga. Ĩĩ. Akinyire handũ tũkĩendana. Ehe. Athiaga kũrĩa aikaraga. Ĩĩ. Hello. Hello, ndakũigua Maina. Ndathiaga kũrĩa aikaraga. Ĩĩ. Rĩmwe akandĩga kũu agĩthiĩ kĩrathi. No he mũhiki marĩ ũrata nake akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ĩ nawe wĩmenyerere mũndũ ũcio nĩ wrong number. Ĩĩ. Akoragwo e mũrũaru. Akoragwo e mũrũaru. Akoragwo e mũrũaru. Ehe. Ĩĩ, rĩu oka hwaĩ-inĩ rĩ. Ĩĩ. Ngĩanjia kũmũgwatĩra kaũndũ gwa kũrwara. Ehe. Ĩ anga nĩ tũrĩthiĩ gũthimwo. Ĩĩ. Ndĩraigua ingĩkorwo ndĩ mũrwaru. Ĩĩ. Ĩĩ. Aya, wanjia kũnĩcokia no ũkũrie no ũkwĩra ĩ. Ĩĩ. Ngĩkorwo rĩngĩ ona niĩ ndĩ mũrwaru. Ĩĩ. Ndĩ mũrwaru. Ĩĩ. Ngĩteanĩria ũhoro ũcio. Rĩu mũthenya ũmwe nĩ Ehe. Ehe. Athiĩte kana mbati njerũ rĩ. Ĩĩ. Ndĩrona gĩbeti gĩkĩ gĩa atumia. Ĩĩ. Niĩ ngĩthiĩ ndikĩiyũka ũguo tondũ ndarĩ ndarĩ gwake Mahema. Ĩĩ. Thiĩtwo kũu. Ngĩkora gatheri. Ĩĩ. Ĩ ndawa. Haiya, ũgĩkora ndawa bagi-inĩ gĩbeti-inĩ gĩake? Yaani, Ĩĩ. o ici ndungu mũno. Cia virusi ARV? Ĩĩ, icio icio ciwagwata thutha. Ĩĩ. Baba ngĩthiĩ. Ehe. Niĩ ndiũĩ nĩ mũndũ ndathire ngĩhũra mbica ngĩthiĩ ngĩũria mũndũ. Atĩ? Nĩ mbica ndacihũrire. Ĩĩ. Ngĩthiĩ ngĩũria best yakwa. Arĩ eka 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 medicine. Ĩĩ. Niĩ ndawa ici Atĩ nĩ ũrora, nĩ ũrora. ngĩmũria ndawa ici Ĩĩ. no ũkorwo ũkĩmenya nĩcio. Ĩĩ. Ĩngĩra warorire mũrata wanyu. Ĩĩ. Ehe. Ũguo nĩ kana. Ĩĩ. Ta mĩeri 3 mĩthiru. Rĩu niĩ nginya gũthiĩ rĩu nginya gũthiĩ kũrĩa gwa bibi ciothe gũthiĩ gwĩkwo nĩ bamĩrĩ. Ĩĩ. Ngĩthiĩ. Ĩĩ. Rĩu ona ngĩamba ngĩcoka mũciĩ na ikuru. Ehe. No, amba ngĩoyaga rĩu nĩ ũgakorwo ũkanjia kũhũthĩra mandawa. Ta reke njũrie atĩrĩrĩ ũtanathiĩ mũno. Nĩ muonanĩte kĩmwĩrĩ mũtahũthĩrĩte protection hĩndĩ ĩyo? Wega ta wega. Ona nĩ rĩmwe kana merĩ. Haiyaiyaiya. Ĩĩ. Nĩ rĩu rĩ nĩ wacokire gũthiĩ thibitarĩ kũrorwo kana hihi nĩ wakĩgĩte kana gwaikarĩte atĩa? Ingĩthiĩ. Ndũngĩthiĩ? Ũ. Nginya ũmũthĩ ndũrĩ wathiĩ? Ĩĩ rĩu gũikara ũkĩhũthagĩra mandawa. Haiya, already nĩ ũhũthagĩra ndawa na ndũrĩ wathimwo? Ndawa icio. Ĩĩ. Ũkanyua gacohi rĩu ũkarara wĩ sawa. Atĩ atĩ iya ndawa cia kũrebia? Nĩ mĩhadarati. Oye, nĩ na rĩu rĩ tokorwo nĩũĩ by the way ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ matangĩkũgwatia angĩkorwo nĩ mahũthagĩra ndawa wega, so no wega ũthiĩ ũrore. No ũkorwo ũratũmĩra mandawa na ndũrĩ mũrwaru. Kwambia atĩ? O gwĩtwara tu, nĩwona wathiĩ tu o thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Mekwamba makũhe counseling, then nĩ megũgũtarĩria wega. Ngĩthima rĩ? Atĩ? Angĩthima rĩ? Atĩ athime kĩ? Gathime rĩ ndikaume ndĩnja. Aca. Ona tareke ngwĩre gũkĩrĩ ona andũ me arwaru na maraikara mĩtũrĩre normal biũ. Bata no ũnyue ndawa. Na ningĩ ti kuga atĩ tondũ nĩ kĩrĩa nĩ warwarire, aca. Angĩkorwo mũirĩtu nĩ ahũthagĩra ndawa icio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, no ĩkorwo na ndwagwatire, no ĩkorwo arĩ ndĩarĩ ndakũgwatirie. Ĩĩ, koguo tiga kũhũthĩra, tiga gũthũkia mũtũrĩre waku tondũ ndaigua wĩ mũrutwo rĩ. Ndũkambe gũthũkia, ndũgathũkie mũtũrĩre waku atĩ nĩ tondũ wa kĩrĩa. Nĩ kaũndũ kanini mũno, no gũthiĩ gũthimwo. Wona wathimwo rĩ, yauma ndũrĩ ũthiĩ na mbere na gĩthomo gĩaku na mũtũrĩre waku, ĩtiguo? Yauma wĩ mũrwaru rĩ, no ndawa na ũgũgĩtũra mũtũrĩre mwega mũno. Kũrĩ andũ nginya, by the way, kũrĩ andũ maratũra mĩaka mĩingĩ mũno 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 mũno. Ĩni atakĩrĩ gĩkuo mũthuri. Please tiga kũhũthĩra ndawa cia kũrebia nĩ tondũ wa kĩrĩa wa gwĩcirĩria. Aca ndũgeke ũguo. Thũthũ na kĩrĩa kĩngenagia rĩ. Ĩĩ. Niĩ niĩ ngoragwo ndĩ silent listener. Nĩngũthikagĩrĩria mũno. Nĩguo. Ĩĩ. Ĩno nginya ngariganĩrwo. Ĩĩ. O rĩmwe nĩ ũgũka rĩngĩ na topic ũguo. Ĩĩ. Yaani ũgakora nĩkĩo no wakena, yaani no ũthiĩ ũkorwo na doubt your confidence ona ũguo no kawaida. No rĩu itarĩ ndathiĩ kũigĩrwo gĩthimo. Ĩĩ. Sawa, ndũkage tiga gũthũkia mũtũrĩre waku na kũnyua ndawa. Wethiĩ ũthimwo, nĩ sawa? Sawa. Ona chance handũ ũthakĩre rwĩmbo rwa Mũigai wa rwĩtagwo Rĩũmba. Rĩũmba? Ĩĩ. Nĩ sawa. Thank you. Thank you. Thank you. Sawa sawa. Kwamba tũikĩrie oro hanini. Twambe tũikarie oro hanini. Nĩgetha Tũkorwo tũgĩcokereria, tũgũkorwo tũgĩcokereria, ndũgaikare kũraya. Gũkũ nĩ kwa Inoro, nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Good morning. No nyende mũno gũikara ndĩ mũkenu, no nyende ona gũkarĩkia ndĩ mũkenu. We wathaga ũmũthĩ ũnogatha rũciũ, baba nĩ ũkareka ndĩkie ndĩ mũkenu. Rĩũmba rĩrĩa rĩombire wega na ũru, Ngai ũrĩhithĩte meciria-inĩ maku. Korwo wenda thondekera rũciũ rwakwa, tondũ ira no mũthĩ na rũciũ nĩ ciaku. Kũgeria nĩ ngeragia gwĩkenia mũno, no ngĩetha gĩkeno ngaiyũrwo nĩ nganja. Ngarigwo ũndĩreka kana no wega, ngatigwo ũndũ mwega nginyĩrĩte o mwega. Rĩũmba rĩrĩa rĩombire wega na ũru, Ngai ũrĩhithĩte meciria-inĩ maku. Korwo wenda thondekera rũciũ rwakwa, tondũ ira no mũthĩ na rũciũ nĩ ciaku. Gwĩciria mũno tikuo kũgĩa na icokia, kwĩyenda mũno tikuo gũkena mũno. Hĩndĩ ngoro kwĩhokerwo mũmbi wayo, nĩkuo kũgĩa na kĩhurũko wĩ thĩ-ĩno. Rĩũmba rĩrĩa rĩombire wega na ũru, Ngai ũrĩhithĩte meciria-inĩ maku. Korwo wenda thondekera rũciũ rwakwa, tondũ ira no mũthĩ na rũciũ nĩ ciaku. Bata wa mũndũ atarĩ mũkenu wĩha, wega wa mũndũ mũrakaru nĩ ũrĩkũ? Mũrakari arakaragia ũrĩa mũkenu, agatũma gĩikaro gĩkire ihoru. Rĩũmba rĩrĩa rĩombire wega na ũru, Ngai ũrĩhithĩte meciria-inĩ maku. Korwo wenda thondekera rũciũ rwakwa, tondũ ira no mũthĩ na rũciũ nĩ ciaku. Kwenda maũndũ ona kwenda mũno, gũtũmaga mũndũ atuĩke mũtunyani. Ngai agĩkindĩrio na kũiganĩra, ndikanahĩtĩrie mũndũ ũrĩa ũngĩndeithia. Rĩũmba rĩrĩa rĩombire wega na ũru, Ngai ũrĩhithĩte meciria-inĩ maku. Korwo wenda thondekera rũciũ rwakwa, tondũ ira no mũthĩ na rũciũ nĩ ciaku. Ngoro ngenu nĩyo ndawa ya mahĩndĩ, marakara nĩ manyihagia matukũ. Ngoro ĩno yakwa wĩruta kũhorera, tiga gĩthagathago ndũkanjũrage. Rĩũmba rĩrĩa rĩombire wega na ũru, Ngai ũrĩhithĩte meciria-inĩ maku. Korwo wenda thondekera rũciũ rwakwa, tondũ ira no mũthĩ na rũciũ nĩ ciaku. Ngoro ngenu nĩyo ndawa ya mahĩndĩ, marakara nĩ manyihagia matukũ. Ngoro ĩno yakwa wĩrute kũhorera, tiga gĩthagathago ndũkanjũrage. Rĩũmba rĩrĩa rĩombire wega na ũru, Ngai ũrĩhithĩte meciria-inĩ maku. Korwo wenda thondekera rũciũ rwakwa, tondũ ira no mũthĩ na rũciũ nĩ ciaku. Rĩũmba rĩrĩa rĩombire wega na ũru, Ngai ũrĩhithĩte wĩigĩte meciria-inĩ maku korwo wenda thondekera rũciũ rwakwa tondũ ira no mũthĩna rũciũ nĩ ciaku. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa ma kuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩaiyo ira ona kana rũciũ. Na nikio tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya 12 cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra star 860 star 411 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra star 860 star 411 hash. O rũcinĩ gwathera tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo nĩ mũrenda bũrũri wagĩre, no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩ, tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 pa kilo, kũmaanisha mũndũ wĩna container mũndũ arĩa arĩha igoti rĩa 400,000 ekũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Ĩ hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ ha tũtinde gũkũ no kwaria tũraria rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma ndigandĩka mũkũnji ta ĩyo njikare thĩ ndute mawoni makwa? Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinashara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo mũgambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra star 860 star 282 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo mũgambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra star 860 star 282 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatitũ o nginya gĩtitũ, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Gũkũekĩrĩra wanjoke hakiri tondũ thĩna ũrĩa ũrĩ naguo no ũthirĩire ihoya-inĩ na gũkania no ũkanĩte korwo nĩ ũrĩ matũririkana mondo ene ndikagio njara mwanake ũtũire ũmĩtie nyeki aitũke hingo-inĩ warĩirwo nĩ ngui citũ nginya igĩthira magego na gũtuĩka mũbatari mandaconokaga mũgũnda wene ndũinagwo thutitiruo mwanake. Ĩtĩtwaratũma ngwĩre ũguo nĩgũkũiguĩra tha no rimũ ũrĩa ũrĩ naguo nĩ tani ithano na nuthu ũtarĩ kĩara kĩa mahiũ na ũikĩrio mbũgũ ũrĩracagĩrio mbũri kagũthwo nĩ kwa kwĩriũa. Ndĩratũmĩte ndegwa wa Awiro Denisi ndĩramwĩra kwĩra ũtige kũrĩra mbũri ngita gĩtũrĩ o hau ta gũtũ kayo korererwo na ciari aku moigire atĩ mwarĩ wake nĩ mũnyuko. Chunga sana. Kĩrĩa kumaririo nũrĩ tĩ mwarĩ wa maitũ akũrĩte kwĩ Bibilia ningĩoimĩte mũciĩ wakwa awakĩũmbĩrwo Adamu ndarĩ nginya nguo ũtarĩ ndetagwo ndundu mũthiriti wa ngĩa nĩ ngĩa. Rĩrĩa ũreyaririo kwanyu nĩ thoguo na nyũkwa yonanagia toka ikia mwarĩ wa nyina na Jesũ kĩnjo kĩongaga nyonderia rĩa mũgimo ngire thengia riri thome wakĩo gethe mwarĩ wa thahabu. Twakĩri mwĩtĩkaga ũtekũigua thoni tondũ wana mũkua tũ mahĩtia nĩ maciari aku nayo tiga gwĩtua ng'ombe ĩtarĩ mũkamia terera aciari aku magwethere mwarĩ wa thahabu. Gĩcigo icio ndaria wakini kaga kĩbeti-inĩ kĩrĩa ũigaga kĩbandĩ aitũ thome nĩ kanyanga ona kwayũa ngwatĩro tira maitho igũrũ wĩre Ngai nĩ kũmire oke na ndagatũmane. Ĩni Jambogo lesi lesi. Bailamos. Oh yes, ucio tumwitaga Sam Kenothia na rwimbo nĩ rwega rũu, rwimbo very nice, rwimbo rwega muno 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 muno. Tũgĩthiĩ wega hatirĩ ũndũ tanganja gũkũ nĩ kwa Inoro, nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Thengiũ mũno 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 nĩ gũcagũra Inoro, thengiũ nĩ gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ no tũrathiĩ wega. Ikiuga nĩ kwĩhanda thaa 8 ĩrĩa rĩu yatigaria ndagĩka 10 tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra Na mũthuri ũgwĩtwo Pastor Ndegwa Bull nĩ egũkorwo agĩtũnengereria kĩndũ gĩgwĩtwo woni wake. Ndageithĩka mũno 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 mũndũ ũgwĩtwo John Shikegwa. John Shikegwa, asante sana. Wanyoike makanika, thengio mũno, ndakuona. Tito wa cai arĩ Marigiti, thengio mũno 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 mũno. Ona ndona mũndũ ũgwĩtwo ndona rĩrĩ, ndona mũthuri ũgwĩtwo Engineer Simon Moigai. Engineer Simon Moigai e mĩtambo-inĩ, aratũthikĩrĩria e kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Minnesota, ako ndani kabisa, nĩ aratũigua wega biũ kũrĩa Amerika. Thengio mũno mũthuri, tumefurahia, tumefurahia ndani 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 kabisa. Mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ, hena mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, niĩ cohi ndanadate na mũndũ kwa ihinda rĩa mĩeri 9, na ahenagia ikaraga kwao na mamu wao na baba wao, ngĩcoka kũmenya marĩ nĩ maheni, arĩ mũtumia wene ũcio etagwo Thũita wa Wangũi. Poleni sana. Ĩkai andũ magereire maũndũ-inĩ maigana atĩa, andũ a Ngai we. Hĩ maya, ona tondũ tũrauga andũ anga nao makinye handũ makorwo makĩhona rĩ, mamwe nĩ mararigithia. Haya, mimi nilifungua handbag ya demu yangu nikakuta ikiwa na 7 bundles of 100,000 na pistol. Alikuwa kwa choo. We show hii, mimi nikatoa 3 bundles na nikachomoka chwa hadi Nakuru. Naitwa Nesh. Akorire aya, niĩ ndĩ na mĩaka 30, married, maũndũ nĩ kũũmĩrĩria. Stephen Kago, hapa ni Cairo. Shohi open aya ya Airtel ũmũthĩ ndĩraruta wĩra. Airtel ndĩraruta wĩra wega, na koguo tũhũthĩre ĩyo ya Safaricom peke yake. He mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, yangu ni I met a lady in 2010 and I dated with her for one year without introducing her to my parents, but I never knew she was married. Nĩ kama warĩ cau kũrĩa Nyahururu. Hei. Haya, generali ĩtagwo njĩtagwo Mwangi wa Rũngai wa Naikuru. Mimi niliachwa na my high school crush 2017 after scoring a C instead of a B, na hadi leo huwa si connect na wasichana ya rika yangu. Nilipona, but I can't move on. Nilikuwa Kenyatta University na bado I couldn't make female friends juu hata my looks pia si za kiume sana. Ambia pastor anisaidie. We Shikoa Chogoria Town, mume wangu aliuza gari tulipewa kwa harusi yetu na akatoroka kwao Taita Taveta, na tulikuwa tumepewa na my uncle who lives in England. Story ni ya 2023 December. Hey. Aya, he ũngĩ ũranjĩra nĩ twahĩtanirie na mũtumia na agĩthiĩ, agĩcoka akĩona mahĩtia make, agĩcoka, no ndiarĩ Kenya, twaragia na thimũ. Ndaingatĩirwo nĩ mũthee wakwa, ndoka akĩnjĩra ndakanacoke kũu. Rĩu aracokire kũmwĩta itarĩ ho, aramwĩra arenda mbũri na njohi, no niĩ ndierĩtwo. Anjĩra na niĩ ngĩmwĩra nĩ wahĩtirie nĩ gũthiĩ ũtanjĩrĩte, na niĩ ngĩmwĩra ndakanagerie na atigane nake. Okay, sawa sawa. Mr. Shohi, ni aje? Show iko fiti ama Gen Z kutoka Mahiga, Mahigaine. Dad of two boys, boy child. Wife aliambiwa atoke kwangu na watu wao, mostly mapero wake, but I pray the most high Jah God anipe uvumilivu niwasamehe. Haya, Kim. Kim, mimi nilibet na simu ya my wife nikawin jackpot bonus ya 3.7 million. Imagine aliniacha na akaenda, hata wa leo sijawahi muona since 2021 November, but nilimsamehe na niko Mwea. Hey. Okay. Ikai gũkorwo na maũndũ maingĩ atĩa we andũ a Ngai. Kaĩ gũkoragwo na maũndũ maingĩ atĩa, tondũ rĩngĩ mamwe mũndũ nĩ athikagĩrĩria ũguo ĩ, ũkamba kũmaka. Kwa majina naitwa Linus na okay. Okay. Ĩyo tigana nayo, ĩyo nĩ ndatiga. Hei. Haya. Ĩreke ngwĩre. Maya nĩ maũndũ mamwe marĩa rĩngĩ ũthiaga ũguo ũgacemania namo. Anyway, twatigaria ndagĩka nini mũno. Tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Pastor Ndegwa Bull oro rĩu, ĩtigarĩtie o ndagĩka nini mũno, tigarĩtie ndagĩka nini mũno nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Pastor Ndegwa Bull oro rĩu gũkũ mũtambo-inĩ wa Inooro FM. Kĩũria gĩaku kĩrĩa wĩnakĩo nĩ tũgũkorwo tũkĩmũria, kwa hivyo kaa pale pale, wikare oro hau, maũndũ makorwo me sawa sawa. Gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro, nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana kũrĩa gwa 22989. Kĩũria gĩaku njikĩria. Ndokana ngatho nĩ kũnduta hatĩka-inĩ no ũkĩgiria muoyo ũyũ wakwa ũthinĩkanio ndĩkĩte nyuguto gĩthara ndatungũmanio ĩroimũkĩ njoe igũrũ ũkĩndayaya nganinaga nduma ya ũtukũ kareheo ũtheri nduma yo no theri ĩkĩhitha no wende ũkaũcenjagĩria mũndũ kĩeha ndehera thayũ kamũira ndũma no gĩotũme ndĩng'aũrĩre. Kirabu yakwa ũkĩmĩcora nĩwoĩ wega ihenya rĩrĩa ngateng'ere ndio werũ-inĩ ũyũ harĩwe nĩho andũ moragĩ na mahonokio nĩ mũndũ tarĩ angĩ ndomirwo narĩo mbaihũthũ nganinaga nduma ya ũtukũ kareheo ũtheri nduma yo no theri ĩkĩhitha no wende ũkaũcenjagĩria mũndũ kĩeha ndehera thayũ kamũira ndũma no gĩotũme ndĩng'aũrĩre. Thabibo ciaku cingĩũma cia ngoma ciĩruhe ndigacokia maitho thuthana kũrĩa nyumĩte we Ngai nĩwe ũtũmaga ndĩ nyue na ndĩhumbe na ndige ndaigua ũkombete mũndũ nĩguo ũhe nganinaga nduma ya ũtukũ karehe ũtheri nduma yo no theri ĩkĩhitha no wende ũkaũcenjagĩria mũndũ kĩeha ndehera thayũ kamũira ndũma no gĩotũme ndĩng'aũrĩre. Ũngĩndĩhia ũrĩa wanandeithia ma ndingĩhota no ndũrire ndĩ ngombo waku ndingĩkainũka we wendaga mũndũ mũmene mũnyamarũrinde ũtharĩ we nyenda tu ũndirĩre ũthiũ nganinaga nduma ya ũtukũ karehe ũtheri nduma yo no theri ĩkĩhitha no wende ũkaũcenjagĩria mũndũ kĩeha ndehera thayũ kamũira ndũma no gĩotũme ndĩng'aũrĩre. Andũ magĩcokanĩrĩra marũrũngane manduĩre cira na mahĩtia ndekirĩrwo kino ũngĩtĩta mũcemanio ũrĩkie na niĩ ngĩgũthaitha tondũ ndingĩtũra ũtarĩ ho. Nganinaga nduma ya ũtukũ karehe ũtheri nduma yo no theri ĩkĩhitha no wende ũkaũcenjagĩria mũndũ kĩeha ndehera thayũ kamũira ndũma no gĩotũme ndĩng'aũrĩre. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 860 star 282 hash. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ, takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawoigia jehanamu, takĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 860 star 282 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũũgĩ ũrĩa wa ma kuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhooto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩaiyo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Narĩ korwo thĩ yamenya ũnene wa rĩtwa rĩaku. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya 12 cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Ndiganĩrie thũ ciakwa itikone mĩtheko, ndũkanairio ngoro nĩ niĩ, tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe, ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona, ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andangĩre ndigathinĩkane. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. O rũcinĩ gwathera tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo nĩ mũrenda bũrũri wagĩre, no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya o mũthenya rĩ, tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 pa kilo, kũmaanisha mũndũ wĩna container mũndũ arĩa arĩha igoti rĩa 400,000 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Ĩ hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ ha tũtinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma ndigandĩka mũkũnji ta ĩyo njikare thĩ ndute mawoni makwa? Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo mũgambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 860 star 282 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo mũgambo rwa Emily Kimani thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 860 star 282 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ĩratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa rĩ, nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Ĩĩ, nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga, tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 mũno, tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Namo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Aikaria Gakoe nginya Gĩkoe Gatitũ o nginya Gĩtitũ, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Gũtira maitho makwa ndĩmarorie kũrĩ we, Ngai mũteithia na mũnyitĩrĩri. Amũkĩra rwĩmbo rũrũ rwĩ igongona rĩa ngatho, nĩ ũndeithĩtie mũno. Ngũtira maitho makwa ndĩmarorie kũrĩ we, Ngai mũteithia na mũnyitĩrĩri. Amũkĩra rwĩmbo rũrũ rwĩ igongona rĩa ngatho, nĩ ũndeithĩtie mũno. Jesũ wĩ hinya wakwa, ũteithio wakwa wakuhĩ. Jesũ wĩ hinya wakwa, ũteithio wakwa wakuhĩ. Ona kũhana ũrĩa kũhana, nowe ndĩhokete ũtakanjonora. Ona kũhana ũrĩa kũhana, nowe ndĩhokete ũtakanjonora. Hĩndĩ ĩrĩa wangorire kinyĩte mbeca wari, itũra rĩakũrwo nĩ hinya. Wanjoire na guoko waku kũiyũirwo nĩ tha, ũkiuga ndĩtũrĩre muoyo. Hĩndĩ ĩrĩa wangorire kinyĩte mbeca wari, itũra rĩakũrwo nĩ hinya. Wanjoire na guoko waku kũiyũirwo nĩ tha, ũkiuga ndĩtũrĩre muoyo. Jesũ Ndingĩconoka ngiuga baba nĩ ũnyonetie wega na ũtugi waku. Harĩa nginyĩte ũmũthĩ ona kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ wĩra wa moko maku. Ndingĩconoka ngiuga baba nĩ ũnyonetie wega na ũtugi waku. Harĩa nginyĩte ũmũthĩ ona kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ wĩra wa moko maku. Jesu wĩ hinya wakwa na ũteithio wakwa wa hakuhĩ. Jesu wĩ hinya wakwa na ũteithio wakwa wa hakuhĩ. Ona kũhana ũrĩa kũhana, nowe ndĩhokete ũtakanjonora. Ona kũhana ũrĩa kũhana, nowe ndĩhokete ũtakanjonora. Jesu wĩ hinya wakwa na ũteithio wakwa wa hakuhĩ. Jesu wĩ hinya wakwa na ũteithio wakwa wa hakuhĩ. Ona kũhana ũrĩa kũhana, nowe ndĩhokete ũtakanjonora. Oh yes, rwĩmbo rũthaka mũno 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 rũu nĩ rwa Pastor Ndegwa Bull. Ona kũhana ũrĩa kũhana. Ona kũhana ũrĩa kũhana, rwĩmbo rwega mũno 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 mũno. Rũu rũgĩtũkinyĩria wega rĩu thaa nĩ 8:04 gũkũ na kũu kũngĩ nĩ kwa Inoro. Ndĩrenda tũnyitane na mũtungatĩri egwĩtwo Pastor Ndegwa Bull e mĩtambo-inĩ. Na Pastor Ndegwa Bull e mĩtambo-inĩ nĩ aratũthikĩrĩria. Mũtungatĩri, good morning. Good morning, my brother. Mwathani agocwo. Ameni, ameni, ameni. Ũrĩ o kuo wega? Ndĩ kuona thayũ mũno wa Ngai. Ĩĩ. Na ngacokeria Ngai ngatho ũhana atĩa? Niĩ ndirĩ na kaũru, Ngai nĩ amenyereire oro wega. Ehe. Na kĩũria ona nĩ ũrĩa rĩu we mwenyewe ũtariĩ. Niĩ ndĩ chonjo. Ehe. Nĩ njũĩ nĩ kũrarĩ na kahoma ga kũrĩkia mweri wa Julai nĩ ndatigire gũikara gũikarĩire mũno. Ĩĩ, kahoma kararĩ gatirarĩ kega, no rĩu thaa ici harĩa tũrĩ nĩ tũracokeria Ngai ngatho. Ĩĩ. Nĩ atũrorete na nĩ atwĩkĩte wega. Oh yes, we thank God. Tũkera Ngai nĩ wega igũrũ rĩa maũndũ mothe. Na nĩguo. Na ũmũthĩ nĩ no tuge nĩ Wednesday ya mũico ya mweri wa 7. Nĩguo, nĩguo, nĩguo. And koguo twĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ wega. Ĩĩ. Ona kũrĩ na maũndũ o ta ũguo rwĩmbo rũu wakĩhũra rwa mũini ũcio rauga ona kũhana ũrĩa kũhana. Ĩĩ. Rĩu mwĩhoko witũ ũrĩ o harĩ Ngai. Nĩguo. Na kĩrĩgĩrĩro gitũ. Good. Karibu sana, ndĩrenda ũgeithie andũ aya ĩ. Ĩĩ. Ũcoke ũtũhoere nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra kiugo-inĩ. Oh yes. Ngwĩciria nĩ njũĩ nĩ ũgũthikagĩrĩria na nĩ wakĩigua maũndũ ũrĩa magĩikaire. Onawe ndakũhũrĩra wanjĩra ground ĩyo ti njega. Rĩu ambe ũkĩmageithie tũcoke tũkĩingĩre ho tũrore nĩkĩ ground kĩrathiĩ na mbere. Nĩguo. Ndacokia ngatho wa mbere mũndũ witũ Generali. Asante sana. Unafanya kazi nzuri, keep it up. Thank you very much. Na njoke ngeithie mũthikĩria witũ harĩa arĩ ũyũ wĩ gũkũ kũrĩa wĩ diaspora kũrĩa guothe mũratũigua rĩ, ndakũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũcemania, njĩtagwo Pastor Ndegwa Bull na ndĩkĩrĩ mũhonoku, Jesu nĩ Mwathani. Nĩguo. Na arĩa tũgĩcemanagia thĩinĩ wa gĩthaa gĩkĩ nĩ aingĩ mũno, ndĩracemania na inyuĩ na gũkũ rĩrĩa ndathiĩ matũũra-inĩ, na ngacokia ngatho na ona ngona thimũ cianyu, ona ngona mũgĩũka gĩthomo-inĩ tũkagĩa na session, ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Tondũ ũndũ ũrĩa niĩ ũngenagia nĩ kuona atĩ andũ arĩa tũrarĩria kana andũ arĩa Maranyuĩra gĩthima gĩkĩ Ngai atũhingũrĩire, atũtuĩrĩire kĩa Inooro, ngoro ciao nĩ irahona. Nĩguo. Ngĩcokia ngatho, ĩ mwena wa Rũirũ, harĩa Rũirũ bypass, nĩho tũtungatagĩra Mwathani. No rĩu niĩ nĩkĩrĩ mũhunjia wa kũndũ guothe, nĩ njĩtagwo makanitha-inĩ na semina-inĩ, ikundi-inĩ cia atumia, cia athuri, macukuru, na nĩ ngĩthiaga kwarĩria andũ kũu nĩgetha magĩkinyũkie kĩmũtũrĩre na magĩe na ũtaũku ũrĩa wagĩrĩire, tondũ kĩo kĩa Ngai kiugaga andũ akwa nĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo. Koguo andũ magĩkorwo mena ũmenyo matingĩora, ti kũra matingĩora. My people perish for lack of knowledge. Koguo nĩ tũrabatara knowledge and wisdom mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Koguo ngwenda o gũcokia gũcokeria ngatho na ndĩmũgeithie. Social media platform ciakwa ciothe nĩ Ndegwa Bull, Ndegwa Bull Kenya, Facebook, TikTok, Ndegwa Bull, guothe ũguo, na ngacokeria Ngai ngatho. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũrathima. Nĩguo. Nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho, Ngai wa matu-inĩ, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, Ngai ũrĩa ũtwendete, ũtwĩciragia meciria mega, ona ũtũbangagĩra mĩbango mĩega. Rauga nĩ wega, rĩtwa rĩaku rĩngĩrogocwo na rĩngĩrokumio. Andũ nĩ mabangaga mĩbango na magabanga maũndũ matiganĩte, no we Ngai nĩwe tũĩ na ũtũbangagĩra mĩbango mĩega. Nĩ gĩaku kĩratũra thĩinĩ wa Jeremia 29 verse 11, that the plans that you have for us are plans to prosper us. Mĩbango ĩrĩa wĩnayo igũrũ ritũ nĩ ya gũtũma tũgacĩre, na nĩ mĩbango ya ũruo, nĩ mĩbango ya maũndũ mega na ya gũtũma tũkarĩkia wega. Rĩtwa rĩaku rĩngĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩngĩrokumio, Ngai wa matu-inĩ. Nĩ twacokia ngatho, nĩ twauga nĩ wega, nĩ tũtambũrĩte gũkorwo gwaku ho mĩtũrĩre-inĩ itũ, nĩ tũtambũrĩte hinya waku, Ngai wa matu-inĩ, na tũkamenya wĩ na kiugo gitũ kĩa mũico. Tũgũcokeria ngatho nĩ gĩthima kĩa Inooro FM, ona Royal Media yothe, ona tũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa ndungata yaku Soi, okaga mathaa maya nĩgetha atuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ. Kũrĩ ngoro cianahonera haha, kũrĩ ngoro cianacokerwo nĩ muoyo haha, ona kũrĩ bamĩrĩ cianahona, ona kũrĩ ciana cianahona, kũrĩ aciari manahona, na rĩtwa rĩtikio na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. It will be a night of healing, it will be a morning of healing. Ũkorwo rwĩ rũcinĩ rwa ngoro citũ kũhona, ona gũthondekwo nĩwe, ona gũthondekwo nĩ Roho waku Mũtheru. Tũgũcokeria ngatho, twarana hamwe na ithuĩ. Ndahoera ngoro iria itihangĩtio, mũndũ ũrarigwo ekwambia nako na egwĩka atĩa, mũndũ ũkoretwo na ciũria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Jehova Ngai, nĩ ndĩretĩkia rĩrĩ nĩ icokia rĩa kĩũria gĩkĩ mũtumia ũyũ akoretwo nakĩo, ona kĩũria gĩkĩ mũthuri ũyũ akoretwo agĩkũria akarigwo agacokerio nũ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndĩretĩkia atĩ nĩ icokio rĩake rĩkinyĩte. Gũcokeria ngatho, tũkĩarĩria kũingĩra mweri wa kanana, nĩ mweri wa kĩambĩrĩria kĩerũ. Nĩ kũrĩ na maũndũ tũkwambĩrĩria merũ, kũrĩ mekwambĩrĩria relationship, kũrĩ mekwambĩrĩria kũhona, kũrĩ mekwambĩrĩria gũkena, kũrĩ mekwambĩrĩria kũgĩa na thayũ, kũrĩ mekwambĩrĩria ona gũkinyũkia maũndũ mangĩ ma mũtũrĩre. Kũrĩ andũ maratũrĩte handũ hamwe nĩ megũkinyĩria to next level. Koguo nĩ twagũtĩĩa, twagũcokeria ngatho nĩ kanya gaka ũtũhete, ona mweke wa magegania, Mwathani, nĩgetha twaranĩrie, nĩ tondũ kiugo gĩaku kiugaga hĩndĩ ĩrĩa andũ maranĩria nĩ kũgĩaga na njĩra, tondũ onawe ũtwĩrĩte ũkai tũcire, ona mehia manyu magĩkorwo me matune gũkĩra mĩri ya gakarakũ, nĩ ngamuohera, nĩ ngamũhonia. Koguo nĩ tũĩ rĩrĩa rĩothe andũ maranĩria, andũ nĩ mahonaga. Tũgũcokeria ngatho, tauga nĩ wega, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twana twetĩkia. Amen. Na ngwĩciria nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũtungatĩri. Ndĩkana nĩ ũratũigua mũtungatĩri? Aya, reke tũkorwo tũkĩmũcaria o rĩngĩ. Gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro, no tũgũthiĩ na mbere na tabarĩra. Reke tũkorwo tũgĩcarania o rĩngĩ na ndungata ĩno ya Mwathani, Pastor Ndegwa Bull, nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ wega. Ndinakĩmenya nĩkĩ gĩakĩgirĩrĩria hihi kana gĩagĩtũma raini ĩyo ĩkorwo ĩkĩrengeka, no reke tũkorwo tũgĩcarania nayo, na tũkorwo tũkĩmenya wega nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Gũkũ nĩ kwa Inooro, nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ikara oro hau, tũke tũingĩrĩte. Nĩngwĩnyitĩrĩra cia kĩgongona. igongona ũmũthĩ. Menya ũrĩa bataire, ũndũ kengenete. Ndũgetĩkĩre. Aya, na ngwĩciria nĩ twakorwo tũgĩcemania na mũtungatĩri o rĩngĩ. Mũtungatĩri, karibu sana o rĩngĩ. Thank you, thank you, nĩ ndacokia ngatho. Asante. Ngwĩciria no hitirabu cia mĩtambo kidogo. Ndinamenya harĩa twarĩra kandũ nĩ makorwo manyitanĩra ithuĩ mahoya. Ndakorwo ndauga, twakorwo twauga ameniĩ. Ah, wakorwo wathiĩ gũthiĩ ndinamenya rĩ atĩa. Ona niĩ ndinamenya ũrĩa gwathiĩ. Hatirĩ na thĩna, reke tũkorwo tũgĩcokereria. Rĩu ũrenda twambĩrĩrie mwena ũrĩkũ? Ah, nĩ ndaigua nĩ maũndũ maingĩ mũno mario. Ĩĩ, na mũmũthĩ anga makiuma maturo na mangĩ no maraingĩra thaa ici tũraria nawe na Nĩ ngũ encourage andũ gũthiĩ na mbere na kwaria. Na mũndũ wothe ũraria, nyambe ndĩmũcokerie ngatho mũno. Ĩĩ, hello. Thĩinĩ wa mũtũrĩre, even before we say or do anything else. Ah, nĩ kuga njĩra ĩmwe ĩrĩa nene mũno ya kũhona in any situation in this life. Ĩĩ, na ngwĩciria netiwaki mwena waku mwena Kana waku netiwaki mwena waku ndĩraigua ta ĩna gathĩna. Ndiũĩ kana rĩu nĩ ũranjigua. Ĩĩ, nĩ tũrakũigua wega, no nĩ ĩrathiĩ ĩkagamba kaũndũ, ngaigua tarĩ netiwaki. Ta reke njenjie harĩa njikarĩte, ndiramenya. No hau nĩ hau nĩ hega, tũrakũigua wega biũ. Ndirakĩmenya kana hihi nĩ ũrĩa ĩragĩthiĩ ĩgafluctuate rĩmwe na rĩrĩa rĩngĩ. No anga harĩa ngũikarĩte na nĩndĩrageria gũthiĩ handũ harĩa ngũkorwo ngĩiguĩka na njĩra njega mũno. Ĩĩ, hau nĩ tũrakũigua, reke tũtindĩkane nayo. O ũrĩa ĩgũthiĩ nĩ tũrakũigua, twaga gũkũigua nĩ tũkuga. Ngwĩciria maũndũ marĩa maratindĩka andũ nginya thĩinĩ wa thĩ ya roho, anga he maroho matarenda andũ mohorwo. Ĩĩ, nĩ No maingĩ rĩu mũno nĩ mũno mũno. tũhoete na njĩre mũthikĩrĩria witũ nĩ tũkore niĩ nĩ ngoragwo ngĩmahoera mũno, na rĩrĩa ndathikĩrĩria maũndũ marĩa mararia, nĩ hoyagĩra andũ mũno. Na rĩu he mũtumia waria maũndũ maritũ mũno hau na ndamũthikĩrĩria. He mwanake nake waria maũndũ maritũ mũno nake na ndamũigua. Koguo nĩ njikaraga haha ngamathikĩrĩria na ngakorwo ngĩhoera ngoro ciao cigĩe na hinya. Ah, nĩ twarĩ haha na tũkĩambia kũhutia maũndũ macio. Nyambe njĩre andũ, the first thing you do rĩrĩa tũraria, nginya rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wa kĩrathi gĩa counseling, tugaga the first step to heal, ikinya rĩa mbere rĩa kũhona nĩ kwamba kwaria. Na kwaria nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona ũtanamba kwaria nĩ kwamba ku accept that something happened. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aikara in denial kana aga gwĩtĩkĩra atĩ nĩ kwathire ũguo, nĩrĩo akiraga na maũndũ make. Ageciria ndakira namo mũthenya ũmwe nĩ ngokĩra, ngokĩra rũcinĩ rũmwe ngore honete. It is not possible. No rĩrĩa mũndũ ambia kwaria ũguo andũ aya mararia, actually tugaga mũndũ arĩtie, when you speak, a problem shared is a problem half solved. Tondũ rĩmwe ona kwĩ maũndũ thĩinĩ wa mũndũ akoragwo akuĩte thĩinĩ wake, kiugo kĩrĩa gĩthũngũ tugaga bottle up kana kũhingĩrĩria thĩinĩ wake. Mangĩ ona mabataraga, ona matabataraga wambe wĩrwo ũndũ, mabataraga ũmarie, wĩ ũigue nĩ wahũtha. Reke hũthĩre o example ĩyo no yage kuoneka ĩtarĩ njega, no nĩ njega ĩ. Rĩmwe mũndũ ahĩkĩtwo nĩ kahinda kanini kana kanene rĩ, mũndũ ona ndabataraga kwaria na andũ, gũtirĩ counseling ũngĩkwo cohi. Ũteng'eretio nĩ bata atĩ he mũndũ wĩna counseling njega mũno ũngĩkwarĩria ũigue ũguo. Ũbataraga we ũthiĩ handũ we mwenyewe ũtakwarĩria na mũndũ. Rĩu ũtuĩke relief. Koguo kwĩ maũndũ mabataraga ona ti wambe warĩrio, nĩ wambe warie. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra na mũthikĩrĩria witũ. Wakorwo wĩ mwĩtĩkia, na ndĩretĩkia andũ arĩa aingĩ tũrarĩria nao haha nĩ metĩkĩtie ũhoro wa Ngai na ũhoro wa Jesu Kristo, une iru rĩaku mbere ya Ngai. Warĩkia kuna mbere ya Ngai, ũthiĩ wethe mũndũ, tondũ nĩ kũrĩ maũndũ ma Ngai na nĩ kũrĩ maũndũ ma andũ. Maũndũ marĩa tũraria haha nĩ maũndũ marahusica andũ. Koguo Njambe njambie na level ya mbere njuge rĩrĩa rĩothe wekora ũhĩtũkĩire ũndũ wĩkĩtwo nĩ mũndũ, Ngai nake nĩ aharagĩrĩria mũndũ ũngĩ handũ nake wĩna anja ya kĩu wekirwo nĩ mũndũ ũngĩ. Koguo gũka haha tũkaranĩria, it is one way of healing. It actually, it is the beginning of your healing. Nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩrĩa kĩnene mũno kĩa mũndũ ũrĩa ũranjigua hwainĩ wa ũmũthĩ kana rũcinĩ wa ũmũthĩ. Na nĩ ndĩretĩkia Ngai wa matu-inĩ mũno atĩ tũgĩthiĩ na mbere o tũkĩaragia he ngoro cikwambia kũhona na he ngoro cikwambia kũigua ikĩhũthahũthĩrwo nĩ maũndũ. Nĩguo. Ndambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ, the first thing you do every time wekora in a heartbreak, tugaga nĩ kĩndũ gĩtagwo kũ accept. Accept that it has happened. Accept that it has happened. Akorwo nĩ mũthuri waku rĩu kaũndũ ta kau mũtumia ũcio agũtaragĩria rĩ, wĩtĩkie ma nĩ arekire ũguo. Rĩu tondũ nĩ arekire rĩ, what should I do next? Tondũ andũ aingĩ ũiguaga makiuga atĩrĩ, ma niĩ ndiretĩkia ng'ania nĩ arandigire, ndiretĩkia no ũnjĩke ũguo. Ũraga gwĩtĩkia wĩke atĩa na nĩ kũhanĩkire. So the first thing when you accept, harĩ ũndũ twaugire haha na tũkiuga nĩ ũndũ very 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 important. Ona itanakinya harĩ ũcio wa accept rĩ, ũndũ wa kerĩ nĩ wega kũrakara. Kũrĩ mũndũ ũrakaraga na akaigua frustrated akona ta arahĩtia. Na mũndũ nĩ agĩire kwĩ maũndũ wanekwo wagĩire, ndũkahingĩrĩrie marakara macio like niĩ ona anjĩka ũguo niĩ no ĩtĩkĩra nĩ ũrakarĩte. Na nona mũndũ akĩnjĩra niĩ ona niĩ ndaugire ndikarakara no akĩaria nĩ maithori araita. So the best thing nĩ wĩtĩkĩra niĩ nĩ ndahĩtĩirio and I'm so so frustrated by this person. Tondũ heartbreaks ici rĩ cirarehwo kĩndũ kĩa mbere rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo betrayal. Mũndũ akabetray mũndũ ũcio ũngĩ. Nĩguo. Na ndakwĩrire korwo no ũrike tũgĩthoma Proverbs 18:19. Yes. Na no ũthomere arĩa matarĩ kuo nĩgetha arĩa mũndũ wĩna mũndũ wake no tũrarĩria nginya andũ arĩa mena andũ ao nĩgetha ũmenye Shaitani agĩkuonia gĩkeno kĩa mehia ndakuonagia consequences kana ndakuonagia mũcara kana maumĩrĩra. Nĩ thimo kana nĩ twathomete nawe na no tũkũmĩcokera rĩngĩ. Thimo 18:19 eh? Tarora tuone kana nĩho. Tarora tuone kana nĩho. Koguo rĩ tũkwenda kwambĩrĩria na hau accept we ũranjigua wĩtĩkĩre nĩ kwahanĩkire. That's the first. Nĩguo nĩguo. Acceptance is the first step for healing. Yes. Wakinya ho ũnjĩre. Ona nĩho ndĩ. Tarora kana nĩho twathomete Proverbs 18:19. Tũtone rauga atĩa. Sorry. Atĩ mũndũ ekĩte mũrũ wa nyina ũru rĩ, nĩ hinya agĩcoka kwĩiguithania nake gũkĩra kwĩgwatĩra itũũra rĩirige. Ngarari ta icio nĩ ta mĩgĩko ĩrĩa ĩhingaga njera. I love your Bible. Ngwĩciria Bible yaku ona nĩ ta twarĩkia kĩhunjio kĩa ũmũthĩ. Mũndũ ekĩte mũrũ wa nyina ũru, gĩthũngũ kiugaga atĩrĩrĩ, a friend offended. Yes. Mũrata tondũ rĩu rĩ andũ arĩa tũraria haha rĩ tũraria ũhoro wa andũ matihĩtio ngoro nĩ kiugo wendo. Mũndũ ekĩte mũrũ wa nyina ũru nĩ hinya kũiguithania nake gũkĩra kwĩgwatĩra itũũra. Atĩ nacio ngarari icio na maũndũ macio mũndũ ekirwo ahanaga tarĩ njera. Koguo rĩ kĩndũ kĩa mbere mũndũ nĩ akĩagĩrĩire kũrakara. Nĩguo. Na kũigua nĩ wahĩtĩirio. Na ũingĩre stage ĩngĩ ĩtagwo ya gũcakaya. By the way, reke ngwĩre hĩndĩ ĩrĩa twathomaga course ĩmwe twekaga ĩtagwo grief and loss. Death, grief and loss. Kothi ĩyo yaugaga atĩrĩrĩ, ruo rũrĩa andũ amwe maiguaga makuĩrwo nĩ ruo amwe maiguaga matigwo. Like you find someone is so much in pain. Na rĩrĩa andũ moka rĩrĩa moka thĩinĩ wa session iria heaga andũ mũndũ atigĩtwo nĩ njĩraga mũndũ twambe tũthiĩ session ĩmwe ngũrute ũrĩa mũndũ agrivaga kana ũrĩa mũndũ acakayaga gũtigwo tondũ nĩ wega kũgĩa na ũgĩ tondũ wetha nĩ wonetio gũcakaya kana nduonetio no ũrĩkora nĩ ũracakaya. Kũrĩ mũndũ ũragĩra njohi-inĩ, kũrĩ ũragĩra waganu, rĩu ndaigua mwanake wĩ hau akiuga we rĩu thaa ici ahũthagĩra nĩ ndawa arahũthĩra. Yes. Mĩhandarati. Na rĩngĩ whatever that he is afraid of, ona rĩngĩ ona ti ndarwarire mũrimũ ũcio ciagia na nĩ arwarire. Nĩguo. So rĩrĩa mũndũ ekora thĩinĩ wa betrayal, nĩ ngoro yake nĩ twerwo nĩ maandĩko atĩ kũmĩcokia nĩ ũndũ mũritũ mũno. Koguo the first thing you accept. Now the second thing, you are allowed to be very angry. Maandĩko mauga atĩrĩrĩ, mwĩtĩkĩrĩtio mũrakare, nĩ Paũlũ augire ũguo, no mũtigatukithie na marakara, tondũ marakara mangĩingĩha mũno nĩmo matuĩkaga mehia. Nĩguo. Marakara you should be angry, but don't allow your heart to be bitter. Na nĩ njũĩ tũgũthoma basi ĩyo, na nĩ ngwenda ũmĩhumbũrie nĩgetha hote kũhutia maũndũ maigana ũna ũmũthĩ. Rĩrĩa warĩkia waingĩra thĩinĩ wa anga rĩu, nĩgetha tondũ ũrĩa rĩu ũkwambia kũhandle acceptance ĩno na anga ĩno rĩ, nĩ ekũdetermine kana nĩ ũkũingĩra thĩinĩ wa bitterness, ũtũre na marakara, kana nĩ ũkwambia process ya healing. Process ya healing ĩdeterminagwo nĩ ũrĩa warakara, ũrĩa wahandwo marakara macio, na kũigua wĩ frustrated nĩ mũndũ ũcio, na kũigua wĩ betrayed, na kũigua mũndũ ũcio akũragĩte ngoro mũno. Rĩu bitterness yũkaga kana how you are going to handle your anger. Na nĩ ngwenda ũhumbũrie Ephesians nĩ Efeso. A Efeso. Ndĩraga andũ aya nĩ nyendaga kũmathomera maandĩko mũno, nĩgetha ndeto iria tũkwaria mũndũ agaciĩnyita na agaciĩthomaga, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkoragwo kĩhithĩtwo hitho nyingĩ cia gũtũma mĩtũrĩre itũ ĩhone. Nĩguo. Koguo tũgũthoma Efeso 4 mũhari wa 31, kamũira wakinya ho nĩ ũnjĩre. Nĩguo. Tondũ ndĩrenda kwaria ũhoro wa rĩu gacĩra karĩa nĩ harĩa ũkoraga rĩu wĩ thĩinĩ wa anga, ũkoragwo wĩ rĩrĩ macemanĩrio magomano-inĩ ma njĩra. Njĩra ĩmwe ĩtagwo unforgiveness and bitterness. Efeso Na 4. Efeso 4 mũhari wa 31. 31, eh? Tũgũthoma 31 na 32. Na nĩho ndĩ. Aha, thomere 31. 31 ĩkauga atĩrĩrĩ, eheriai kũrĩ inyuĩ ũhoro wothe wa gũtũra gũturanĩra ũru ngoro. Thoma wega, thoma wega. Eheriai kũrĩ inyuĩ ũhoro wothe wa gũtũranĩria ũru ngoro. Eheriai ũhoro wothe wa gũtũranĩria ũru ngoro. Ĩĩ. Ona mang'ũrĩka ma marakara, We. na gũtetania na kũrumana. Ai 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 ai. Tacokera, tondũ ithuĩ he mũndũ tũraria nake haha wĩtĩte mũndũ nyamũ ya magũrũ mana o tũkĩarangagia haha. Atĩ eheriai kũrĩ inyuĩ ũhoro wothe wa gũtũranĩria ũru ngoro, ona mang'ũrĩka na marakara, na gũtetania na kũrumana, na ningĩ mweherie muku wothe. Get rid of all bitterness. Yes. And rage and anger. Which is icio nĩ indo ithatũ. Atĩ bitterness, rage and anger. Nĩ mang'ũrĩ. Na mang'ũrĩ nĩ mokora he mũndũ ũratheci ũrĩa ũngĩ na kahiũ. He mũndũ ũraringire ũrĩa ũngĩ aramwĩkĩra black eye. Harĩ mũndũ ũrataimire mũndũ aragwatia nyũmba. Na maũndũ maya kaingĩ marehagwo nĩ maũndũ macio ma wendo. He mũndũ ũrethanire na mũndũ ũrĩa ũngĩ aratiga mũgera ngero. Nĩgetha na andũ arĩa he andũ matindaga makĩnjĩra ũthomire ha nĩ Ephesians 4 mwari wa 30. Aya, ũguo kĩndũ kĩa mbere rĩ, it is your work na mũnjigue. Na rĩu nĩgetha nyingĩre level ĩyo ĩngĩ, thoma the next verse nĩgetha nyitanie maũndũ macio me merĩ. Verse 32. Verse 32, eh? Yes. Verse 32 ĩkauga atĩrĩrĩ, tuganagai o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, na mũiguanagĩre tha, mũkĩohanagĩra mehia o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, o ta ũrĩa Ngai nake amuoheire mehia manyu arĩ thĩinĩ wa Kristo. We rĩu ũmũthĩ ata gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩkũritũhĩra andũ angĩ, tondũ kũrĩ andũ mangĩenda kũigua mũndũ ũcio magĩire Na haha harĩ andũ maranjigua na I'm telling you this no wĩcirie tarĩ itherũ ndĩraria nao. He namba, he andũ mena namba cia mũganga. Nĩwona aganga aya mekĩraga atĩ natibu biashara, magonjwa, mapenzi na kurudisha deni. Na kurudisha deni na nguvu za kiume. Rĩu haha harĩ andũ moete namba nĩgetha matware andũ mũndũ mauga ũyũ no nginya tũmũrogithie. Nĩguo. Rĩu Bible yamba yuga atĩrĩrĩ, get rid of all bitterness. Yes. So number one, nĩ wega gwĩtĩkĩra atĩ maũndũ ma wendo nĩ matigaga andũ na ironda njũru mũno. No maũndũ ma wendo timo matũmaga mũndũ atũre na ironda. Aca. Nĩ ũrĩa wa woya ũndũ ũcio. How you react or how you respond. I think kiugo kĩu nĩkĩo kĩega. How you respond. Ũrĩa wa woya ũndũ ũcio. Na tukiuga atĩrĩrĩ, the first thing mũndũ ekaga rĩrĩa warakario nĩ mũndũ nĩ kũrakara. Nĩguo. Ũgacoka ambia gathabarĩ getagwo ga forgiveness. Haya, ona ũtanaingĩra forgiveness rĩ, ũkanjia gaka ka get rid, eheriai bitterness, marakara. Nake wanirauga anjiaga process. Nĩ tondũ ũraigua mũndũ erwo atĩrĩrĩ, nĩ ndagĩtarĩ, nĩ ũrarĩa indo mwĩrĩ waku rĩ, nĩ ũrenda gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo kũ-detoxify, tondũ mwĩrĩ waku wĩna indo nyingĩ, wĩna indo nyingĩ ũrĩanĩtie, wĩna indo nyingĩ toxic icio iratũma rĩngĩ ũgokĩra wĩ mũnogu, nĩcio iratũma ũkaigua gũkoma mũthenya, you know. That is the physical body. Now your mental health na your spiritual life nĩ ititamainagwo nĩ maũndũ marĩkũ wĩkĩrĩte ngoro-inĩ yaku. Na maũndũ marĩa maratũma andũ aingĩ nginya mage kũ-move on na mage kũgĩa na mĩciĩ nĩ gũtitikania this bitterness. Waigua tũrohoya tondũ ndakwĩra this anger, tondũ anger nĩyo ĩciaraga bitterness. Nĩguo. Na bitterness nayo ĩciaraga kĩndũ gĩtagwo revenge. Mũndũ wothe bitter nĩ akoragwo endete mũthenya ũmwe akĩhoya Ngai akaherithia mũndũ ũcio wamwĩkire ũru. Nĩ akoragwo akĩhoya either mũndũ ũcio akue ona ndanerwo ona no mũthikĩria wa njĩria haite kũgweta kĩnjĩra ndũrĩte hoire mũndũ ũcio akue na nĩ njũragia Ngai ciũria nĩkĩ atarĩoraga mũndũ ũcio. Ngĩkĩmwĩra that is not the will of God atĩ mũndũ ũcio akue tondũ hatirĩ maandĩko marakwĩra nĩ wagĩrĩire kũmũraga tondũ onawe kwĩ mũndũ ũrakũhoera nawe watigire wa disappoint tondũ maũndũ ma wendo nĩ mũthiũrũrũko. Nĩ ngwetereire njigue mũndũ mũkiu ũkuga atĩ niĩ nĩ njiguaga ndĩ sorry mũno nĩ ũrĩa ndahĩtĩirie ng'ania. Acio matiaragia. No ona o ithuĩ tũraria rĩ, no tũtiganĩte, no twanatiga andũ, no twaneka andũ matharaũ. Ũguo kũngĩtuĩka nĩ thũ ciothe cikue na cithire amwe aitũ rĩngĩ thuthu ya andũ arĩa tũraigua Inooro mũthenya wa ũmũthĩ, rũciũ tũtingĩgokĩra twĩ muoyo. Nĩguo. Ngai angĩcokia mahoya mamwe. Nĩma. So that is the reason thĩinĩ wa ngoro yaku wagĩrĩire kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo forgiveness. And I'm going to explain that. Nĩgetha ngoro yaku yanjie kuona tukiuga the first thing you do, you don't start by forgiving another person, you start by forgiving yourself. Tondũ rĩu rĩ, mũndũ nĩ atũaga erakarĩire mũno na ũkauga atĩ rĩu ndekaga atĩa, Ngai itarĩ na haki, Ngai tonaga nĩ ũndũ ũrĩkũ ndĩraingĩria, kwani akili yangu ilikuwa wapi? Nĩguo. So you start by forgiving yourself. Ũkeĩra sorry, ũkeĩra Pastor Bull, I'm sorry. Na hau nĩ ndekire ta mũndũ ũtarĩ mũũgĩ, nĩ ndeingĩririe wendo na ngĩte tondũ actually I want to tell people ti andũ makoragwo marĩ oru nĩ wo expectaga too much from people. It is not that people are so bad or so evil. You expect so much from people, that is why they disappoint you. Ũngĩaga kũ expect maũndũ maingĩ kuma harĩ andũ, ndũkoragwo ngoro. Ũngĩaga kũneanaga ngoro yaku, ndũkoragwo ngoro. Ndũgekwo ona ũngĩgekwo kĩũndũ nĩ ũgakorwo ũkĩmenya atĩ nĩ ndaharĩrĩirie ngoro yakwa. So you start by forgiving yourself. Number two, you forgive that other person. Haha nĩho haritũhagĩra andũ aingĩ. He mũndũ anjĩrire we ona ũngĩtinda ũkĩnjĩra ohanĩra, ingĩohanĩra. Ndamwĩra, why do we forgive the other person? It is because of our peace. By the way, research tondũ nĩ tũthomaga na tweka research. Research yugaga mũndũ wothe ũkuaga unforgiven, mũndũ wothe ũkuĩte bitterness nĩ akoraga akĩnyitwo nĩ high blood pressure. Mũndũ ũcio nĩ akoraga akĩnyitwo nĩ gũturwo nĩ mahĩndĩ. Ũgakora nĩ ũraga toro, nĩ ũrokĩra wĩ mũnogu. Kĩndũ gĩtagwo fatigue. Fatigue mũno nĩ ĩrehagwo nĩ mũndũ ũkoragwo e mũrakaru na ũkuanĩtie andũ. You see, many people have made their heart as a small prison. Ithuĩ twaigua tũkĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ marakara macio harĩa tũthomire Thimo 18 19 rĩ, atĩ marakara macio no ta mĩgĩko. I wish you are there nĩgetha twĩũrie atĩrĩrĩ, marakara marerwo nĩ ta mĩgĩko ya njera nĩkĩ? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa warakarĩra mũndũ ũmũnyitaga ũgakoro gaku ũkahingĩra mũndũ. Ta rĩu harĩa andũ mena njera ĩigana kamĩtĩ, mena maximum, ĩtagwo maximum kĩ? Security. A good maximum security prison. It is very expensive, by the way, to host a prisoner, especially to host a criminal. That criminal you are hosting in your heart, it is very expensive. Nĩ ndaugĩte hĩndĩ ĩmwe nĩ ngathiĩ nĩngetha mũmbunge ũrĩa ngona ndiũĩ nĩ ũrĩkũ, tũtware hoja tũrie kana criminals, andũ aya maiyaga na mageka maũndũ moru rĩ, no machanjagwo gwethwo andũ ao marĩrĩhaga mũndũ ũcio, tũtigatuĩka arĩrĩaga igoti ritũ nake uma igoti ritũ. Na nĩ waganu. Na nĩ waganu wake ũmũtwarĩte njera, ndararĩha nyũmba, agĩrĩire akarĩha cero ĩyo, tondũ rĩrĩ nĩ waganu wake ũmũtwarĩte kũu, no ti ithuĩ igoti ritũ atĩ birioni 20 iratwarirwo kwĩ njera citũ. Mũndũ ũcio agĩrĩire arĩhio. So when you carry bitterness, because you are carrying this person thĩinĩ wa ngoro yaku, wakorwo na kamĩtĩ maximum prison, nĩ ũkwandĩka thigari cirĩroraga mũndũ ũcio. Nĩguo. Nĩ ũkwethera mũndũ ũcio irio, na ũmenye andũ a njera matithiaga gwĩteithia na kũu kĩrĩa meteithagia kũu thĩinĩ. Ĩĩ, oro kũu nĩ ma. Rĩu ũkamenya ũngĩona nĩ ũiraga ngoro mũno nĩ andũ, ũkamenya he gacera harĩ andũ makrimino ũkuĩte mareteithia ngoro-inĩ yaku, nĩkĩo ũikaraga ũkĩiraga ngoro. Maragũthũkia, marakũiria ngoro o kũu. Ĩ nginya ũkaigua nginya andũ aya maugaga niĩ thakame yakwa ndĩendete mũndũ, yani waihũririe makrimino amwe marageria kũrũgĩra thakame-inĩ, maumire ngoro-inĩ thakame-inĩ. Ĩkĩo igua mũndũ akiuga kwanza Agĩkũyũ nĩ marĩ kaũndũ, thakame ya itũ ĩrutithagio wĩra mũingĩ mũno. Niĩ thakame yakwa ndĩmwendete, ndiendete Pastor Guru. Ndimwendete mũndũ ũcio. Aingĩ maugaga thakame ndĩramwenda, thakame ciakwa itiguithanagia. So number one, you don't forgive people because they have repented. Ndũhagĩra andũ tondũ nĩ maraherire. Ndũhagĩra andũ tondũ nĩ marakwĩrire sorry. Ndũhagĩra andũ tondũ nĩ ega, ũmohagĩra nĩ tondũ nĩwe ũgũtũra na fatigue, nĩwe ũkũnyitwo nĩ high blood pressure, nĩwe ũkũnyitwo nĩ mĩrimũ ya mahĩndĩ, nĩwe ũkwaga appetite ya kũrĩa irio, na nĩwe ũgũtũra wĩ wiki, na nĩwe ũgũtũra. By the way, one reason andũ magĩaga nginya thundo ciothe, ti othe, nĩ kũrĩ andũ makĩrĩ condition ya mĩrimũ, no nĩ kũrĩ andũ magĩaga nginya thundo ciothe, na wehaka maguta ũgaikara wĩ mũhunyũku tondũ wĩ mũndũ ũkuĩte unforgiveness thĩinĩ waku. Haya, sorry, no ngwĩre na nĩ kwĩra mũndũ athiĩ eke research yake. Kwaga gũkua andũ ngoro-inĩ yaku na kũgĩa na ngoro njega rĩ, it works out even almost even more than having a routine. Ũraigua kanga mũndũ nĩ arĩ routine, angathondekagwo atĩa? Ũngĩkorwo ũkuanagia andũ, ona ũngĩthiĩ, ona ũngĩrindagwo maĩ-inĩ mena mahuti, atĩ anga na ũgacimwo ũthiũ o wiki. Ndĩrauga nĩ ũru andũ nĩ meke maũndũ macio, very very good, no ngoro-inĩ yaku rĩ, ta detoxify ngoro yaku. You are letting these people go nĩ tondũ nĩ ũrenda thayũ. I don't know if somebody is getting. Nĩkĩo twathoma na Ephesians 4 mũhari wa 30 nĩ arĩa moka wa 31 na 32, atĩ twambe tweherie ũru wothe. You can mathomere rĩngĩ. Twambe tweherie, twathoma Ephesians 4 kamũhari ga 31. Mũhari wa 30 na wa 31. Atĩ eheriai kũrĩ inyuĩ ũhoro wothe wa gũtũranĩria ũru ngoro. Na bothikĩrĩria gũtũranĩria ũru ngoro, yani ũgatũria ũru ngoro nĩ ũndũ wa mũndũ, ũtũraga na ũru ũcio ngoro. Ona mang'ũrĩka na marakara na gũtetania na kũrumana. Nĩ wateng'era. Number 2, ona mang'ũrĩka. Ona mang'ũrĩka. Kũng'ũrĩka nĩwe nĩ kuga atĩa? Kũng'ũrĩka rĩ nĩ marakara mena rĩrĩ, mena kachumbari. Mongerere ũrugarĩ. One. Atĩ na andũ arĩa mageranaga ngero mageranaga ngero nĩ mang'ũrĩ. Nĩ mang'ũrĩ macio ngoro. Can I tell you something? Kuri mwarĩ wa ithe witũ ũratũigua thaa ici nĩ angĩrĩ ahika, no nĩ ũrĩa akuire ex wake, ithe wa mwana wake. Nĩguo. Onaga mũndũrũme ũngĩ akĩmwarĩria akauga ngoma ĩno yoka kũnjũraga harĩa ũrĩa andigarĩtie harĩa ndoragĩtwo nĩ ngoma ĩrĩa ĩngĩ. And you put away good people. Gĩthũngũ kĩrauga atĩrĩrĩ, bitterness rĩ nĩ marũrũ nĩ andũ makĩaria nawe rĩ, rĩrĩa twaragia ũhoro wa gũcama mũndũ rĩ, ti gũcama kwa andũ arĩa aganu. Aca. Njĩraga andũ road test nĩ ya bata, no nĩ road test ya meciria, no ti ya gĩtanda. Road test ya gatagatĩ ka matũ nĩ ya bata mũno gũkĩra ya gatagatĩ ka magũrũ. Ciana ciĩ toro. Nĩguo. Ya gatagatĩ ka matũ nĩyo ĩtũmaga andũ magĩtũranie. Rĩu road test ĩyo nĩ ya bata mũno. Andũ aingĩ mathiĩ road test ĩyo ya coffee mathiĩ. Can you imagine wetwo nĩ kanda kahũa ũkatinda ũkĩaria ũhoro wa niĩ kwanza mũndũ ũcio, reke ngwĩre, nĩwona mũndũ ũcio, nĩwona mũndũ ũcio, and this person came ndarenda kũmenya we mwarĩ na ũ. Nĩoĩ na ngwĩraga toi gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩra ũrĩa ũngĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ, gũtirĩ akorwo nĩ ũrĩa warĩa mũkawa ũkamenyaga indo icio ũrĩte nacio irĩte na andũ a mĩthemba yothe. Nĩguo. Akorwo nĩ ũrĩa wathiĩ swimming no either Mombatha kana ũkamenya tiwe wa mbere maĩ-inĩ macio, no maĩ macio mekĩrwo ĩtagwo chloride rĩ, no tubĩra we gũtirĩ kĩndũ gĩkũ ũkona thĩna nakĩo. Some people here are andũ amwe haha nĩ makuĩte marakara marahingĩrĩria, nĩo magirĩtie Ngai, nĩ mararitũhĩria Ngai wĩra tondũ korwo ngoro ciao no ithere Ngai no amarathime. Eheria mang'ũrĩ. Aya, twakinya hau ha mang'ũrĩ atĩ eheriai kũrĩ inyuĩ ũhoro wothe wa gũtũranĩria ũru ngoro, ona mang'ũrĩka na marakara na gũtetania na kũrumana. Aya, andũ na nĩguo marumanire gũkũ na ũngĩmona bandi ndũngiuga no marumane. Aca. So mũndũ arerwo eke maũndũ macio nĩkĩ? Not because of that other person. Aca. Nĩgetha we ngoro yaku ĩhone. Na haha nĩ ndindagĩrĩra mũno. Ngoro yaku ndĩkahona nĩ ũndũ wa action cia mũndũ ũcio ũngĩ. It's your own action. Nĩgetha hutie point ĩyo ĩngĩ ũthomere Proverbs chapter 4, nĩngona chapter 4:23, I think. Chapter 4:23. Nĩgetha njĩke kaũndũ ngwendaga kuga. Proverbs chapter 4. Proverbs chapter 4 and verse 23. Nĩ thimo. Ũgĩkinya hau njarie na mũndũ ũmwe ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ wega kũmenyaga ngũrani ya kuohanĩra na kũiguithania. Chapter 4:19, eh? Chapter 4:23. Chapter 4:23. 23. Tandorera, I think is one of my favorite. Ĩyo inaita mĩandĩkĩte ndigwĩciria nĩyo. Proverbs nĩ thimo kana nĩ thaburi? Nĩ thimo, ti thaburi. Okay. Thimo inya kamũhari ga 23. Ĩrauga atĩa? Makĩria ma wĩtigĩri waku wothe, wĩgitagĩre ngoro. Makĩria ma wĩgitĩri. Ma wĩgitĩri waku wothe, wĩgitagĩre ngoro, nĩgũkorwo ihumo cia muoyo nĩ na thĩinĩ wayo irĩ. Macokerere tondũ nĩgetha njĩraga andũ thiri ciothe cia mũtũrĩre ciĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. We ũrauga nĩ ndoragirwo ngoro, niĩ ndahona, ta thikĩrĩria. Atĩ makĩria ma wĩtigĩri waku wothe, makĩria ma wĩgitĩri waku wothe, wĩgitagĩre ngoro, nĩgũkorwo ihumo cia muoyo nĩ na thĩinĩ wayo irĩ. We ona tondũ mũraithe witũ Mwai atũinĩire wewe mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa. Wĩra wa kũgitĩra ngoro nĩ waku, we ũranjigua tondũ ona nowe wamĩheanĩte, by the way. Nĩguo. Nĩguo, nĩ ma. Ũrenda kũblame Ngai na kwanza ũkĩenda na rĩa mbere we ũratũigua we ona ũngĩerirwo nĩ mũhunjia wanyu ũke mwarie ũhoro wa mwanake ũcio waugaga ni kama pasi anitakii. Ũngĩerirwo nĩ mami wanyu augaga anitakii. Rĩu marĩko mauga atĩ makĩria ma wĩgitĩri rĩ, we mwenyewe as a person nĩ wega kũgitĩra. Ta rĩu andũ arĩa maratũigua aingĩ nĩ mahingĩte nyũmba na kũburi, na arĩa mena kũrĩa kahingo magĩcokia mĩgĩko makahinga ũguo, magacokia ndirica, No ngoro ciao akorwo nĩ thimũ, andũ aingĩ thimũ ciao ona maratũigua nacio na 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 kĩrĩa na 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 ciĩna ciĩna cover, ciĩna icio gĩkĩ gĩtagwo atĩa, protector. Protector, ĩ. And then people know how andũ amwe haha password ũngĩneo, reke ngwĩre, ona ũngĩgeria gwĩkĩra nginya Jesu agacoka, Ndũngĩhota. Sorry, witũ ndũngĩmenya. Ndũngĩmĩhota. No ngoro yake amĩhingũrire, anybody can enter and come out. Ona cioro cia kanjũ rĩu nĩ iragio, by the way. Tũrauga atĩrĩrĩ, niĩ niĩ akandũ kũnangaranga ta kĩoro gĩa kanjũ thaa ici, nginya kĩoro gĩa kanjũ ndiũĩ kana nĩ ũĩ taũni Nĩ nĩ kĩrĩhagio. 10 na kũngĩ nĩ 0. Nĩguo. Ndikani tũranyitanĩra. Nĩguo. So when we talk about forgiveness, ũmũthĩ nĩ kwendaga kwarĩria andũ ũguo. When we talk about forgiveness, tugaga nĩ ũndũ waku we mwenyewe, nĩ kĩheo kĩrĩa mũndũ eheaga. Kĩrekagĩrĩria andũ arĩa me ngoro-inĩ yaku. Ka niĩ ndĩraga andũ, niĩ o ta mweri ũmwe wathira nĩ ngoragwo na mũthenya wa kũhingũra mĩrango ya ngoro yakwa na kuga mũndũ wothe ũikarĩte ngoro yakwa, get out, get out, get out, get out. Ngoro yakwa nĩ nini mũno gũkuania andũ na ĩkue irathimo iria Ngai ndĩrenda ndathime nacio, na ngue na ngĩkue mũtumia wakwa na ciana ciakwa. Andũ arĩa magire gũikara ngoro-inĩ yakwa on the good side nĩ family yakwa na ministry yakwa, you get? Not mũndũ itendete. Why would I keep someone I don't love in my heart? Atoke aende kabisa. Na rĩu arĩa maratũigua, how you do it is mũndũ ambagia kũhingũra kanua gaku. Your mouth is a weapon. Ukauga, ng'ania we ũguo wandĩkire, kumaria na ũmũthĩ nĩndahingũra ngoro yakwa, uma ũthiĩ, kana kuona gũkũ ngoro-inĩ yakwa rĩngĩ, nĩndakũikia nja na nĩndahinga, ndũkanagerie gũcoka. Na tũiguithanie atĩrĩrĩ, forgiveness is different from reconciliation. Forgiveness is free, reconciliation is costly. Nĩ mũndũ nĩ akũhĩtĩria na rĩngĩ nĩ mwamba mwatigana for a while, either separation or divorce, muohere. No angĩkenda mũiguithanie, tondũ kandũ mauga atĩ rĩu pastor makiuga tũiguithanie, no I'm not even telling you to call that person. Harĩ andũ meraga andũ impossible things, like atĩ hũrĩra mũndũ ũcio mwĩre ndĩrakuoherire. No, you don't need, it is not about that other person, it's about you. Tiga kũmũhũrĩra, ona keep that person, ona akorwo nĩ mũblokete, nĩ ambe ikare kũ block list-inĩ. Acio arĩa andũ menda ũkamba ũkamũblock. Tondũ andũ angĩ hana no inyuĩ mũrehũraga na stress, niĩ ndaugire ndikũmũblock, one ũgima wakwa. Ũcio ti ũgima, my friend. You are killing yourself. Some things should stay far away from you. So makĩria ma wĩgitĩri rĩ, ũrarekera mũndũ ũcio nĩ ũndũ wa ngoro yaku. I know somebody is getting that. Rekera mũndũ nĩ ũndũ wa ngoro yaku. Hwainĩ wa ũmũthĩ wĩre Mwathani atĩrĩrĩ, na rĩu ũguo Ephesians 4 mũhari wa 32 ya euga rĩ, atĩ tũiguanagĩre tha rĩ, mũndũ ũyũ nakorwo ndarabatara tha ciakwa rĩ, niĩ nĩ ndamũiguĩra na nĩ ndamũrekera, nĩ ndamuohora, ndarĩ ngoro-inĩ yakwa rĩngĩ, tondũ Ngai ona nĩ anjoheire, nĩ ndamuohera. No kũngĩgatuĩka nĩ arenda twarie, rĩu nĩ tũgakorwo na condition, tondũ ndathikĩrĩria ngoro cia andũ aingĩ, they are hurting. Ona amwe maraingĩra relationship ingĩ nĩgetha magerie gũkunĩka. Eh? I saw a person waikĩte ũguo, it was a movie. Mũndũ ageretie atĩ kuonia mũratawe ndũrĩ ũndũ ũhana, makoyana na mũirĩtu na makambia family, harĩa acoka kũgeria gũkĩonia mũratawe, kuona rĩu anga ndirĩ kĩndũ ndĩraprove he mũrata wakwa. It was about 10 years down the line. You can imagine you have wasted someone's life ũkĩgeria gũprove a point. Nĩ ngwĩciria nĩ twanyitanĩra hau atĩ gĩtũmi gĩa tuohanĩre mũthenya wa ũmũthĩ nĩ getha twambe tũhone, and number two, that is the will of God. And rĩrĩa rĩothe wathiĩ na will ya Ngai harĩ maũndũ, he mbara Ngai akũhotanagĩra. Rĩrĩa rĩothe we align na will ya Ngai kana we waikara na wendi wa Ngai, nĩ harĩ maũndũ Ngai ambagia gũkũhotanĩra, nĩ harĩ maũndũ Ngai ambagia gwĩka. Ta rĩu harĩ andũ Ngai atangĩrathima. Ta njĩtĩkirie njuge ũũ, hau ngwaria tarĩ kũhunjia ndĩrahunjia, kũrĩ kĩrathimo Ngai atagakũhe o nginya rĩrĩa akona nĩ wohanĩra. Nĩ nĩkĩ? Tondũ mũndũ mbita angĩrathimwo nĩ Ngai, mũndũ wĩna mang'ũrĩ na marakara mang'ania ũrĩa njĩkire, he level angĩkinyio nĩ Ngai kĩrathimo gĩake gĩtuĩke ruo kũrĩ andũ angĩ. Koguo kũrĩ andũ matarathimagwo nĩ Ngai ti tondũ me kĩrumi gĩa kwao, no kĩrĩa kĩgiragia marathimwo nĩ tondũ Ngai nĩoĩ nĩ andũ arakaru, na angĩmambararia to a certain level nĩ megũtuĩka ruo harĩ andũ aingĩ. So niĩ njĩraga andũ, gĩtũmi kĩmwe gĩtũmĩte mũnjigue hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ mahĩtĩirie na nĩ manjĩkĩte ũru mũno mũno mũno. Ona he handũ Paũlũ augaga he mũndũ wamwĩkire ũru, akauga hau no Ngai ũkandĩhĩria. Ona Daudi nĩ augaga nĩ wandurumire mũno nĩgetha ngwe, no Ngai akĩnyitĩrĩra. No rĩu ũgakinya handũ ũkarekereria andũ acio, tondũ ingĩkorwo na that bitterness o ndĩ mũhunjia, nĩ wanaigua hunjia nginya marate macirika hau, wahota kuona mũndũ gũkũ ena nguo njerũ no nĩ tũhũ tũhũ. Nĩguo ema Tondũ ena bitterness, kĩrathimo gĩothe aheo nĩ Ngai gĩtuĩkaga ruo he mũndũ ũngĩ. Koguo he level Ngai atangĩgũtwara nĩgetha ningĩ ndũkanagĩtuĩke ruo harĩ andũ aingĩ, nginya andũ amwe mage kwĩhoka Ngai nĩ ũndũ wa kĩrathimo gĩaku. So the more ũrarekereria maũndũ, the more ngoro yaku ĩrathera, the more Ngai agũkũrathima, the more Ngai akũrehe mũtumia ũngĩ, my brother, the more Ngai agũkũrehera mũthuri ũngĩ mũkwendana, tondũ nĩ warekirie ũrĩa. You may not forget them, but o ũrĩa ũrathiĩ ũkĩraga Ngai o rũcinĩ wokĩra, Ngai he ngoro ya kũrekanĩra, he ngoro ya kũrekia mũndũ ũyũ. That is the beginning of your healing. Nĩguo, good, hau nĩ hega na nĩ ndakena. He ciũria cigana ũna ciĩ haha ĩ. Reke tũhutie ciũria. Kamũira tũkĩrĩkĩtie, he kĩũria kĩkũrĩtio nĩ mũtumia, na ndakĩmwĩra nĩ ngũtigĩrĩra kĩu nĩ ndagĩkũria. Nĩ mũtumia ũkũrĩtie wa kũrĩa Mau Narok. Mũtumia ũcio rĩ, aikarĩte kĩhiko-inĩ mĩaka 26, na mũthuri wake rĩ, nĩ anamũnyita na ciĩko cia gũkorwo aumĩte nja wa kĩhiko cigana ũna, na makaria, magacoka akamũnyita rĩngĩ, makaria, matũraga ũguo. Last week nĩ arahũrĩirwo thimũ nĩ mũhiki. Ah, nĩ njiguire. Nĩ ũiguire, arahũrĩrwo thimũ nĩ mũhiki, arerwo kana mũthuri wake nĩ amwĩrĩte ũndũ, aramwĩra ndamwĩrĩte. Arorio nĩ ũhoro ũrĩkũ, aramwĩra ĩhĩ, ndakwĩrĩte, nĩ ndĩramũnyitire na mũhiki ũngĩ. Rĩu ĩyo nĩyo ĩtagwo trauma. Ena trauma ya mũhiki ũyũ no ũngĩ. Ĩĩ, rĩu ena trauma ya mũhiki ũyũ, rĩu ningĩ nĩ aragĩire ningĩ na ĩngĩ. Rĩu arauga, aroria atĩrĩrĩ, how do I heal from such, tondũ ti rĩa mbere, ti rĩa kerĩ, nĩ ũndũ ũtũrĩte. Nĩngwenda kuga maũndũ ũcokerete. merĩ hau. Ah, mũndũ maũndũ macio metagwo ma infidelity nĩ maũndũ matihagia ngoro cia andũ mũno. Ah, mũtumia ũcio, ũndũ wa mbere ũrĩa ingĩmwĩra nĩ kũmwĩra, ah, etĩkĩre ũguo araigua, nĩ araigua ũru, na it is supposed to be like that, gũkorwo akĩigua ũru. Ũndũ wa kerĩ, athiĩ toguo tũranĩria, ethe handũ angĩgĩa support. Support ĩyo tugaga nĩ ya rĩrĩ, nĩ your well being. Your well being nĩ kuga atĩrĩrĩ, ena possibility ya kũnyitwo nĩ mũrimũ wa high blood pressure ici tũraria, ena possibility ya kũnyitwo nĩ ulcer na stress na nginya depression. Koguo rĩ, arabatara ambe agĩe na self care. Self care nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩu niĩ nĩ ndamba kwĩrora niĩ mwenyewe, njethe thayũ wakwa na gĩkeno gĩakwa. Njoke kumania na hau rĩ, ndĩyũrie atĩrĩrĩ, tũratwarana na mũndũ ũyũ wakwa kũ, nĩkũ tũrathiĩ? Tondũ rĩu maũndũ maya no mandehere mũrimũ, na already nĩ mandeheire mũrimũ wa meciria, rĩu no mandehere mũrimũ wa mwĩrĩ. Na maroho nĩ makuranagia magoka. Koguo mbere nĩ ũthiĩ ũcoke wĩyũrie atĩrĩrĩ, ingĩikara ingiuga mũthuri ũyũ wakwa, tondũ rĩngĩ nĩ anyitwo na nĩ mũhiki ũngĩ wamũnyita na ũngĩ, rĩu nĩ wendo wathirire ĩ, nĩ roho wamũnyitire wa waganu ĩ, kana no kũnyarara na kũhũthia. Rĩu hau rĩ, andũ nĩkĩo meragwo you can give yourself time, ũthiĩ ũikare thĩ, mũndũ waku nake ũmũhe time, aikare thĩ eyũrie arenda gwĩka atĩa. Mũngĩgaikara thĩ mwĩrane, rĩu niĩ nĩ ndatiga maũndũ macio na ndĩrĩ ũmwĩre rĩu rĩ, na ni condition ciakwa nĩ tũthiĩ haha rĩu ithanio. Ũcoke ndũkekĩre expectation atĩ mũndũ ũcio ndagacoka ũndũ ũcio, ũmuohere, no ngoro yaku ĩkorwo ĩrĩ open atĩ no ũmũkore mũthenya ũngĩ kĩũndũ-inĩ ta kĩu, na ũhoe Ngai. Tondũ Ngai nowe ũngĩhota kuonia ngoro yaku. Na ũndũ wa mũico nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, no ũhote kũhoera, no ũhoere mũndũ. You don't have to pray for someone mũgĩikarania nake, but you can pray for someone angĩkorwo nĩ ũmwendete rĩrĩa wa ciana ciaku, no ũthiĩ wethe ũteithio harĩa hagĩrĩire, tondũ noke rĩngĩ nĩ mũndũ, no ũkore mũndũ ũcio na mathĩna make kuma e mũnini, matroma make na maũndũ ma kwao. It can cause akorwo rĩu nĩ hĩndĩ eciragia eka maũndũ macio rĩ, nĩ ekũigua nĩ mwanaume kamiri. Koguo nĩ ũgũthiĩ ũkĩmenyaga nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩkĩgia mũndũ ũcio. Okay. He kande kwarĩtie na nĩ njũĩ ĩyo nĩ wiguire ya ũhoro wa gũkorwo mwanake andĩtire mũirĩtu, agĩcoka agĩkora, akĩmenya mũirĩtu nĩ mũrwaru na marĩ cukuru, na rĩu kũringana nake nginya nĩ ambĩte kũrũgama cukuru ona akĩamba agĩthiĩ, na nĩwe ũgũtwĩraga we akoretwo akĩhũthĩra mihadarati. Arĩ cukuru, college kana arĩ? Ĩ, arĩ college kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Machakos. Rĩu andũ aitũ, ciana citũ cia college, although makiugaga atĩ old school, maugaga ithuĩ matiratarwo rĩ, njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, kĩrĩa twĩtaga purity kana kuga atĩrĩrĩ, nĩ kwamba kũ avoid maũndũ ma gũkomania, ma kũrũma keki na kũrũmania keki rĩ, maũndũ macio na matigũteithagia in future, magũteithagia hau mũthenya hĩndĩ ĩyo, tondũ nĩ ũkũ avoid maũndũ mamwe. Na gũtirĩ mũndũ ũrĩ wakoma Kenyatta atĩ tondũ atĩ ena dry spell, atĩ erĩga kũhutio nĩkĩo Kenyatta. Mwĩrĩ waku nĩ ũrĩ system. Now, coming to the case of this young man, wa mbere ndiũĩ no wamwĩrire kana nĩ rumours aiguire kana nĩ mũirĩtu wathimirwo kana nĩ maririe na Nĩ agĩkorwo. Ndawa akorire ciĩ kĩrĩa, nĩ ndawa cia ici cia ARV akorire. That is not ĩyo ti evidence njiganu. Evidence nĩ gũthiĩ gũthimwo, na o ũguo mwĩrie nĩ ũmwĩrie wega mũno, athiĩ athimwo na ambie kwĩĩtĩkĩra, tondũ o harĩa twambĩrĩirie noho twacoka. Whatever you do in this life, you start by accepting the situation. Rĩu ũrakarage, ũtuage matua macio mangĩ ũmenyete. Tondũ ona rĩngĩ kĩrĩa ũrecirĩria tikĩo. Sometimes our fears are just fears. Yes. Aya, good. He ya mũico rĩ, ĩrĩa ĩ mwena ũyũ, he mũndũ ũroria na nĩ mũndũ wandĩka haha. Icio igĩrĩ ndagũthomera, ngũthome ciuma cia thimũ-inĩ. Hena wathi wa kwandĩka SMS, arauga atĩrĩrĩ, "I was left in the year 2018 and this led me to be a very serious alcoholic because she was my first love. I loved and married her, worked very hard, and I really provided for her. We were blessed with a girl child. And since she left me, I was stressed and I had nothing to do. This made me to hate all ladies because I fear them a lot. I don't think of having another family. I don't think I can have another family because my mind registered that there is no lady who is responsible, loving, and caring. Pastor, kindly help me." Rĩu brother, no nyende niĩ nyendaga ũrĩa tũrutĩtwo rĩ, tũrikagĩrĩria story from both sides. I understand you have a you, you, you are carrying a lot of pain nĩ maũndũ macio wagereire, but no nyende tũke the other side of the coin. Hatirĩ mũirĩtu ũngĩũkĩra agũtige hatarĩ na gĩtũmi. Ũtigakorwo nawe ndwathomete wega mũndũ ũcio rĩ, ũguo no twende kũmenya rĩrĩ, agũtigire nĩkĩ. Then nawe ũmenye tondũ nĩ wagĩtigirwo rĩ, you have to accept nĩ watigirwo. Na sometimes reality and what we think are two different things. Wona ũrĩa mũndũ eciragia gũkoragwo na ũrĩa gũkoragwo nĩ maũndũ very different. Ũngĩciria gũtirĩ mũirĩtu mwega, reality nĩ atĩ nĩ kũrĩ andũ ega. Koguo it's a change of mind, na no nyende onake oe namba yakwa, akorwo e around, oke twaranĩrie. Njĩraga andũ mathiaga nginya India gwetha ndawa, magathiĩ magoka Nairobi nĩ ũndũ wa mĩrimũ, ona kĩndũ ta counseling is very important, atĩ no ũrĩhe thogora ume Naikuru ũke nĩgetha ũke twaranĩrie. Actually, for me, I don't hold any session in hotels. Koguo ndũngĩnjĩra atĩ tũcemanie Nairobi taũni twarĩrie mũkawa kana ũke Naikuru twarĩrie mũkawa. So niĩ njĩraga mũndũ ũka harĩa ndĩ kana ũkorwo na session thĩinĩ wa thimũ. Akorwo wĩ kũraihu tũkagĩa na session thĩinĩ wa thimũ. Most of the sessions cia counseling iria from 45 minutes to 1.5 hour. Nĩguo. Koguo ĩyo ingĩenda twaranĩrie nĩgetha rĩrĩ onake to discover what really happened. Gũtirĩ hau no njigue itegwĩtigĩra. Gũtirĩ mũtumia ũngiuma kwa mũndũ mũthenya ũmwe tu okĩre agũtige gũtarĩ na gĩtũmi o tigakorwo foundation yanyu yakĩrĩ njũru. Nĩguo nĩma. Asante sana. He mũndũ nguonete oria atĩrĩrĩ, hebu uliza pastor kama alimaliza kujenga. Nĩ nguonete message ĩyo ta ĩyo tũkĩrĩkĩrĩria mũtungatĩri. Wa mbere nyambe njokerie Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa kanya kau. Nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia atĩ nĩ kũrĩ na mũndũ twarĩria na nĩ njũĩ nĩ megũtũma message hau ngoro ya mũndũ yanjia kũhona. No wage kũhona ũmũthĩ tondũ nguraro ikĩhonaga ũndũ ũmwe, ona kũrĩ mũndũ ũraigua no nyende no ndingĩhota kũhona tondũ nguraro nĩ different. Njokie ngatho tondũ is a process, is a journey. Na rĩrĩa mũndũ agũka thĩinĩ wa counseling classes, tondũ rĩu ĩno twĩkaga ti counseling, ĩno tũmĩtaga nĩ advice. Thĩinĩ wa mĩtambo twĩkaga advice, no counseling is something different. Rĩu ĩyo woka rĩ, we are going to take you through the session. Now niĩ no ndĩrathiĩ na mbere na gwaka kũrĩa, especially thaa ici nĩ hĩndĩ tũrenda gwakĩra ciana na tũkĩrĩkagia gũthondeka obici ya ĩrĩa ĩrĩkoragwo nĩ obici yanyu ĩrĩa mũrĩũkaga mũgakĩra thimũ. Koguo njokerie ngatho arĩa matũcapotaga na njĩre andũ Ngai amarathime tondũ kũnyitĩrĩra mũndũ wana kũrathima na harĩ kĩrathimo wamũkagĩra na rĩngĩ ũguo ũreka he kĩrathimo he mũndũ ũkarathimĩrwo ho kũhĩtũkĩra wĩrutĩri waku. Ici tũrabatara mabati na njokerie diaspora family ngatho arĩa maratũnyitĩrĩra. Tũrabatara ta rĩu obici itũ tũrabatara tũraka obici ka mabati na mĩrango, tũgekĩre mũrango na ndirica, na nĩ tũrabatara mabati ta 30. Ibati rĩmwe tũrĩgũraga ngiri, tũgũraga around 1100. Koguo nĩ ta ngiri, nĩ ta tũgũraga ta ngiri 1,100. Na ngiugaga mũndũ wanarathimwo you can become a blessing. Ũngĩnjĩtĩkĩria no ndĩmahe namba itanahoya. Nĩguo. Namba yakwa arĩa mangĩmĩbatara nĩ 0721 151 743. 0721 151 743. Ĩyo nĩyo namba yakwa. No nyende ũnyandĩkĩre message tondũ rĩu no nemwo nĩ kwamba kuoya. Na ũnjĩtĩkĩrie itanariganĩrwo mũthenya wa Thursday ngakorwo kũrĩa Maĩ Mahiũ. Nĩ ndĩratwara family ya mũthuri wa hurũkire wĩtagwo Mzee Francis Ngũgĩ kũndũ gwĩtagwo Njikaze Village kũrĩa Maĩ Mahiũ nĩkuo ngakorwo ngĩũmĩrĩria family ĩyo na tũkĩnyitanĩra nao. Naguo mũthenya wa Friday he mũrata witũ wĩtagwo Joel Mũcembe, ũcio nĩ njũĩ nĩ ũmũĩ. Joel ndĩmũĩ, nĩararutire baba wao, pole sana. Mathiko nĩ ma mũthenya wa Friday kũrĩa Mĩoro. Na ũmũthĩ Wednesday twĩna mũcemanio o ũmwe tu haha Blue Springs. Ũmũthĩ Wednesday kwambĩrĩria 6. Koguo mũndũ ũngĩigua itangatho rĩrĩ twakĩre mũrata wake na ũke tũnyitanĩre. Ũngĩhe mũndũ rĩngĩ ũtigĩtwo nĩ mũndũ wao na rĩngĩ tuyaine poleni sana na Ngai amũmĩrĩrie. Heane namba yakwa rĩngĩ ũnjĩtĩkĩrie na no ya gũthiĩ nĩ flash na ya kũnjũria nĩ hau ũthomire. No uge nĩ ngũtuĩka kĩrathimo he mũtungatĩri ũkaga gũtwarĩria thaa 9 cia ũtukũ. Nawe wone ũrĩa Ngai angĩgwĩkĩra. Niĩ njĩraga andũ rĩu Ngai ahete nĩ njũĩ ndĩ mũgũnda mũnoru, ndũngĩhanda thĩinĩ wa ũtungata wakwa ũtigwo ũguo. Namba yakwa rĩngĩ nĩ 0721 151 743. Nĩ nyonaga andũ mũthenya wa Tuesday na Thursday. Thursday no ndirĩ kuo no nĩ ngathiĩ kũũmĩrĩria family ĩyo. No no twanĩrie na thimũ na no tũbange by appointment mũthenya ũrĩa ũgũka. Kana akorwo wĩ kũraihu nĩ twĩkaga counseling ya online na tũkagĩa na ithaa rĩmwe na ithaa na nuthu tũkahota kwaranĩria na tũkahota gũthiĩ wega. Koguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ũngĩigua no wende gũtũnyitĩrĩra kana no wende gũtũcerera kanitha-inĩ harĩa mwena wa Ruiru, Ruiru bypass koragwo hau. Ũndũ wa mũico mũthenya wa Sunday so mũndũ gwĩtwo Coi harĩa haha Kahawa West kanitha wĩtagwo Christ the Source of Life. Nĩ twĩna seminar nene mũno ona nĩ ndĩraria ya couples. Na seminar ĩno ya couples nĩ twĩtĩkĩrĩtie single mothers na single fathers moke. Nĩ ya couples no single mothers na single fathers no metĩkĩrĩtie tondũ mena ciana na no mathiĩ mũndũ no agĩe mũndũ na hau mbere kana no ũcokanwo na mũndũ waku witũ kana Ngai akũhe mũndũ ũngĩ no twende ũke. Koguo ũnjarĩrie na namba ĩyo, kũingĩra nĩ free of charge. Ĩrambĩrĩria seminar ĩrambia thaa 9 nginya 6 kana mathaa marĩa ũngĩenda kũinũka, na nĩ harĩa Kahawa West hau roundabout ya Farmers. Ina seminar nene mũno. I'm one of the speakers kanitha wĩtagwo Christ the Source of Life kwa Bishop Ben Musyoka. Asante sana. Njokie ngatho cia mwanya mũno mũno mũno, na thank you nĩ arĩa othe nĩ ndona mambia kũhũthĩra namba ĩyo makiuga Pastor Bull nĩ wanatuĩka kĩrathimo na ithuĩ tũkwenda gũtuĩka kĩrathimo. Ĩmĩcokeria mũico nĩ 0721 151 743. Mũndũ ũngĩigua Pastor Bull no ngũgũrĩre, ona no tũrakĩra ciana tũrenda kũmathondekera gablo wega, no ngũre thimiti nĩgetha Sunday school yakĩrwo. Ĩyo no namba ĩrĩa ũngĩhũthĩra. Na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Wakorwo wĩna kĩũria ũhũrĩre, nĩ tũkwaranĩria. Nĩ ũngĩnjĩtĩkĩria hoe no ngene tũrĩkie. Asante. Ngai wa matu-inĩ, Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia. Nĩwe Mwathani ũtũheaga ũũgĩ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa yothe kwagĩa na thĩna, Mwathani nĩ ũtũheaga njĩra. Gũtirĩ bundi ona ũmwe thĩinĩ wa thĩ ũrĩ wathondeka roko ĩtarĩ na cabi. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mothe magũmagĩra andũ nĩ ũthondekaga ũndũ na ũgathondeka njĩra ya riumĩrĩro. Andũ arĩa magũtũiguaga, mũthuri ũyũ, mwanake ũyũ na mũtumia ũyũ, nĩ kũrĩ na njĩra ya riumĩrĩro ya maũndũ maya maramũgia, marĩ ma marriage, marĩ ma unforgiveness. Ona kwĩ mũndũ wĩna marriage wĩ marriage-inĩ ĩna mathĩna maingĩ mũno, kĩhiko kĩna mbara, ararigwo gwĩka atĩa, nĩ kuma kana nĩ gũikara. Nĩ njũĩ ũndũ ũmwe, Ngai nĩ ũthondekaga njĩra. Ndahoera wothe ũranjigua, ũndũ ũrĩa wothe ũngĩkorwo ũkĩmũgia, kana nĩ ũndũ wa health, kana nĩ ũndũ wa finances, ũndũ wothe ũngĩkorwo ũkĩgia andũ aku, Jehova Ngai, ndarekereria kĩrathimo gĩaku. Ũmaririkane we wathondekire njĩra thĩinĩ wa iria, ũkĩgĩa na njĩra nyũmũ. Ũndũ ũyũ mũtumia arahĩtũkĩra, mũthuri ũyũ arahĩtũkĩra, mũirĩtu arahĩtũkĩra, ti mũritũ harĩ we, no gũthondeka njĩra. Na gũcokeria ngatho nĩ gĩthima gĩkĩ gĩtagwo Inooro FM. Gĩkĩ andũ aku maranyuĩra makahona, na nĩ njũĩ no mekũhona ona hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Arĩa Mwathani maraigua nĩ maremetwo nĩ kũhona, nĩ njũĩ nĩ Mwathani marĩa mũndũ atangĩhota gwĩka. Kristo augire atĩrĩrĩ, whatever is impossible with men is possible with God. Ũrĩa wothe ũremaga mũndũ, we Ngai nĩ ũhotaga. Ndakĩmaneana moko-inĩ maku. Arĩa othe marũmĩrĩirwo nĩ generational curses, generational patterns, maũndũ ma kwao na iũndũ cia kwao, rejection na mbara cia kwao na mbara cia magongona ma kwao, othe ũromaririkana, ũmahe njĩra ya rĩũrĩro na ũmonie ũrĩa megwĩka nĩgetha meohorithanie na marũgame rĩngĩ. Ngaria kĩrathimo gĩaku ũrĩa mũndũ wothe uma haha. Nĩ kũrĩ angĩ maraigua nĩ mekwenda kũnyitanĩra na niĩ ngĩruta wĩra wa ũtungata, nĩ tondũ na niĩ nĩ nduĩkĩte kĩrathimo kũrĩ o mathaa maya ma thaa 9. Ũromarathima kũu Mwathani marutĩte indo ciao, ũromacokeria kĩndũ na kĩngĩ, no thiĩ na mbere na kũmongera na ũhingie meciria ma ngoro ciao. Ndahoera Cohi na management yothe ya Inooro FM, Inooro ĩrotũũra nĩgetha gĩtũũre gĩ gĩthima kĩrĩnyuagĩrwo nĩ aingĩ, ngoro ciao ikahona, makagĩa na thayũ, magacokererio, makagĩa na gĩkeno na kĩrĩgĩro kĩa mũtũrĩre. Twarathima ciana citũ Mwathani ikĩhingia cukuru, nĩ twanaigua ciana igĩka accident makĩinũka, twatangatha makĩinũka mũthenya wa rũciũ na thikũ icio ingĩ, no accident or instances, nĩ megũkinya na thayũ na maikare holiday na thayũ. Tũkĩingĩra mweri wa 8 twaũnengana moko-inĩ maku Ngai. Nĩ mweri ũrĩa tugaga is our man dear Father of divine accomplishment. Nĩ mweri wa gũkinyanĩria maũndũ, twamaneana maũndũ macio mothe moko-inĩ maku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Mũriũ ona Roho Mũtheru, twawa twetĩkia. Amen. Amen, amen, amen. Namba yakwa ndũnjĩtĩkirie heane rĩa mũico ndĩkie. 0721 151 743. Namba ĩyo ũngĩnjandĩkĩra nginya thĩinĩ wa WhatsApp we wĩ diaspora, tũkwaranĩria. Na nĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩngaria ũhoro wa ibuku rĩakwa, na ũngĩkorwo wĩ hau na no wende njũke kanitha kwanyu kana gĩkundi-inĩ kĩanyu njũke ndĩmwarĩrie, no namba ĩyo ũkũhũthĩra tũkwaranĩria. Ngai amũrathime na mũgĩe na ũtukũ mwega. Thank you, thank you very much. Asante sana. Thank you so much. Oh yes, ũcio tu mwanake etagwo Pastor Ndegwa Bull, nĩ ngwĩciria nĩ wakĩhona. Herĩ o kaũndũ wanyita Harĩ o kaũndũ waigua. Nĩ thaa 9 na ndagĩka 17. Good morning. Itiwe woigire ndũkandiga, ndũgĩcoka ũkiuga ndũkandirika. Ona andũ othe mangĩtuĩkania maheni, we ndũhana mũndũ ndũhenanagia. Na ũrĩa wothe woiga nĩũhingagia, na ningĩ ũgũtũũra wĩ mwĩhokeku, na ningĩ ũgũtũũra wĩ mwĩhokeku. Gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga. Ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ, ndingĩenda gũtũũra na gathaa kamwe, ndingĩenda gũtũũra na gathaa kamwe. Wĩ hĩndĩ ndanona ta wandigire, ona ndanaigua kaĩ ũtanyendete. Nĩkuona wĩra ũyũ wa Ngai ndutaga, ndiyũirwo nĩ wendo kũrĩ wa tũhũ. No kiugo kiugaga ĩ nĩũrĩhaga, rũmĩrĩra kiugo gĩaku ũkĩhingie baba ĩ, rũmĩrĩra kiugo gĩaku ũkĩhingie. Gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga. Ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ, ndingĩenda gũtũũra na gathaa kamwe, ndingĩenda gũtũũra na gathaa kamwe. Hakĩrĩ ũguo no ngũgweterera, no ngũthiĩ na mbere na gũgũtungata. No harĩ na ihoya ngũkũhoya baba, ndũkareke njeterere mũno. Yohana rwa ongirie maithori, ndũkareke njeterere mũno. Ui, ndũkareke njeterere mũno. Gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga. Ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ, ndingĩenda gũtũũra na gathaa kamwe, ndingĩenda gũtũũra na gathaa kamwe. Ndũkareke njeterere mũno Ngai, ndũkareke njeterere mũno. Yohana rwa ũthengerie gĩconoko, ũkana rwa ũngirie maithori, ndakarĩria mũtũrĩre wakwa. Ndũkareke njeterere mũno baba, ndũkareke njeterere mũno, ndũkareke njeterere mũno. Ui, ndũkareke njeterere mũno. Yohana rwa ũthengerie gĩconoko, ũkana rwa ũngirie maithori baba, ndakarĩria mũtũrĩre wakwa. Ndũkareke njeterere mũno Ngai, ndũkareke njeterere mũno. My work is easy because I use Click. Here's how I keep track of all my tasks. I start Aikari a gatero o nginya gĩtero gatarakwa nginya mũtarakwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Aikari a gatũra nginya gĩtũra gathangari o nginya mũthangari othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune hũra star 812 star 789 hash. Nĩ kũrĩ ihinda na rĩkinyagio nĩ Ngai, ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie, ihinda rĩa kwaga gũkombakombaga andũ, rĩrogũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena. Nĩ ihinda rĩaku njetagĩrĩra, nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune hũra star 812 star 789 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũũgĩ ũrĩa wa ma kuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhooto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩaiyo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Narĩ korwo thĩ yamenya ũnene wa rĩtwa rĩaku. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya 9 cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune hũra star 860 star 282 hash. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ, takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawoigia njehanamu, takĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune hũra star 860 star 282 hash. O rũcinĩ gwathera tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo nĩ mũrenda bũrũri wagĩre, no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ ĩthiaga online o mũthenya o mũthenya rĩ, tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 pa kilo, kũmaanisha mũndũ wĩna container mũndũ arĩa arĩha igoti rĩa 400,000 ekũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Ĩ hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ ha tũtinde gũkũ no kwaria tũraria rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma ndigandĩka mũkũnji ta ĩyo njikare thĩ ndute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩyo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ũkaitũkũme roho wa thĩna ũrĩa ũtũmaga mwana kwĩre nyũmba kwagĩte mbeca cia kũmũrigita akaya gũkua nĩ tondũ wa thĩna ũtũmaga mũirĩtu mũthingo akagwa etĩirwo wĩra akerwo mbĩatanae amenya nĩwe wĩhokeirwo mũciĩ aingĩra rĩhia-inĩ nĩ ũndũ wa thĩna. Ngai njehereria roho wa thĩna iganĩrĩria na roho wa ngombo reke rwĩmbo rwa gũtonga rũinĩke njumagara ngĩcoka ũndathime. Ngai njehereria roho wa thĩna iganĩrĩria na roho wa ngombo reke rwĩmbo rwa gũtonga rũinĩke njumagara ngĩcoka ũndathime. Thĩna ũtũmaga mũndũ ainamĩrĩre mũhianano nĩguo wa ũhoyage noguo tũmaga mwanake athiĩ ahikie mũtumia mũkũrũ gũkĩra nyina. Roho wa ngombo nĩ ũciaraga ũkombo ũgatuka gĩthithi ũkaingĩria heho ũraihagia njĩra nĩ ũndũ wa mathirĩ roho wa mathirĩ ngugorotora. Ngai njehereria roho wa thĩna iganĩrĩria na roho wa ngombo reke rwĩmbo rwa gũtonga rũinĩke njumagara ngĩcoka ũndathime. Ngai njehereria roho wa thĩna iganĩrĩria na roho wa ngombo reke rwĩmbo rwa gũtonga rũinĩke njumagara ngĩcoka ũndathime. Itherũ thĩna nĩ ũrĩ matharau mũtumia ũkatha thita cia ũtukũ nĩ mũrĩu na Uganda kwenda ciũria cereirwo wĩra-inĩ akĩmũhangĩra mũthuri we tondũ ndatũire wĩra na nyũmba nĩ mũtumia ũrĩhaga ona irio rĩmwe nowe ũmaheaga akaga wa kuga nĩ ũndũ wa thĩna. Ngai njehereria roho wa thĩna iganĩrĩria na roho wa ngombo reke rwĩmbo rwa gũtonga rũinĩke njumagara ngĩcoka ũndathime. Ngai njehereria roho wa thĩna iganĩrĩria na roho wa ngombo reke rwĩmbo rwa gũtonga rũinĩke njumagara ngĩcoka ũndathime. Ngai ongerera aciari akwa matukũ narĩ makĩone ũgĩtũrathima matikaime na gũciara na kũrera kũgĩe na ũmwe witũ koima na thome. Ngai nĩwe rũhagĩire kandĩro igatuĩka njerũ gũkĩra riũa gĩtwerũhĩrĩrie mũtũrĩre ũyũ tũine rwĩmbo rwerũ rwĩmbo rwa ũtonga. Ngai njehereria roho wa thĩna iganĩrĩria na roho wa ngombo reke rwĩmbo rwa gũtonga rũinĩke njumagara ngĩcoka ũndathime. Ngai njehereria roho wa thĩna iganĩrĩria na roho wa ngombo reke rwĩmbo rwa gũtonga rũinĩke njumagara ngĩcoka ũndathime. Ngai njehereria roho wa thĩna iganĩrĩria na roho wa ngombo reke rwĩmbo rwa gũtonga rũinĩke njumagara ngĩcoka ũndathime. Ngai njehereria roho wa thĩna iganĩrĩria na roho wa ngombo reke rwĩmbo rwa gũtonga rũinĩke njumagara ngĩcoka ũndathime. Oh yes, rũu nĩ rwa Father Mbuyu Ngai njehereria roho wa thĩna reke rwĩmbo rwa ũtonga rũinĩke. Ah, hiyo nayo imeweza hiyo. Ũkaitũkũme roho wa thĩna ũrĩa ũtũmaga mwana kwĩre nyũmba kwagĩte mbeca cia kũmũrigita akaya gũkua nĩ tondũ wa thĩna ũtũmaga mũirĩtu mũthingo akagwa etĩirwo wĩra akerwo mbĩatanae amenya nĩwe wĩhokeirwo mũciĩ aingĩra rĩhia-inĩ nĩ ũndũ wa thĩna. Ngai njehereria roho wa thĩna iganĩrĩria na roho wa ngombo reke rwĩmbo rwa gũtonga rũinĩke njumagara ngĩcoka ũndathime. Oh yes, kĩroko gĩkĩ ndĩrakũhoera Ngai akũiguĩre tha akũraihanĩrĩrie biũ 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 na roho ũyũ wa thĩna. Asante sana. Rwĩmbo rũu nĩ rwakenia mũndũ ũgwĩtwo Ruce wa Twana cũcũ wendo mũno. Rwĩmbo rũu nĩ rwakenia Ruce wa Twana cũcũ wendo, nĩ rwakenia mũndũ ũgwĩtwo Joan Shikigwa. Joan Shikigwa nake arahũkire tene mũno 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 Nĩndamuona Aranjĩra ako ndani kabisa, nĩ arahũkĩte na nĩ thengio mũno mũno. Ona kũrĩa gwa 22989 andũ makĩarahũkĩte aingĩ mũno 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 mũno. Kanyingĩ wa 100 Timau nĩ arĩkĩtie kwarahũka. Mũndũ ũgwĩtwo Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe nĩ arĩkĩtie kwarahũka. Ngigĩ wa Cũrai wa Nyakĩnyua nĩ arahũkĩte. Mũndũ ũgwĩtwo ũngĩ Anna onake nĩ arĩkĩtie kwarahũka. Njoroge wa Kĩhuyo aranjĩra e mĩtambo-inĩ mũno mũno, wa Werũ Burundi ekuo. Andũ aya nĩ marĩkĩtie kwarahũka na thengio mũno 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 mũno, asante sana kũrĩa gwa 22989. Nĩ ngũkorwo ngĩoya thimũ yaku oro rĩu, ngũkorwo ngĩoya thimũ yaku sahi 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 tu. Nĩ ngũkorwo ngĩenda njoe thimũ yaku nĩgetha twaranĩrie wega na tũkorwo tũkĩaria wega. No kĩrĩa niĩ ndĩrenda wĩke, ndĩrenda wambe wĩingĩre kũrĩa kwa SMS 22989 ũnjarĩrie, ũnjĩre ũratũthikĩrĩria wĩ mwena gani, nĩ warahũkĩte, ũrenda twarahũre ũ kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Good morning. Elijah John. Hallelujah. Anyonire ndĩ werũ-inĩ, kĩrĩra itarĩ mũndeithia, kĩngiria maithori makwa na gĩcoka kĩmbĩria. Anyonire ndĩ werũ-inĩ, kĩrĩra itarĩ mũndeithia, kĩngiria maithori makwa na gĩcoka kĩmbĩria. Ngũmũinĩra ũmũthĩ wothe, ndĩmũinĩre rũciũ noke, tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũhana take. Ngũmũinĩra ũmũthĩ wothe, ndĩmũinĩre rũciũ noke, tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũhana take. Nĩamenyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte, akandũmĩra mũraika akae mwĩhoko mwerũ. Nĩamenyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte, akandũmĩra mũraika akae mwĩhoko mwerũ. Ngũmũinĩra ũmũthĩ wothe, ndĩmũinĩre rũciũ noke, tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũhana take. Ngũmũinĩra ũmũthĩ wothe, ndĩmũinĩre rũciũ noke, tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũhana take. Hallelujah. Oh, oh, oh. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩna mathĩna, ndamwĩta we nĩokaga, kaninĩra thĩna wakwa, akanjokeria gĩkeno. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩna mathĩna, ndamwĩta we nĩokaga, kaninĩra thĩna wakwa, akanjokeria gĩkeno. Ngũmũinĩra ũmũthĩ wothe, ndĩmũinĩre rũciũ noke, tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũhana take. Ngũmũinĩra ũmũthĩ wothe, ndĩmũinĩre rũciũ noke, tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũhana take. Ngĩikĩrio mĩguĩ ya ũũru, nyitaga yothe akaunanga, kamĩũndũra na ihenya, ngatigwo niĩ ndĩhoreire. Ngĩikĩrio mĩguĩ ya ũũru, nyitaga yothe akaunanga, kamĩũndũra na ihenya, ngatigwo ndĩhoreire. Ngũmũinĩra ũmũthĩ wothe, ndĩmũinĩre rũciũ noke, tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũhana take. Ngũmũinĩra ũmũthĩ wothe, ndĩmũinĩre rũciũ noke, tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũhana take. Oh yes, etagwo Eli John, rwĩmbo rũgĩtũkinyĩria rĩu wega thaa 10 ĩtigĩtie ndagĩka 35. Gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro, nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Asante sana we ũrathiĩ na mbere na korwo ũgĩtũthikĩrĩria, we ũratũigua. Reke njigue nĩ andũ aigana makĩarahũkĩte, twambe tũmenye nũ na wĩ on. Hello. Icabethi. Kũrathiĩ atĩa wa Kamanũ? Aca tigakwĩra Ngai nĩ wega ĩ. Ah, nĩ ũhoro mwega ũcio. Akũrathime, akuongerere mayo, akũhe hinya mũingĩ. Thengio mũno mũno wa Kamanũ. Nĩ tũkenagia. Reke twarahũre patroni Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara HSUGW na mũtumia wake makĩria, ndĩkĩmaririkanie Wanjirũ ndaragĩũka nĩ ũndũ wa therũrũka. Ĩni. Ĩni akĩnengererio kiugo tũrĩ gĩthomerwo harĩa Jebu makĩingĩra mena mwarimũ mũcũĩ. Nĩguo. Mũndũ ũgwĩtwo Ndirango wa Bamko na Mwangi Njogo na Njorogo akĩhio nĩ Macaria Mũkũrinũ na Njũgũ na Wareco na Mama Neli acio harĩa Koimbĩrĩ. Na arata aku arĩa akĩrere mũthii tene na Kĩmandũ wa Waithĩra ĩ. Njũgũ na Wareco na Mũgo wa Bideni othe matiũkĩre kinya Tito wa Cai wa Marigiti na Theru wa Injinia na ithe wa Gaceru wa Rumagogo na wa Mĩrũ wa Mũrũngarũ othe ũmere nĩndĩmendete na JM Menge. Nĩguo. Na wa Kamanũ. Thengio mũno wa Kamanũ, asante. Aya, 0722200720, 0722 200 720. We nĩ wenjetereire kũigua kana nĩ warahũkire. Hello, hello Inoro. Halo Inoro. Kwa ũrathiĩ atĩa? Oi, Ĩ. mimi ni Kome, Meru. Ah, karibu sana Kome wa Meru bwana. Ĩ Meru Mitunguu. Ah, karibu sana, nĩ kwega kũu? Ĩ mũno mũno kũu kwagĩte biũ. Karibu sana tu, atuamshe nani, turaushe nani? Turaushe dereva mwenzangu mwingine anafanyanga na Super Metro. Anaitwa Kimani, kutoka Maoa. Na mashabiki wote wa Inoro mimi nawasikizanga sana, hata kama siku hizi siwezi kuongea vizuri. Ah, good. Asante sana, tumeshukuru. Sawa sawa, na watu wa mashabiki wa Inoro wametunguu, nimewarausha wote. Thank you very much, asante sana. Sawa sawa, sorry. Thank you, thank you, thank you. Haya, 0722 200 720. 0722 200 720. We ũnjarĩrie hau, ũnjĩre watũthikĩrĩria wĩkũ, wona wanjarĩria, nĩ ngũkena mũno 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 mũno, nitafurahia sana, nĩ ngũkena gũkũigua. Hello. Hello, wĩ mwega? Ĩ, kũrathiĩ atĩa mũnene? Ndũraiguĩka, ndũraiguĩka mũnene. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Ĩ. Ndĩraigua mũtumia mũrata wakwa ũgwĩtwo wa Kamanu hau, nĩwajigua rĩu? Ĩ, nĩ ndĩrakũigua wega biũ. Mũndũ ũgwĩtwo wa Kamanu mũtumia mũrata wakwa ndamũigua hau. Itũraca nĩ ndamenya he njĩra. Ĩ. Ta wa ta ũcio wa Kĩrĩnyaga. Nginya ngũrũ Ĩ. Njogo. Ah, nĩ ũrora. Ĩ. Asante. Thank you, thank you, thank you. Ũcio nĩ orire, ũcio rĩ nĩ orire. Haya, tũrathiĩ mũno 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 na no tũrathiĩ. We nĩ ũkanyandĩkĩra ũkanjĩra kũrĩa ũratũthikĩrĩria ũrĩ 0722200720 kana harĩa ha 22989. Ũngĩingĩra hau nĩ ũkũngenia mũno na nĩ ngũcokia ngatho. Gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inoro, mũciĩ nĩ wa ũtugi na ũtana. Good morning. Mwathani wakwa ndoka mbere yaku, ndĩnyihĩtie nĩ gũkorwo ndĩ mwĩhia. Nĩ ndakũhoya ũnjiguĩre tha baba, nĩguo ihoya rĩakwa ũhote kũrĩigua. Mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno, ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka ma. Nĩndagũthaitha ũtũiguĩre tha baba, twerũhĩrie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ. We Ngai, nĩ tũgũbatarĩte mũno ngoro-inĩ citũ nĩgetha ũke ũgarũre mĩtũrĩre itũ, na ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũgacoka na thutha rĩngĩ. Nĩ twagũthaitha Baba ũtũigue, na ithuĩ tũgũtũra nyũmba-inĩ yaku. Haleluya. Huho nyingĩ irahurutana thĩ, imwe ciacio irĩ cia gũtũhahũra. Nĩ ndakũhoya Mwathani ũtũhe hinya wa gũtũrania ithĩngĩthĩ icio ciothe. Mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno, ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka. Nĩndagũthaitha ũtũiguĩre tha Baba, twerũhĩrie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ. Ũragani no tunyani nĩ mũingĩ, ũhahami na kũhinyanĩrĩria, gĩcambanio na kwaganĩra kĩene, ngoma kĩhanda gatagatĩ-inĩ gaitũ. Mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno, ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka ma. Nĩndagũthaitha ũtũiguĩre tha Baba, twerũhĩrie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ. Ihoya rĩakwa Mwathani wĩonanie, ngoro cia andũ aku ihote kũgarũrũka, magwĩtĩkie na makwĩhoke wiki, mũtũrĩre ũtuĩke wa kũgacĩra. Mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno, ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka. Nĩndagũthaitha ũtũiguĩre tha Baba, twerũhĩrie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ. Mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno, ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka ma. Nĩndagũthaitha ũtũiguĩre tha Baba, twerũhĩrie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ. Oh yes, rwĩmbo rwega mũno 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 rũu nĩ rwa ndagĩtarĩ etagwo Dr. Paul Mwangi wa Gĩbico, rwĩtagwo Mwathani Wakwa. Nĩruo rũrarĩa rũrũ, nĩ rwerũ biũ, nĩ rwerũ biũ rwa ndagĩtarĩ, na akĩgeithĩke kũrĩa arĩ cambĩki woma wa aracũria harĩa akĩrĩ, no injũĩ no arathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Asante ndagĩtarĩ, na thengio mũno mũno mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Charles Wangas wa Kĩgumo kũrĩa Mũrang'a, thengio mũno. Gĩtonga Mbuba wa kuma kũrĩa Maua Meru, onake mĩtambo-inĩ. Cyrus Gĩcira aka Yori Yori Man, Mama J Mo kuma South Ment Laikipia mĩtambo-inĩ mũno mũno. Ona Kamau Broke Gĩcaragĩti Factory aranjĩra ata mimi niko ndani na niko sawa kabisa. Ndĩrenda kũigua thimũ ĩmwe kana igĩrĩ. Hello, hello, kũrathiĩ atĩa? Wĩ mwega? Nĩ kwega mũno ĩ. Ii, ũrenda twarahũre ũ Njoroge? Wenda twarahũre jeshi ya papa. Ehe. Ita wa Rũmagogo. Ehe. Jaza wa Mwangi. Ii. Johana wa Mũikia. Ehe. Ndegwa wa Kamunya. Aha. Na mũndũ gwĩtwo rĩrĩ. Ii. Na mbarĩ ya Gĩthukĩ me mũrũ. Ah, asante sana. Nĩ wega. Thengio mũno mũno, mũthenya mwega onawe, asante. Aya, ũcio nĩ Njoroge Mũgatũndũ kũrĩa gwa 22989. Tũkĩrĩkĩrĩrie rĩu itigarĩtie o ndagĩka 13, mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ nĩ egũkorwo akĩingĩra haha nĩgetha atũtwarithie hau hangĩ. Hello. Guten Morgen. Kũrathiĩ atĩa Wanyonjoro? Ũthiĩ na ũru. Aha. Najua nĩ kwega o wega ta wega. Aha. Karia na matũngũrũ arĩ nyonjoro. Reke njarahũre mũndũ ũyũ Tũtitũ wa cai, mũndũ ũgwĩtwo Ithe wa Gaceria arĩ Magogo, mũndũ ũgwĩtwo Njoroge Mũgatũndũ, mũndũ ũgwĩtwo Ruco wa Twana, mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Kĩhuyu rĩ. Ĩĩ. Nje Mwangi Njogo rĩ. Mũndũ ũngĩ ũkwĩta Moses Kamonji arĩ harĩa Gathanjĩ na aikaria harĩa Uruko harĩa Gathanjĩ bũrũri guothe nginya Nyonjoro rĩ. Ĩĩ. Makĩrathimwo mũno nĩ Jehova na magĩe na mũthenya ũcio mũrathime. Thank you. Thank you, thank you, Thank you, thank thank you. you. Nawe ũkĩgĩa na mũthenya mwega. Asante sana. Aha, rĩu no thimũ ĩmwe kana igĩrĩ, thimũ ĩmwe kana igĩrĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Tito wa cai haha. Tito, Ĩcoĩ, kũrathiĩ atĩa? ũngĩka ũndũ baba witũ ĩ. Marigiti mwatũkĩria kĩ? Gũkũ marigiti akayo noyo nyingĩ. Nĩyo ĩrauga? Nĩ ta yũkire nayo kana bamĩrĩ yothe. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Twarahũre ũ kĩroko gĩkĩ? Reke twarahũraga kamano ndamũigua kũu ĩ. Aha. Ruco watwara na matũngũrũ arĩ Nyonjoro rĩ. Ĩ Menge na Njoroge wa Kĩhuyo rĩ. Ĩĩ. Ithe wa Gaceri wa Ũremagwo nĩ njũĩ nĩ aroka na Theuri wa injinia rĩ. Wakĩni wa Gĩthĩga, Wabũranjĩ wa Kĩbapĩ na Baba arĩ Mũrũnga rĩ. Ĩĩ. Othe nginya Paul Ngũgĩ wa Kĩbaũ-inĩ na Mwangi Ndawa na Gĩthenya wa Hiroti rĩ. Asante. Nginya Gĩtonga wa Maringũ ndakariganĩre. Thank you. Ina no wageithio mũno nĩ athuri me hau hakwa wĩra-inĩ. Asante. Na ũrĩgĩcera baba witũ. Rĩrĩa ndĩona ihinda nĩndĩũka. Tũkwendete thiĩ ũrĩ ũkorĩe matathi. Thank you mũno. Ndĩrenda mĩnyamũ ĩngĩ nderirwo ĩtagwo mĩkĩrĩa. Tũmĩtaga atĩa mĩnyongoro? Tũmĩgũrũ, ĩtagwo mĩgũrũ. Mĩgũrũ. Rĩrĩa yambia kũruga tũmĩgũrũ nĩndĩũka. Ndakũria wĩre njamba ĩyo ĩrĩũka ĩ. Ĩtuonie ũrĩa tũrugagwo tũmĩgũrũ. Ĩ nĩ kana ĩgĩũke ikarae na tu haha nja ngendie cayo nayo ĩkĩneanaga tũmĩgũrũ. Ah, thank you mũno Tito. Asante. Sawa, thank you mũno baba witũ. Asante. Aya, rĩu rĩ, thaa nĩ thaa ikũmi ĩtigĩtie ndagĩka o ikũmi. Thaa ikũmi ĩtigĩtie ndagĩka o ikũmi. Na rĩu ĩkiuga nĩ gũkĩhanda mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ wa Boston nĩ egũkorwo arĩkĩtie kũingĩra area nĩgetha akorwo agĩtũtwarithia hau hangĩ. We nawe rĩ, kũrĩa gwa star 272 star 1 hash. Atĩkũ, kũrĩa gwa star 272 star 1 hash, fanya mambo yako. Ura tigiti wa kũrĩa kwarembesha maisha, mũtũrĩre waku wikare wĩ sawa. Tũrotura, twĩrathĩrei maũndũ mega. Ndũkanakue ngoro na kana ũthethũke, ĩtĩrĩra Ngai maũndũ-inĩ mothe, ona mahĩtana harĩ kanya kangĩ, tondũ Ngai witũ nĩ wa ihinda rĩngĩ. Nĩtwĩrathĩrei maũndũ mothe mega, tũrotura tũrotonga tũrathimwo, riboti nĩ ũrathi wa pĩnji njerũ, Ngai ararugũria rĩ gĩtĩ-inĩ gĩake. Twatoka. Hallelujah. Ririkana mũndũ ũrĩa wathereraga athiĩ Jeriko oimĩte Jerusalemu, agĩcemania na Mũsamaria mwega, mathĩna make mothe makĩrigitwo. Nĩtwĩrathire maũndũ mothe mega, tũrotura tũrotonga tũrathimwo, riboti nĩ ũrathi wa pĩnji njerũ, Ngai ararugũria rĩ gĩtĩ-inĩ gĩake. Tũkũrathimwo nginya andũ mamake. Gwakinyĩte mũico kahinyĩrĩrĩka, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩconoka he Mwathani, ndũkagerie kwehera ithenya-inĩ rĩaku, tondũ rĩu nĩ ihinda rĩaku rĩrĩa mbura. Nĩtwĩrathirei maũndũ mothe mega, tũrotura tũrotonga tũrathimwo, riboti nĩ ũrathi wa pĩnji njerũ, Ngai ararugũria rĩ gĩtĩ-inĩ gĩake. Kũrĩ mũrwaru iria-inĩ rĩa Bethesida, harĩ mĩaka mĩrongo ĩtatũ na ĩnana, arokaga ho mũthenya o mũthenya. Ũhingũrio page ĩngĩ. Nĩ ũgũtherema, nĩ ũgũtonga. Nĩ tũreganei na mbara cia mĩrimũ, cia mĩciĩ, ng'aragu na wa kwaga mbeca, ici na ingĩ nyingĩ. Nĩ Ngai ũrũaga arĩ mwena witũ, tũtingĩhoteka. Nĩ twĩrathire maũndũ mothe mega, tũro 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 tonga, tũrathimwo. Riboti nĩ ũrathi wa pĩnji ĩngĩ njerũ, Ngai ararugũria arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake. Nĩ twĩrathire maũndũ mothe mega, tũro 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 tonga, tũrathimwo. Riboti nĩ ũrathi wa pĩnji ĩngĩ njerũ, Ngai ararugũria arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake. Haleluya, ũcio nĩguo ũrathi. Ũrotũra, ũrotonga, ũrorathimwo. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 mũno, tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba, ciothe nowe ũheaga. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũngiragia ngue, ũngĩthengia hinya waku, ndingĩikara gathaa kamwe. We mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩ ndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. Oh yes, ũguo nĩguo niĩ na niĩ ndĩrakiumĩra. Rwĩmbo rũu nĩ nyĩmbo cia ibuku, rwĩmbo namba 78 ĩtagwo niĩ niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage. Rwĩmbo rwega mũno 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 mũno, na nĩruo ngumĩra naruo. Ũkĩgĩa na mũthenya mwega, Mwathani akũrathime, agwĩke wega, agũtongorie kũrĩa guothe ũgũkinyithia magũrũ maku mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai akuonekanĩre Na maũndũ makorwo me sawa. Wakarura, good morning. Good morning. Nĩ warĩkia gũkinya gĩikaro. Karibu sana. Asante. Na ũkĩgĩe na show njega. Thank you. Ngai agwĩke wega, kũrathime. Amen. Na maũndũ mothe makorwo me sawa sawa. Asante. Rĩu rĩ, niĩ ũngĩnjĩtĩkĩria rĩ, no kumagara ngumagara. Andũ aya nao rĩu ũkĩtwarithanie nao na njĩra ĩmwe njega mwĩna Twĩ nyina na wa Gĩci. Gĩci, nĩgetha maũndũ magĩkorwo me sawa. Ĩti hega hau? Chonjo kabisa. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu rĩ, niĩ nĩ njũĩ nĩ tũkonana rũciũ nĩ ũndũ wa Ngai. Ũgĩtindie wega. Thank you. Na ũkorwo wĩna irathimo cia Jehova. Ĩti hega? Thank you mũno makĩria. Good. Mũthikĩrĩria, have a good day. Ngai nĩ agwĩke wega, akũrathime, akuongerere kĩrĩa ũrĩmũhoya na agũkinyanĩrie iroto ciaku. Have a good, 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 good day. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũngiragia ngue, ũngĩthengia hinya waku ndingĩikara gathaa kamwe. We mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. We mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Nĩkĩo ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya. Mugeni motare 98 9 Inoro FM. Aikari a gatũra nginya gĩtũra, gathangari o nginya mũthangari, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 812 star 789 hash. Nĩ kũrĩ ihinda na rĩkinyagio nĩ Ngai, ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie, ihinda rĩa kwaga gũkombakombaga andũ, ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena. Nĩ ihinda rĩaku njetagĩrĩra, nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 812 star 789 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũũgĩ ũrĩa wa ma kuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhooto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene. Tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩaiyo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Narĩ korwo thĩ yamenya ũnene wa rĩtwa rĩaku. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya 9 cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩyo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Thank you. Hĩnĩma nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ ceceni hakuhĩ nawe rũcinĩ rũngĩ, kĩrathimo kĩa mũthenya ũngĩ, kĩrathimo gĩa kwarahũrwo nĩ Ngai thaa 10 ĩrĩ na ndagĩka 10 ndagĩka 4 thaa 10 ĩhetũkĩtie o ndagĩka 4 tu, ona nĩ yarũga rĩu nĩ 4:05 am na gũkũ nĩ Inooro FM. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tugaga nĩ ceceni hakuhĩ nawe na no tũrathiĩ na mbere na gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyia haha tũkinyĩte. Mwathani nĩ atwaranĩte na ithuĩ, nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku, nĩ acoketie mahoya, nĩ aiguĩte kĩrĩro na makĩria agatuĩka wa gũtuĩka wega, na wega wake nĩ ũtũigaine. Ona tũkĩambĩrĩria mũthenya ũyũ tũrauga wega wake noguo tũkwenda ũtuĩke wa gũtũmũrĩkĩra njĩra citũ, wega wake noguo tũkwenda gũtwarana naguo, na noguo tu tũkwenda kũwĩhoka, tondũ twehoka wega wa mwathani gũtirĩ hĩndĩ tũgatuĩka a gũcaya, gũtirĩ hĩndĩ tũgatuĩka a gũthekererwo, na gũtirĩ twĩrutaga o ũira wa ma, tũrĩrutaga o ũira ũrĩ muoyo andũ arĩa angĩ marona. Na nĩkĩo twambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na kwambararia rĩtwa rĩake, kũmũgoca na kuga wega wake nĩ ũtũigaine. Nĩ rũcinĩ rwa tarĩki cigana, tarĩki 30, kuga no mũthenya ũmwe tu nĩgetha atũingĩre mweri wa kanana. Mweri wa July nĩ mweri ũkoragwo na heho mũno mũno, no Ngai nĩ atũhete wega wake. Ngai nĩ atuĩkĩte wa gũtwarana na ithuĩ, maũndũ nĩ tũiguĩte, maũndũ nĩ tuonete, maũndũ nĩ matũkinyĩire, no Ngai witũ no athiĩte na mbere na gũtũhitha na gũtũhe hinya wa kũhota gũthiĩ na mbere. Koguo na mũthenya wa ũmũthĩ no tũrahoya hinya ũyũ wa kũhota gũthiĩ na mbere. Maũndũ maingĩ tũcemanagia namo, maũndũ mamwe matarĩ ma kwenderwo wega, maũndũ matarĩ ma kwenderwo thayũ na gĩkeno, no Ngai witũ akamahumbĩra, Ngai witũ akamahurunja, Ngai witũ akameheria njĩra-inĩ citũ. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio reke tũgoce rĩtwa rĩake. Good morning, geithĩka mũthikĩrĩria, geithĩka onawe wa Karura. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrauga Ngai mbere igũrũ rĩa maũndũ mothe, ũrĩa gũikaire. Ngai no Ngai. Waikara ũũ, waikara ũguo ũngĩ, Ngai no Ngai. Maũndũ makĩgarũrũka, Ngai aikaraga arĩ o Ngai, we ndacenjagia. Na Ngai ũrĩa warĩ kuo mahinda ma Ibrahimu nowe wĩkuo ũmũthĩ, mahinda ma Jakubu nowe wĩkuo ũmũthĩ. Reke twambararie rĩtwa rĩake. Na karibuni sana mũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Wanjĩrũ wa Fausto na ngagoca rĩtwa rĩa Mwathani nĩ kũndũ matigari make ũmũthĩ, na makĩria ngakorwo ngĩmenya wega wake niĩ nĩ wĩnjigaine, na to ũguo tu ngakorwo ngĩkũrana na ngĩmenya atĩ ndĩ ũmwe wa arĩa marataranĩrio mũthenya wa ũmũthĩ. Hatarĩ na nganja Shiro witũ. Good morning kũrĩ mũthikĩrĩria wa Inooro FM harĩa hothe ũkĩrĩ thĩinĩ na nja wa bũrũri witũ wa Kenya, harĩa hothe ũratwamũkĩra, we wĩ wĩra-inĩ, we wĩ mũciĩ-inĩ, we wĩ ngari-inĩ, we ũtarĩ ũrokĩra, hihi ũgũkĩrĩte kũhoya wacoka wakia redio yaku, karibu sana. Twĩna mathaa merĩ ma kũgoca Ngai witũ, mathaa merĩ ma kũmwambararia, mathaa merĩ ma kũigua kiugo gĩake, kiugo gĩake na ma kũigua o ũrĩa we angĩenda tũigue rũcinĩ rũrũ rwega. Ririkana ndarĩ ara metha ĩkaga mũrĩi, na koguo karibu sana thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana, na wĩigue atĩ no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra nenda citũ cia ũkinyanĩria kũrĩa mwena wa 22989. Watwandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ no tũgũkorwo tũkĩmĩthoma. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura wa Nyũtũ, ndĩ mũhonoku Kristo wa Ngai nĩamenyereire, na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhe kanya kangĩ gũkorwo ndĩ mũtambo-inĩ ũyũ ngĩkwarĩria na mũno makĩria ona tũgĩkĩrana hinya niĩ nawe. Karibu sana. Na tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩthererũka Wednesday mũthenya ũyũ mwega nginya thinacara cia rũcinĩ, nĩtũkwenda gũkũririkania no ũgĩtwarĩrie ũtwĩre warahũka atĩa. Nĩtũkenaga rĩrĩa tũkwamũkĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ. Ndũmĩrĩri yaku nguhĩ mũthikĩrĩria nĩ ĩtũmaga tũgakorwo tũkĩmenya atĩ kiugo onawe nĩ ũrakĩamũkĩra wega, kiugo onawe nĩ kĩrakwarĩria wega. Koguo tũkĩambĩrĩria tabarĩra itũ no ũtwĩre ũratũthikĩrĩria wĩ mwena ũrĩkũ na mĩtambo ĩhana atĩa. Na to ũguo tu mũthikĩrĩria, nĩ gũkwĩra tũrĩ na ciringi 10,000 mũthenya wa ũmũthĩ. Ira tũrarĩ na Beatrice nĩ arehotanĩire ciringi 10,000 ũmũthĩ. Tũtirakĩmenya we kana nĩwe ũkwĩhotanĩra mbia ici kana nĩwe ũkũinũka wĩna smile. Tũgĩtiriha thererũka thinacara cia rũcinĩ, no nginya tũkorwo na mũhotani witũ, no nginya tũthakarĩrie ũmwe witũ mũtũrĩre wake kũgerera Rembesha Maisha. Tũkwĩraga na tũgatuĩka a kũhingia, ithuĩ tũtirĩ a kwĩyugithia, aca, ithuĩ twĩkaga na tũkauga. Na nĩkĩo tũrathiĩ na mbere na gũkwĩra thimũ-inĩ yaku rĩ, ũngĩhihinya 2 star 272 star 1 hash maũndũ makagĩra. Ĩĩ, wona wabuata mũtaratara ũcio na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno makĩria, ũrathiĩ harĩa ha kũhihinya ũgĩkĩra star 272 star 1 hash. Rũcinĩ rũrũ rwega we ũrabatara ciringi 10,000, 10,000. Ngai akũrokerie kĩrathimo gĩa ciringi 10,000 ya okorwo nĩ ũgũkĩrĩte ũkamũhoya, kana ũkerirĩria, kana ũgecũrania, kana ũkoria Ngai ũkũruta kũ mbeca. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana waigua tũgĩtwo ũtugi na ũtana, nĩ atĩ gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ tuoka haha moko matheri. Ciringi 10,000 nĩ star 272 star 1 hash, na hatarĩ na nganja nĩ kwĩna mũndũ ũgũkorwo ũkĩhotana mbeca ici. Wanjirũ mũciĩ ugaga atĩrĩrĩ, mwarimũ mũciĩ ugaga atĩrĩrĩ atĩ wona wahinya ũguo rĩ, to nginya ũhotane, no ndũngĩhotana ũtahihinyĩte star 272 star 1 hash, na rĩkorwo wahinya ona rita rĩmwe ũcoke ũhurũke. Na ũririkane tũhĩtũkĩtie nĩ BCLB number, nĩ BCLB number itũ nĩ 199, mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ, na ũgathaka na wĩigĩrĩrĩki. Ĩni, ũgĩthakaga na wĩigĩrĩrĩki mũthikĩrĩria witũ. Thaa 10 rĩu ĩna ndagĩka 10, tũkwenda gũkorwo tũkĩnyitana na Ben Ndung'u, rwĩmbo rũrĩa tũgũkorwo rũgĩtũtongoria tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya. Na o rĩngĩ gũkũ nĩ Inooro FM, tabarĩra nĩ ya thererũka Wednesday tarĩki 30 mweri wa 7 2025. Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesũ nĩho ndehaga mateta na mabata makwa ngeiturura, amundu nogagio nĩ niona ingĩ gwĩtano rimũ, nĩ ũyũ agũka njokeria na ũũgĩ. Rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ, ndoka harĩwe nĩ ũnũmbũyagia, irondoko hano gakĩrĩrĩria Tarora, tarora, ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, tarora, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Ingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalivari nĩguo niĩ ndũre muoyo. Ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩngũra na thakame, mehia mothe ũgĩkua ithenya rĩakwa. Tarora, tarora, ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, tarora, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Tarora, ũtugi waku Ngai nĩwonete, ũtugi waku. Ingĩgĩthiĩ kũnjũragwo na wega waku Baba, gũtũũra gwaku ngũinagĩra nyĩmbo. Nĩndĩroraga mawĩko maku tondũ wĩ wa ma, warathima mũndũ ndangĩrumĩka. Tarora, tarora, ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, tarora, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Tarora, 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 ũtugi waku nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Tarora, tarora, ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, tarora, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Asante sana atima tarora tarora ciama tarora, maundu ma magegania, maundu ma morirũ marĩa Ngai ekaga, na nĩma nĩ ũgegagia ngoro citũ o Nĩguo. mũthenya o mũthenya. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio reke tũgathe rĩtwa rĩa Ngai, nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio reke tuge Jehova nĩ mwega, na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ reke tũgwete rĩtwa rĩake tũrĩ na gĩkeno na tũrĩ na ũma atĩ ona ithuĩ no tũkũrora ũmũthĩ mũthenya wa ira tokorwo ndũnatuka ũrĩa ũngĩrendire, mũthenya wa ira tokorwo harĩ ũndũ ũretereire ũkinyanĩre no ndũnakinyanĩra. Ithiĩ na mbere na gũikara na wĩtĩkio na kũrũgama na kiugo gĩake na kũrũgama na Ngai ũyũ wĩkaga maũndũ ma magegania. Nĩ aringire ciama, nĩ ekire maũndũ manene mahinda-inĩ ma kũrĩa Misiri akĩruta ciana ciake ũkombo-inĩ. Firauni na andũ a Misiri makĩgega na makĩona hinya wake. Koguo onawe mũthikĩrĩria witũ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio mũnene harĩ Ngai witũ? Gũtirĩ na gũtikagĩa. Oh yes, ũcio waragia na agacoka agakĩhingia ciugo ciake. Mũthenya wa ira ndĩrakoragwo ngĩhĩtũkĩra o maandĩko oro ũguo ũrĩa mũndũ ahotokagĩra maandĩko wa njirũ. Ndĩracemania na ibuku rĩ thĩinĩ wa Isaia, ona ndirakorwo ngĩmenya nĩ cigana, no Ngai aroragia atĩrĩrĩ, githĩ ti niĩ ndanomithia iria, githĩ ti niĩ ndanomithia iria. Hau noko kau noko kamũhari karĩa ndĩrathomire, na ũkĩigua Ngai akiuga githĩ ti nĩ ndanomithia iria, nĩ kuga nĩ arabatara andũ mamwĩtĩkie, tondũ nowe waneka maũndũ marĩa manene, nowe waneka maũndũ marĩa ma ũcamba, nowe wanariũkania, nowe wanauria mbura ya hĩndĩ ya Nuhu. I mean, nowe waneka maũndũ macio matangĩhota gũtarĩrĩka nĩ mũndũ. Na koguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũkũremete, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũkũgĩtĩire hinya, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wĩinamĩtie ngoro yaku, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũraũrora ũkona kĩrĩma gĩkĩ nĩ kĩnene mũno makĩria. Mwana witũ, ũnengererie Ngai, arauga nengereriai mĩrigo yanyu ĩrĩa mĩritũ, nani nĩ ngũmũhũmũkia. Amen, amen, amen. Na muthi ari muthenya wa Wednesday, no twende gukorwo muthikiriria witũ tugikuhe kanya nigetha gwakinya nĩ ihinda rĩa mahoya onawe tugakorwo tukinyitanĩra nawe, tondũ nĩ ũkoragwo ũrĩ mũrata witũ, nĩ ũtuonetie wendo mĩaka ĩno 22. Reke tukorwo tukinyitanĩra na ũmwe witũ kuma kũrĩa mwena wa Sagana, na ngehoka atĩ mĩrigo ĩrĩa ũngĩkorwo wĩ nayo toguo wa Karura aratũgwetera ũmũthĩ, tũmĩrehe mbere ya Ngai, na nĩ agũtuĩka wa gũtwaũra, nĩ agũtuĩka wa gũtũfariji, nĩ agũtũhe kũhurũka, nĩ agũtũhe comfort mũthenya ũyũ mwega. We ũrĩtwo nĩ thayũ, we ũrĩtwo nĩ hinya, ririkana kũrĩ na Ngai matu-inĩ. Arĩ thaa 10 rĩu ĩna ndagĩka 18. Ndungata. Halo. Nĩ kwega mũno, kũhana atĩa rũcinĩ? Niĩ na Kauru mwarĩ wa ithe witũ. Sagana, tũrehoka mwĩna thayũ na wĩna thayũ wa Kristo. Sagana twĩna thayũ mũingĩ mũno na Kristo nĩ angĩarahũra wega. Amina. Na nĩkĩo ndĩramũ